Zena agirire na idea ya kwenda kwiyandikithia guthoma githungu githungu giki ambiriria guthoma na githweri ri nikio kia munyithania na atari aria mamwira we roneka wi mundu mugi mutumia na tondu wi locally no uhote guthie kuingira assembly uteithia andu aya mutumia ucio ri akimaka muno tondu ndeciririe maundu ma siasa no negire ne gwitikira akambere gwika campaign uria mwandiki aroiga ni atiriri na ifuku ni mugwithomera ati thu yake ya mbere rĩrĩa ambĩrĩirie gwetha ite cia siasa ciarĩ atumia arĩa mamunyũrũragia makimwiraga kashindwa kukaa kwa mumewe atawezaje kazi ya usiasa uyu mundu tangeiga muthuri ri mundu tangeiga mucii angihota te gutwira no atutongorie na nona no arateithia tondu ni athire agituika nginya advocate akĩambĩrĩria kwaragia maundu maya atari nĩ mamuteithia akĩambia kwaragia horo wa rĩrĩ ciana cia iritu cithomithio ciana cia iritu ri ni cithomithio kothi cia moko na cithomithio githomo tweherie kacumba ire rari hoya ati ciana cia iritu tingithoma thukuru athuri macenjie meciria mathomithie ciana cia iritu na tondu maundu mau mari mageni muno ri matura ri mutumia akiambia kugia na arata ciana ici nini cikimwenda muno atumia magikena muno ni mona mumwaririria no muthenya uria mutumia ucio oigire maundu ma ndimwiraga riu no nyende tuthie tukameke na inyue bunge hindi yo niguo atumia mambiririe kumunyururia makimuhura yetagwo ngoci no amemenya nyamu yo atumia mahuranaga riu athie kundu gwetha kura ri maramuhura ngoci ibuku ri uka guthira ri tondu riu hau ni tugukinyia muico no uthie withomere ri githurano ni giakinyire atumia bamwiraga atiriri githurano-ini na andu aria angiri mahuthiritwo heke mundu gioka ona mwena ibuku ndarenda gukigweta tondu gwiciria kiari kimukora giokire ndagika ya muico 6 months mbere ya githurano gitanambiriria nikirenda giti kia Mutondo Kaskazini ni mwanaume ona ndahetwo ritwa haha oka igana enda giti acoka na kuria umite acoka oka wiki ya muico kwenda ndu simwakumbuka tulikuwa tunataka kiti gutire mundu uri wamuona gutire mundu uri wamuigua matio ni wa itura ririku no mutumia aingiraga micii kwa micii akiraga andu maundu marenda kumeka maguteithia tuiritu maguteithia micii makurugamia nginya economy ya atumia niguo magie na biashara commercialize tourism niguo iteithie locals tondu negwite guo mucemanio mwa siasa ni akwenda gu commercialize athungu ya moka guku ri mbeca iria ciroka cigatigwo guku ri cingituteithia atia society ini ino itu tuthondeke mawatho mangiuka gwika uguo muthenya wa muico ri mwena ibuku aroiga siku ilipofika kama ilivyosemekana kura ni debeni muthenya wa muico gikinya ngoro cieranaga riu haniho tugire uteuzi wa moyoni uteuzi wa moyoni ule tugire itua ria ngoro watu kama kawaida walijitokeza mapema kupiga kura hata magiukira tena muno kuhura na kura wanawake waliletwa na wafuasi wa wale wapinzani wengine atumia makeihurio gari makireho ni kimundurume kiria wengine walionekana wakipewa pesa hadharani atumia angine maheagwo mbeca na moko tutikimeta handout githio ko tigo magikaga ona guku githia tumatikiheagwo mbeca hindi ya raini mukarithio raini muheo mbeca na mundu uramuhe mbeca ndaroka hindi ya siasa ndaroka kumwira uria gwika ona mutiui igite giki aretha arenda gugeka atia nakio no ni athia aihuria atumia na anake ngari maheo njohi anake na atumia maheo mbeca mako makirekagio polling stations na mutimoi ona mundu uyu ureka uri mungiro muthi muthure etagwo Zaki Kinuthia mutimo amuona mutiri mwamuigwa andu marikagia na guthira mundu mutoi tathikiri ule mutumia uyu onire usiku kura zilipohesabiwa mpinzani wake wa kiume alipata karibu kura 1000 zaidi kimara malikiria gutiri ukioi no ni asida mutumia na kura 1000 watu walisherehekea na walifanya kusudi kupita hapo kwa akina Zena na ngoma ya vugo la shamra nyingine ati wafuasi magikena magareire kwa hoja na hali ikaraga makiugagiriria makiinaga kumuthirikia ati ni ahotwo riu ri mwandiki arikia na paragraph ya mwisho igatiriri miezi 6 baadaye githurano ni giathira 2022 2023 mweri wena yule mpinzani wake aliyeshinda kiti alisikiwa ashahamia Nairobi pamoja na familia yake na walijua kuwa njia itamea nyasi hata atakapokuja tena ati mundu wa hotire mutumia uyu ri gukigwika ati ni athama na nyumba yake na ni athie guikaraga Nairobi na gukimenyeka
njireo ya guthie constituency ya Mutondo kaskazini ni amera nyeki akarikia na kuga atiriri kuna wale waliosema afadhali tungemchagua Zina tuthamierie igana pengine Zina angetuletea maendeleo. Woi gai makaba tungeathurire Zena tondu na ari Zena na angeturehera maendeleo. Kuna waliokubali na wakasema makosa tulofanya ni sisi, maana sisi wanawake kama sote tungempa kura hangeshindwa. Mahitia maria manene muno turekire riu mahindio macuhitie thia ya gucuhia. Mahitia maria manene turekire ni ati ithuĩ ta atumia na nĩ tũĩ wega wa mutumia ũcio tũngĩanyitanire tũmũthure mutumia ũyũ nĩ angĩateithĩka. Andũ aitũ nĩ muona mwandĩki wa rũgano rũrũ andĩka nginya ũhoro wa Nairobi. Ĩno no city ĩrĩa gweta oiga andũ macokaga guthura andũ makorĩra Nairobi. Mutigacoka kuona mũmbunge ũcio wanyita rĩu rĩndĩ tũrĩ tutikũgweta kwanyu na tutikũgweta kwa mũnga no tũgwete gwitũ na kũrĩa kũngĩ. Andũ arĩa matũthikĩrĩria ũmũthĩ rĩ merĩga kuona mũmbunge wao rĩ ucio wokire na makari na mabeca agĩitaga rĩ akiugaga DCP Jubilee UDA ODM arĩkia gũthurwo rĩ mũmbunge ũcio rĩ arĩ acoka itũra rĩu tondũ tũrorete ningĩ gũthurana rĩngĩ na rũhuho rũu rwa gwĩkĩra andũ mbeca andũ mekĩrwo makari-inĩ macoke maheo mbeca raini-inĩ magathure kĩama rĩ kĩama kĩu wathurire na kĩu gĩa kũhĩngĩcire ũgĩgĩikĩria kura rĩ tondũ ũrĩa wathurire aicokire hwainĩ ũcio ekĩrire famĩlĩ yake ngari magĩthiĩ rĩ nĩ ũrĩ wamuona rĩngĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrenda kũũria andũ ũgĩikia kura rĩ rũgano rũrũ rũgwĩtagwo uteuzi wa moyoni atĩ itua rĩa ngoro. Rĩrĩa ũratua itua rĩa gũikia kura rĩ nĩ Zina ũrĩa mũyaine nake mũtindanagia ũmũteithagia ũĩ thĩna wanyu ũĩ mathĩna marĩa megie kũrehwo itũra rĩu rĩcenjie wĩna ũhoti wa gĩthũngũ. Nona ũrĩa ibuku rĩroiga atĩ Zina tayari alikuwa ashajua kuyaongea lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Ni haragiria ona ukaria bunge arĩ na matharaita ma gũthiĩ bunge kwaria tondũ akinya Nairobi rĩ ndakaria kĩruga kĩrĩa kĩo maragia na gũkũ Lamu ndakaria Bajuni arĩa tuthuraga rĩ nĩ makoragwo meharĩirie gũthiĩ kwaria bunge tondũ bunge nĩ kwario gũkario na gĩthũngũ na gũkario na gĩthweri na mawatho magathondekerwo bunge nĩguo tũke tũteithie itũra rĩu rĩanyu. No mũmbunge ũyũ wathurwo njĩra ĩrĩa ageraga agĩũka macinani nĩ amerire nyeki na andũ matirĩ mamuona. Rũgano rũu nĩ rũgano rwa ũrĩa twĩkaga na nĩ rũgano rwa ũrĩa tũrorete gwĩka tũngĩaga kwĩmenyerera atĩ tũthuraga andũ tũtoĩ tũkamena arĩa tũtindanagia tondũ rũmena na marakara nĩmo matongoragia mũikia wa kura makĩria mũno wa Mount Kenya. Marakara marotoma na Ngai atuteithie tunapoamua kuteua moyoni tuwe na uteuzi wa kutosha. Tutikota guthoma rũgano rũngĩ ndĩritũ tondũ nĩ gwagĩtuka na tũrenda gũthiĩ tũgĩkĩonaga nĩ ũraroka gũkũ rũcinĩ no nyende rĩngĩ na rĩngĩ andũ nao magathi magetha mabuku ta maya tutikota guthoma mabuku tarĩu nĩ tũrũgano 11 to mathomera o kamwe ka mũtumia wetagwo Zina tukwenda kũmathomera mayai waziri wa marathi tukĩmonie ũrĩa atongoria magĩaga mbugi mũtwe mangĩaga gũthikĩrĩria uge wa andũ na maiya mbeca ũrĩa macokaga kũgũrũka nyũmba ciao cigathira ciana ciao cikamamuka mũndũ agacoka gũkua ahana kikaragosi. Tarĩu president ũcio arakuire wa Nigeria ũretwo Muhammadu Buhari arakuĩrĩire clinic. A president who has been a head of state and immediate former ari president 1984 agicoka akĩhera 1986 eherere gathuri karĩa kararĩho tondũ ari military dictator rĩa mbere biũ 84 aracoka arathurwo mĩaka ĩngĩ 10 mĩaka 10 ararĩ Nigerian president ndarĩ thibitarĩ ona ĩmwe akire kiwango kĩa atĩ no athiĩ gũkoma kuona thondekwo ndarĩ ciana cia Nigeria cingĩrwo arutire na kũu citige gũthondeka na ganja ciũke kana cia trainirwo iria ciĩ Nigeria cithondeke. The shame of our African president nĩ atĩ makuagĩra thibitarĩ cia nja. Ũyũ ũrakuire haha Zambia arakuĩrĩire kũ? South Africa. Atĩ tũheagwo mamlaka arĩ president wa Zambia mĩaka 4 na arĩ minister wa defense mĩaka 8 atĩ tũheagwo mamlaka tũkoya bũrũri no tũtingĩhoka wĩra ũrĩa tũrutaga
tutingiria irio iria tukuragia ma president matingiria irio makuragia Africa matinginywa mai maria marehaga guku matingigera bara iria magera na ndege matingigera bara iria cio ona ciana cio itingithoma githomo guku universities na secondary tondu citikinyanĩire ikero tukoria atiriri korwo no metikire thoni cio kaundu ni karirĩirio muno kuri Muhammad Buhari arakwirĩire Nigeria kana arathondekagwo Nigeria ahonere kuo no korwo kwina andu makirite nginya aria mengeretha no ni twakitwikire colonized ati turoraga indo cia thungu tukaga guthondeka iria cie citu kibindi giki tondu ni giakeri tweka tungigeka kingi kana tungikaga gwika kingi tungienda ndo itu mamenyage guikia kura ni meciria ma miaka 5 ni bara ni ngudi ukuhetwo mweke werwo wikie ngudi ino oi igakira cana mande miaka ni 5 etiguo uri ukumeikia iyo niyo miaka yaku 5 twiciragie na twendage ndole mena meciria Paul Biya ni arugama ringi erote netho ni nyingi muno ena miaka 92 president wa Cameroon arugama tamu yake era declare ira neretha giti ena 92 years today arugama other 43 leo natigo ucio hari ungi riu etigo ucio ni mubunge deputy prime minister wa Uganda oreto ali haya arathie maruma kihura naga ugu tiguo riu nambonire yani nginya kurugama ndona aranyitirwo uri mutoi na ni muhe diaper no ndio niki acio uri na ni wera twire andu ti ucio tu kwina angi atatu acio ndungetha giti kiao tone general marwerire they are gorillas manyua mathugumo makirwa na idamini na mari ya maima tunyamu twiho tumiyaga kahwa tutira tutheru twiho mundu ucio oimire githaka akiria nyeki riu anyita manuku ma nyama ni hindi murenda mugayane gitiga kindu ngietha thiwethe kingi thank you tumana zakirithia na niguo nguhengerekano na tukinyite chogo itha vethire maundu ma matuku matene 15/7 Chronicles no riri ngai na hinya na moyomiririe nigukorwo ni mukaheo mushara wa wira uria murutaga haya tukire na zaki hindi imwe hari horo cio wa gweta ateke ya moyo ni mugate karora kugora gwata uteuzi matua magoro turugabira muthuri uyu andu makiuga uyu akimoria handu oroguo wati gwitu niwe nturura kali mwana gukungu maturaini kimoria atiriri mutikaithurangania nani akimurehira rami mutumia ari na kuria wakuite mwana akiuga atiriri nio kioya kali one ndaririkana na niĩ ndahitukira horo ringi ndu managenete muno ndabirasha muigire rami ndiriago maugire matiri ya bara maugire makunjure akaria na niwe maranyururia zina makimerego na kihiko ndungihota guikara uracoka gutwitia ite cia gutwara ku maundu maria andu maroraga ni maundu metho ni muno no tutikanoga utakigo iga kirikaniro ati ni tukarihwo ni rore turutaga tuthuranaga na emotion yes na nitugucenjia gutiro gathura na emotion twiguku tukuruta wira muingi muno anyway mugiko no tukomwega ona inyu mukirire mwakinuka mugere njira gatagate ngai amurangire na inyu mwetinania na ithuĩ nginya hau twakinyia kibindi ni wega muno ni thita na ni njui ithiete nginya na nuthu ni mungu gukomete mukono shohi karibia sana shohi thank you umuthi no twakuia na no mukarehia niturega kumucokeria marabusha na kiubia akiobia kiuga atiri turamurutuhiria wira twamuruta oketha ithano na nuthu turehaniria haha akiuga acha murenda kuhuthira mwandikuria wira ndina mathaa mana already riu twakuhuthahutheria mujogerie marabuca ndeka 25 umuthi 20 icio ni ndeka 45 koguo kwina muthenya tukurikane ni muthenya uriku mwega uyu minoga ni muthenya uriku Thursday tutiriaga marabusha tukauma ithano mume ithano mujogerie marabuca tumenyithie eni nginya maria tutahuthirie na kondo ni andikire tuige deposit ati tukorwo tukiia mathaa ma cohi one na ni undu wa uhoro ucio in solidarity one na kunyiha na gwathika
Nitwamuhe Mwacokia maitha acio ndikwenda Ndio kauta matara. Karibu sana. Mankushi nĩ njĩra ngũgeithie na njĩra nĩ akena mũno. Oh, Mankushi. Mankushi. Aikaragira gĩtĩ gĩkĩ aho Juma agũtũthikĩrĩirie nginya twakira. Nĩ akena. Ona ningĩ Wanjiru wa kĩama. Nĩ wega. Ngucia nĩ athomithagia Gĩthweri. Nĩ mũtaarani na akena. Arĩ mwarimũ. Yarĩ mwarimũ. Mũgĩ na kaida kega. Good night. Atongoria nĩ inyuĩ tuge na guo mũingĩ nĩguo Joho mũgĩ no tukumwega. Good night. Good night. Atongoria nĩ inyuĩ tuge na guo mũingĩ nĩ Joho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara mangũndũ kana ngwatie. Atongoria mwariganwo ndeto icio tigai gũkĩria thome mũtiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Ndũkamene mwaria njarie ngerime tumũragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ tuge naguo mũingĩ nĩ Joho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu.
Inooro FM nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na igũrũ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairia ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*783#. Jesũ wakwa hutia, Jesũ wakwa hutia, hutia ringe. Jesũ wakwa hutia, Jesũ wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire demoro. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*783#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ.
nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwana kiane na nĩ kũrĩ kĩndũ gitũ, na mũndũ angĩaga kũmenya ũguo nĩ ahũthagĩra kĩane nayo mbarekaga igũrũ, kana kahũthĩra kĩao matambĩte kwĩiguithania. Hau nĩho ndakinyire ngĩtua itua ndĩcirie kerĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Kaiga keja goteri no menya andũ aingĩ mangĩtũire kware, magĩthara na macembe magĩtunya na tarimbo mũndũ ainũkie thayũ gwake, tondũ gũtirĩ waikanirio na kana kĩika, abangĩte gwaciara ciana reragĩrwo nĩ ũngĩ. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Indo ciothe nĩ citũona ngĩtĩa nacio, gũtirĩ ngainũka nakĩo. Mũtumia one mũthaka, ciana ona ndĩcienda mũno, no ciĩte mũndũ ũngĩ baba. Ihinda irima thikĩtwo kana ndĩo gũkũngĩriũka, nĩkĩo ndatuire itua rĩa gũtũra menyereire ngoro. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Gĩakwa ndĩika no ngoro na maica makwa nocio itakamũtigĩra, nĩkĩo ndimakagio nĩ ũrĩa mũroiga kana mũrona bata ngoro yakwa kene. Na tondũ o mũndũ nĩ arĩ maica make ngũikara makwa, we nawe ũikare maku ndũgakue ugage nĩ niĩ. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Mũthuri athamĩte gwake mũthaiga aikarage korogoco, kana gĩtarĩ marigũ na watuĩrio kaigua igĩtwo nĩ mamengi kũrũ mũno, na wamũrora kĩmwĩrĩ aihũrĩtie ta mũtura, ndũngĩmuona gĩteng'era gethe ndawa cia pressure. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake
mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Nona mutumia wina mbeca ihana mwere oimite gwake akaikio ni kamwana kamakara kana kanda ya mugunda iaturaga ihenya-inĩ agĩethera ngoro gĩkeno tondũ ngoro nĩ mũthũngũ nerĩaga kĩrĩa kwenda matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Ina kuona mũndũ imĩte kwao mũciĩ ũrĩ na indo agathiĩ kwandĩkwo kwene iarutage mawĩra mangĩ marĩ thithi mũno andũ mamũthekagĩrĩre tondũ ona kwao kũrĩ indo arĩaga kĩrumagwo andũ aruorokoro akona thiaga tuĩke ngombo. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Tuĩra mũndũ itua ũtanoiga ũrĩa mwaganu kana ũrĩa tagũkenagia ũtanamũruta nguo amba wĩyaũre ciaku na wĩroreire maciothe nĩguo Jesũ erire andũ mamũrehera mũmaraya akiuga ũrĩa ũtarĩ wĩia nĩambio ihiga mũgũthe. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana. Oh yes, ati matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda ona kana kwagana. Macio matuaga nĩ tondũ nĩ gwakinya ihinda rĩu na nĩ ũkũmatua. Ĩĩ nĩ tondũ rĩngĩ maũndũ ũrĩa maikarĩte nĩ maũndũ matarĩ mega. Thank you. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro. Good morning. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 15 twĩ gatagatĩ ka mweri tugagicokeria Ngai ngatho nĩ gũtwenda na gũtwĩka wega. Thengio nĩ gũikara ũtũrorete oro wega. Nĩ ngenete ona ngagicokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ waku we ona mũno igũrũ wa maũndũ maingĩ mothe nĩ gũkorwo twĩ nawe na nĩtũragĩtwarithania nawe na njĩra njega mũno. Good. Karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra wendete tabarĩra ĩtagwo kũracũria. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth na nĩ ngĩcoketie ngatho. Nĩndakũnyita ũgeni kũrĩa kwa SMS no nginyĩre na njĩra o ĩmwe tu ya 22989 kana ũnyandĩkĩre harĩa ha Inoro FM Facebook fan page. Ũngĩthiĩ hau ũnyandĩkĩre nĩ ngũigua ngenete. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga Racũria Fresh Tuesday. Yes, Racũria Fresh Tuesday nĩ mũthenya wa nyĩmbo nyingĩ njerũ. Nĩ gũkorwo kĩigua nyĩmbo cigana ona njerũ hapa kule nawe ũgĩkorwo maũndũ maku nĩ magĩikara wega. Karibu sana. Nĩ ndakũnyita ũgeni na nĩ njũĩ nawe wĩ mwega. Weekend yaku ĩrarĩ njega kwanja ũngĩũria mũndũ wothe wa Chelsea atĩ weekend yake ĩratariĩ atĩa rĩu. Katarĩ ũndũ mũnene, katarĩ ũndũ ũkĩrĩ mũnene mũno tondũ weekend yaku ĩgĩcokete gakĩagĩra indo gũkĩona nĩ ũhoro mwega. Ngai nake nĩ agĩtwĩkĩte wega. Thengio ndakũnyita ũgeni. Karibu sana. Rĩu thaa ici thaa thita ĩna ndagĩka thaa ici tũraria nawe thaa thita ĩna ndagĩka 46 nĩ kuga thaa mũgwanja atigaria ndagĩka 14. Reke ngũnyite ũgeni na ngwĩre atĩrĩrĩ, by the way, atĩ rĩu we wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Kuria kwa Rembesha Maisha ũngĩingĩra kuo kwĩna mbia
na reke ngwire ni mbeca nyingi kuria kwina mbeca nyingi muno remesha maisha ithiite na mbere na kwagira o makiria kiria gwika no kuhinya star 272 star 1 hash akuro hinya ke star 272 star 1 hash ugihitia wiki oguo maundu maku megukome maundu mamwe mega muno ndakunyita ogeni guku kwa Inoro mucino wotugi no tana tuingira thiini wa tafarira ya Racoria Fresh Tuesday. Karibu sana. Kiumia nä kä ngä gä kä tå kä ambä rä rio wega na tå hoe Ngai atwä ke wega atå rathime atå araramä rie mä haka na maå ndå atwä ke wega kå rä a tå rathiä å guo tå korarä Ngai athiä agä tuonagä rä ria njä ra Ngai athiä agä tå cokagä rä ria å guo nä getha maå ndå makä agä re na makome mega. Karibu sana gå kå tikå ngä nä kwa Inoro. Karibu sana tagwo Generali Shohi wa the Fethi na tukwambĩrĩria na mũtukanio ũyũ wa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George Musapere. Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga ukorwo inacio hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. Ĩno ngwĩciria eciria ũru. Eciria ũru eciria gwĩka maũndũ matarĩ na kũrĩa barĩ. Rĩu mũgambo wa mũrĩmi biũ rĩ. Mũgambo wa mũrĩmi ũra mugambo wa mũrĩmi where is mugambo of mũrĩmi kana nĩ DJ wake ambĩrĩria na mugambo ageti gukorwo asa we nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgĩcĩvire kĩrĩa ya DJ ũcĩvire ĩrĩ mugambo wa mũrĩmi no tũtikũmũtuĩra nĩ tondũ ũguo nĩguo akĩonire wega no mũndũ nĩ ahĩtanaga kidogo ũgathiĩ ũguo gakĩhĩtania no ningĩ tũtigũkiuga tũkuga no Ngai woma tukuma na Ngai na tukihoe Ngai agitwike wega tondu riu ri maundu ni mahanikaga DJ Mark George gwicirio ni DJ Mark George ucio Machete Inoro's finest DJ Mark George Musapere. Amoko jiraka yetuga kwa mumenya atia ingi na basi yako cia thimu acirutire ku airetuga kande gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna thĩnĩ ũkoi ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩ ũkoi ciambo ici manemeko ena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgagetandũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Adira mamenyanire ku mamenyanire atia Ondo wasukane wakwa tuna miaka iri ona nie tukoretwo nake kwoguo gwĩthagũithia cumbĩ macete tũcire kwoguo gwĩthagũithia cumbĩ macete tũcire ciambo ici manemera kwena nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgagetandũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako. Mama Pateresia, meseji zako nimezipokea, salimika sana. Urajera teo nyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica. Urajera teo nyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre ha koroga-inĩ gĩaka. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre ha koroga-inĩ gĩaka. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Musapere. Urajera ndagwĩtĩkĩra safi cia
thito neni ukune ciothe sume kiuma toe mathabu thimitie kiuma neni kuga ciothe sume kiuma toe mathabu thimitie kiuma neni kuga ciothe ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka mwana tiga kondera mahinda no tiga kũhũra gĩthaka ikwenda ũkenotio gũtirĩ ũndũ mwerũ kiuga tiga no marĩa ndanero njĩra ũrĩa ũrakĩenda nĩ ihenya mahinda nĩ mbeca nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Oira ti mamothe wajira wepeste yakwa nĩ wendete nyĩmbo ciakwa hindi kũhutagia ngoro na wathaitha kũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana Jerry Wauchi salimia Jackie Washira aria kũrĩa Kirinyaga County tũkonete mwana mwega wa gũkũninĩra mathĩna mabesa na mameciria niĩ ndĩ kichwa ngumu ũndoragwo na no wone atĩ niĩ ndĩ njui hũre ndĩremirie nderi ciothe itũmagogo nĩ takĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũ ndikwenda nĩ umũkania ũrĩa ũrenda ikaende sana ndinderera na thimũ ciaku cenjikokokoko atĩ twendane okunie njoe maingĩ na ndũngĩnyona na gĩcagi gĩa gwitũ ĩrũĩkaine nĩ wathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ngai wariganĩrwo nyina wakoma mũthũkĩire mũciĩ nokĩoya mwarĩ acokire kwĩyamba kũrĩa rataku atĩ ũthĩnjaga mbũri na korikayo nĩ wathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. watumiene ona ngari ũratwara nĩ ya wakaro nĩ wakaro agĩcoka ũngĩthiĩ ta mahiũ nĩ wathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro Mwagane koina atini tumekora Mwagane kuudhore mwe orere mairima Kurirwa mugashia ciana irire mugimato Utumenyerere indo ciani wake mahĩtithia Ũngĩkĩhuha mwaki anja ũrĩ na mahĩkanua Ciĩko ciaku nĩcio ciana ciaku irerũmagĩrĩra Rĩngĩ ũngĩta mwana mũtumia agakũinĩria
mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Nyondo tare waneka mutugo wa Gikuyu mundu anyitanagia njoi nari nario wake tondu marigwo ni uraihu rikinyite kanua no we na wira wake ati ihu riu ni riao ugĩkĩhua mwaki atĩa ũrĩ na maĩkanwa ciko ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra ĩkĩũkĩte mwana mũtũme agakũinĩria ngoci tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no ya kũinia ngoci Maina Tublos no ũrendia cuma ngĩithĩria Maina wa Young Life Ira komete moro wira muratina na mekinya mocio kemwera abearute mahuti ito ina samanyua utuko na muthenya nimwira tatiria tinjega na niwe wamonirie Ukikiua mwaki ata uri na maikanwa ciko ciaku necio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra ĩkĩũkĩte mwana mũtũme agakũinĩria ngoci tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no ya kũinia ngoci Mojo no ũrendia yogati Mojo tuku yogati wa macuothero ngeithĩria mweciua keije nĩ kanyoni gakwa rĩmwe hitahithe gĩthomi-inĩ tondũ wonwo we ndũrĩ wakwa tũhithĩrĩragia mwarimũ ona rĩngĩra mũtwe no rĩcomora mũrigo ũthungumbe ũkĩonagwo ũngĩkĩhua mwaki atĩa ũrĩ na maĩkanua ciko ciaku nĩcio ciana ciaku irĩrũmagĩrĩra ĩkĩũkĩte mwana mũtũme agakũinĩria ngoci tondũ mĩtugo ĩrĩa ũramuonia no ya Inoros Finest DJ. Oh yes, rũnĩrwa nĩ mũtukanio mwega mũno mũno wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George Msapiri na rũu rwĩmbo arĩkia naruo by the way ndinamenya nĩ rwao no nĩ rwa ngenia rũu nĩ rwega rũu nĩ very nice no nĩ wega biũ nĩ tondũ tũragĩtwarithania nawe wega biũ rũgĩtũkinyĩria kana mũtukanio ũcio ũgĩtũkinyĩria rĩu ĩtigĩtie ndagĩka o ĩmwe thaa mũgwanja ihande thaa mũgwanja kwĩhanda ũguo nĩ kuga atĩa tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti no mũthĩ leo ũmũthĩ no nginya ũngĩkorwo ũkĩhe kĩrĩa ndĩrenda kũigua by the way itareke ngũrie by the way tondũ nĩ njũĩ nĩ wakĩingĩra karibu sana angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ na wĩ karibu mũno ndakũnyita ũgeni njĩtagwo General Njohi wa the Faith gũkũ nĩ kwa Inoro na tabarĩra ĩtagwo Racuria no mũthĩ nĩ mũthenya wa Racuria feel good kana ĩrĩa twĩtaga Fresh Tuesday mũthĩ nĩ nyĩmbo nyingĩ njerũ nĩ ũkũigua nyinga ingĩ njerũ ndĩũrie atĩrĩrĩ na ndĩenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ kwanaruta wĩra environment ĩrĩa ũngiuga yarĩ njũru mũno ugakorwo view kundu kuu ndo wari na aria metagwo toxic work environment no nyende muno kumenya dira encourage mundu kugweta gukinjira ati ndari anga kambuni ino diko encourage diko encourage ati gugituike ati ni ugukigweta kambuni aca no nyende kumenya atiriri o kambuni iria wari wherever o haria wari kana mundu uria warutagira wira ri kaya kuigite atia o waiguaga fiu uyu mundu uyu ni kuhuthira kana ukaigua mundu ucio ari mundu toxic ni mundu riri mundu rakuhinyiriria mundu ragutesa mundu utarenda one wega emwiritu turaragia nake arutagira mheshimiwa fulani guku bururi-ini na ni akoragwo ofici-ini ya mheshimiwa ucio na aranjiraga atiriri ati mheshimiwa ucio no wikire nguo tondu ni atumia eri mheshimiwa ucio no mutumia no wikire nguo muthii igongona mheshimiwa ucio one ni ura attract attention kuma hariwe auge ucoke kana akuhe wira ofici ucoke ofici uthie umweherere utige ku attract attention na rajira ni kuria ngukwira cohi work toxicity iri ikoragwo guku ni nguruki ni maria tuonete ni maingi muno ndeyuria atiriri by the way tareke njuria thikiriria ya atiriri
niko hihi ona no ko ni ku araruta tha ici ndiko encourage utinde ukigweta niko tondu hihi no tugithukirie mundu biacara na ndikwenda no wega unjire kwahanaga atia mundu ucio ari mundu toxic na njira iriku yani mundu ucio warutagira wira kana wira ucio warutaga ri wonaga mundu uyu biu ni mundu uramuhinyiriria atia niko ku andikitwo wahinyagiririo tondu ni njukite na ngamenya wega angikorwo hari andu hari kundu kuri andu mariraga tiga riu no uria mundu atakoragwo ari na kaundu angikaga kaundu ati ungiuga ni njikaga no kuri andu mariraga indi kuri andu maikaraga uguo makarira ni kurirwo ni ndiratecerwo ki ndiratecwo tu tondu ndiri handu ingiruta wira handu hangi no kio tu ndiratecwo ni no mundu ucio ni omagiriria no magiriria ni tondu riu ni aramenya riu madauma haha ri ndina bithi ndirabatara kuriha ndina bithi ndirabatara gukorwo ngirihira ciana citu ndirabatara gwika no riu gakiona umiririe tondu ona wauma hau riu ri wauma hau gucoka uthie kugwaku gukurio ki ugakiumiriria no mateso maria ringi ugeragira wi hau angi nginya ona ni made by the way ni aria twitaga domestic workers arutaga wira tu wa muci ugakora mundu ucio aragio ugakora mundu ucio aragio ma no gutiri undu angika ni tondu riu ri ona thie gwika undu ucio ri ndangihota kwiruta hau ndangihota kuma hau tondu athie kuma ati hau eguthia coke arore nako mundu ucio gucoka arore nako eguthia thieko so ni ndenda muno kuigua na ni ngwenda wuhingurire ngoro muthenya wa muthi ndugetigire tafadhali please njitikiria uhingurire ngoro unjire atiriri kou warutire wira ukiuga riria waumire kana riria ukauma kuo ukira Ngai woi mwathani turokumagio niko kou waumire ukira Ngai Jehova ni mwathani ni ndakena tondu we kundu kou kurari kuru kundu kou gutirari kwega gutiraikarite ona hanini. Haya, karibu sana ni thutha uyu ndahingurira thimu ino yakwa 0722200720 Mwaura wa Manchester ndamuona thengio muno muthuri murata wakwa witagwo Peter Gashau kuria Seattle USA arajira mitambo-ini muno kuria ndonia marari na ndumo nene muno ndarora uguo vita ni ndonie ta ndakuona ukiina haria gatagati haria uguo ndonie ta ndirakuonire hau vita. Haya, sawa thank you muno kigeithie andu a Seattle na aria Kenya me kou ri aria maracoka kiumia gikika kiu kingi ta mageithie mere ntwatuma ngeithi watu ya Seattle wote we love you tumwendete muno. Ni ndona mundu gwitwo Gicure wa Njeri aranjire mitambo-ini muno ndakuona renda rwimbo rwa mbeca ciakwa ra mundu gwitwo Tony Young ni ngukunengereria riu ni rwega. Thank you very much. Mwaura wa Manchester ni wageithika mundu gwitwo Henry Kive ni wageithika onawe ndakuona wi mitambo-ini wa Magondu nake ndamuona kuria Toro iria mitambo-ini na mundu gwitwo murata wakwa muthuri murata wakwa witagwo Shege wa Step na Shege wa Step ni akirite muno ndonire anjikirie tu ka message gakunjira congratulations Chelsea tondu niturakihotire gikombe kia UEFA Nations League ageithike muno ari kuria Cocoa Beach salimike sana thank you muno ndoria atiriri kou warutaga wira ugikorwo viu no wagiika wahinyagiririo kuhinyiririo wahinyagiririo piu ukahinyiririo nginya ukarigwo riu mamwathanire riu viu to ndahinyiririo ri gucoka ndore nako no ni womiriirie nake Ngai agigwika wega na agigikurathima
Ye ndenda kwaria nawe, ndenda njigwe we nĩ magerio marĩkũ macio wanagerera. Ona reke by the way hingũre nderetie no wega. Nĩ magerio marĩkũ wanagerera wĩra-inĩ wa kwandĩkwo, wĩra-inĩ wa kwandĩkwo kũndũ wahinyagĩrĩrio, ndirakiuga atĩ kũndũ atĩ kĩ, no kũndũ kũu wahinyagĩrĩrio nĩkũ. Nĩ magerio marĩkũ macio wanagerera kũu wahinyagĩrĩrio andũ a Ngai. Tarekei twarie, ndenda mũno twaranĩrie nawe ona ũkĩndarĩrie wega ũnjĩre. Kana hii no ku ũraruta mũndũ ũcio ũrauga nĩ akũhinyagĩrĩria na kĩ, tokona nĩ nĩ mũruti waku wa wĩra we ũhinyagĩrĩria, toko wĩ mũruti wa wĩra wĩ soldier wĩ ũrutaga wĩra wa security na mũndũ ũcio na rĩngĩ nĩ ikaraga na mbeca ciaku makĩria ma mĩaka 5 no kana mwaka kana ona mĩeri 5 ategũkũrĩha. Acio nĩ magerio, nĩ ũrabatara kwaria. Nĩngũhingũrĩra thimũ yakwa oro rĩu ndathaka rũrũ atumia 0722000720 kana ũnjarĩrie harĩa hangĩ ha 0735989989. Laini ciothe rĩu cia active gũkũ kwa Inooro mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Ũgĩthiaga kũrĩa gwa 22989 ona kũu no ũnjarĩrie, ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku hau na maũndũ megũkorwo me sawa sawa. 0722000720. Thoma na ndirime ngĩcietha, nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe, na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa, na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa, igithia ngoma negera indo, negera bia, negera mbeca ciakwa. Ndatinda gwaku shamba ngĩrĩmĩra macani, tondũ wa mbia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengi mandĩ. Ĩno githĩ ti njomo kuĩire ciana ciaku, ũrenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara, ndigithia ngoma, negera indo, negera mbia, negera mbeca ciakwa. Neire ngari yaku kuage nayo kibo, nĩwamĩrekereirie thiage ngĩhũgaga, ndauna kona rwesamu mũkanjwa kuwa ciothe, na ndainũka hwaĩ-inĩ nĩũrenda mbeca ciaku, igithia ngoma, negera indo, negera bia, negera mbeca ciakwa. Baba mzazi salimia John Folme, ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrũaru, ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikarara ũtukũ ũcio, rĩu nĩ mĩaka 2 na kĩama ndũrĩ warĩa, thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe, igithia ngoma, negera indo, negera mbia, negera mbeca ciakwa.
Ndegereria wero kihikia ndore nae Horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgetha Ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa thigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa Ndikoriri magethoma na ndirime ngĩcietha Nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe Na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa Na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa Thigithia ngoma negera indo negera mbia negera mbeca ciakwa Abatao Alego Ndegwa Salimia Rumani Khalif Cairo Mambugo Salimiana Nyahururu Aye Roro togwetetio ni gicure wa Njeri ni wogwetetie rwimbo rũu arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Central London no kugĩte nĩ arenda gũthikĩrĩria rwimbo rũu rwa negera mbeca ciaku ciakwa nĩ rwega biũ nĩ rũthaka biũ karibu sana rwimbo rũgĩtũkinyeria wega thaa 7 na ndagĩka 14 ndĩrathoma message ma nginya ngakena Ibaitho ikai kuri andu oru muno eka ndanyandikira haya yanjira atiriri cohi ni ndarutaga wira thibitarĩ-inĩ one time tukihitania na mdosi twahitania na mdosi ri akindwara department ya moshari na twahitanirie ni undu wa kwarĩrĩria andu mongererwo mbeca ngiruta wira moshari miaka 2 ngitigagira Simba ngiura itagwo Muturi Haiya mukahitania na ũrĩa ũrũgamĩrĩire na tondũ no ena hinya ũcio wa gũgũtransfer agakũruta kwa kũrĩa ũngĩruta thibitarĩ agagũtwara mocarĩ nĩ kũrĩ maũndũ itangĩhota gwĩka he ũngĩ wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ cohi niĩ ndarutaga mũjengo-inĩ na ndarĩhwo rĩ foreman ũrĩa watũheaga wĩra oyaga ciringi 50 o mũthenya na ndangĩconoka cietagwo Jabez wa kuma Othaya ikainyu mugereire mawira mahana ati iyukai foreman niwe wakuhe wira niwe ukuriha hwaini egucoka ningi atuike atia niwe ekuoya niwe okuoya bia ciaku ciringi 50 hari irio kurihwo atuge okurihwo 500 atuike ni ekuoya ciringi ni kuri maundu maingĩ reke ngwĩre andũ nĩ mageragira maundu-inĩ maingĩ muno reke ndĩkĩmũtarĩrie watu wanapitia mambo mingi sana andũ nĩ mageragira anga maundu-inĩ maingĩ muno tondũ rĩrĩ kuri andũ oru haya jarĩria we nĩ kĩrĩ kũgereire na ndahingũra thimũ yakwa rĩu nĩyo 0722 720 oneno gya 0735 aoni ndenda kuigua ng'ano ici live ndenda gũcigua ciĩ live kũrĩa kwa 0722 200 720 he mũndũ ũranjĩra atĩrĩ cohi nĩ ũrirũ ni ũrirũ ndawoneire hĩndĩ ndandĩkĩtwo kanitha-inĩ Soja Ruiru yani unyama ndio nilipitia kupitia
kupitia pasta na bibi yake. We ikai mugeragira kari maundu mahana atia maya ndirehe uhoro wa mo. Hello Inoro. Rohi. Yes, we mwanga munene. Ujambo. Mimi si jambo baba. Ya nami niko fiti. Karibu sana na nashukuru sana. Hapa Meru tukupata ronda nikiria. Meru ni kwega. Abati Meru tusawa mkuru. Asante sana, tunashukuru sana. Pia nasi tunashukuru. Sasa so ile. Akia Mungu kuna watu hawezi pata ufalme wa mbinguni. Kwa nini ulitendewa nini baba? Mimi nilikuwa askari bate. Alafu nikapewa lang. Nikawa time nilikuwa menja. Nilikuwa kobro. Nikapewa lang nilikuwa menja. Kwa menja. Deputy OCS. Nilikuwa mimi ndio personal driver yake. Wewe deputy OCS ukakuwa sasa wewe ni personal driver. Naam. Na najua hata hapo hauwezi enda mahali yote kama huna mkubwa yako. Sasa kutoka hapo huyu deputy OCS huyu nilikuwa mahali kunaitwa Chuka. Police station. Na huyo deputy OCS alikuwa Masai. Hata Mungu huyo mtu hata hakuwa na ile tu kama tunasema tu ubinadamu ubinadamu wako nayo. Akia Mungu. Alikuwa na kutendea nini? Katika nikuulize swali moja mkuru. Wewe. Sasa hiyo unafanya kazi hapo kwa Inoro. Tuambie saa hii. Au utaendelea na kipindi yako ya usiku. Wewe utakuwa unafanya hivi kazi yako ni. Unaweza feel aje? Nyewe unaweza feel vibaya. Sasa bwana, imagine niwe na kutuma mahali. Alafu ukinituma zingine. Alafu unaanza kuniingia sasa kwa familia yangu. Hata nashukuru Mungu sana. Manake niliweza after kutuma hata nikawa nimesahau na kitambulisho ya kazi. Niko na gari ya mkubwa. Niko na mavazi ya kazi. Nikasema acha nirudi kwa nyumba bwana nichukue kitambulisho bwana. Kurudi kwa nyumba imagine nilipata Sio mambo hata wanga nakumbuka tu nasema tu Mungu anisamee. Lakini nilifurahia kwa vile jamaa alikufa. Alienda? Alitenda mkuru. Pole. Hata nilifanya sherehe kubwa sana. After amekufa ulifanya sherehe? Akia Mungu. Kwani ulifurahia aje? Katika nikuulize. Umepata yako na mkubwa yako wako katika kitendo. Kama ni wewe unaweza furahia? Nilimpea yeye officially. Yaani nikamwambia kutoa saa hii. Wewe hauna makosa maana umekaribishwa kwangu. Mwenye amekaribisha sasa aendeni na yeye. Niwe ananipea au anakupea. Niko nilimpata hakuna mtu nauliza hata swali moja. Endeni. Mkuru ndazorea. Mimi nilikabika sana baba. Pole sana. Lakini sasa ulijitoa? Kutoka hapo sasa after sasa kumpata. Kama situma Kapendo. Nikapigwa transfer Kapendo. Ukatumwa mpaka Kapendo? Na nikaenda tu nikasema manake amri ni kubwa. Na sheria ni kama msukana mkuru. Lazima ukubali. Pole sana. Lakini nayo Mungu anasema ile yote huwa unatendea mtu. Na wewe utatendewa. Jamaa sasa akapata na mwa mwingine. Wavisa tu rafiki yangu. Mkuru aliyekelwa mahindi. Ilijilia kwa mwili yake tatu. Pole sana. Pole.
Mimi hivyo tu nilipigwa simu nikaambiwa hivyo, nikasema naenda kudunga sele sasa. Haya, sawa, acha tusikie wengine. Na nimeshukuru sana Vanda. Alafu kama unaweza pata nafasi ile. Unaweza nichezea karumba kamoja? Unataka kagani karumba yako? Safari ya Samburu baba. Safari ya Samburu tutaangalia baba. Na sisi hapa Meru tunakupenda sana Mukuru. Asante sana, nimeshukuru sana. Aya. Thank you very much. Uzirake no ageragira maundu ari okuria. Urauga atiriri. I was in the defense. I was a KDF soldier and I quitted after I served the ambush. Survived the ambush in El Ahad. Siwezi kusahau hiyo siku till I die. Joy wako ule Meru. Okay. Nino nyede muno Joy tuhe rugano ru kodo ge mind. Dikio kandi rugano classified, but I would love to hear. Kaigwa thiite atia. Kaigwa ndiri atia. Joy arauga ari mujesi. Ginya magivamiero kuria kundu gugwitwa El Ahad. Siwezi kusahau hiyo siku. Paka ile siku mimi nitakufa. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega muthuri. Kwega muno shohie. Karibu sana. Oyo ni Kamau wa Thika. Kamau wa Thika, karibu sana. Thika ni kwega? Thika utie na uru. Karibu sana. Riu ri. Ndako gukwega story. Tahega story munene. Ka happenire 1990. 1990. Ndakoretwo ndauma university. Riu ri ndiagithire ngiona wira ga kambuni ke kari hau Nairobi. Kari ka Muhindi. Nigwa ndari jenzi hindi. Riu ri ni ndarutire miezi 3. Ndira ndari munene ndari line supervisor. Kuna kambuni na niyo mundu no hijo kari kanini. Riu ni ndewira-ini wakwa ri. Kireherwo Muhindi ukihau ndute wira. Riu ni muthenya umwe ri. Nigwa mundu ndanyita kindu nginya karigo kane athite cukuru. No nigwa yari raithi akondere tondu muthomithie nginya amenye wira. Riu muthenya umwe ri ndakoretwo ndaheo mucara taira. Na ndarihagwo 3,300 hindi iyo. Riu ndiakihapenire ngithii wabici ya finance. Ngikora finance manager. Kaundu gatumite thii kungi kane kiki andwarite. Nake hindi iyo ri payroll yari hau metha-ini. No amenya ngiona mundu ucio ndiratrain ariho mbeca cigana. Ciringi 25. Ui 25,000 na wewe uraheo ithatu. Ndiraheo 3,500. Ngiuria Muhindi ucio atiriri ngimwira hapana gugutingithiu. Riu ndira thakame hiu ya ujenzi. Ngiuria finance manager hari kai kurathi atia. Ni urahe 3,500. Na uyu Muhindi uramuhe 25. Na menyo ria njokeire. Ajokeire kwenda mbeca cigana. Imwe tondu kambuni-ini yanyu ri. Ati ni bataire kunginyiria 10,000. Amenyo ria njokeire. Ati that is too much money for an African. Haya. Mundu muiru ndagirire gukinyirio 10,000. Oguo niguo njirire. Ngimurio ringi ati what have you said? Akinjira that is too much money for an African. Yo hindi gukuhitha taiguire tarakara. Ngiria ndariaraicire ndimuguthite na akagwa na giti. Ngicoka ngimenya ngumukunura ruhi. Ndamuguthire ikundi akigwa na giti. Riu ringi menya gukure gwathuka. Na riu handu hangikare hani kwite tondu icikire wabici icio ciarĩ cia icicio koguo mũndũ ũrĩa ũkũrĩa nĩ arona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndaumire hau ihenya matanoka ngĩthiĩ kĩhingo gĩtiarĩ haraihu ngĩthiĩ njĩrĩte soja hebu fungua hapa. Soja agĩthiĩ kũnjĩra ngĩmwĩra nimekwambia ufungue nĩ mkoba yako. Akĩhingũra ngĩti ngiuma na kũu nja. Ndateng'era ngĩthiĩ ngĩrũgama handũ. Na wega kĩndĩ ĩyo ngĩona ngari ya borithi yoka ĩngĩra kũu. Ĩmarathi mũkanyita nyũkwa nĩ nthire hau. Ndiacokire rĩngĩ. Ndũigana gũcoka kũndũ kũu rĩngĩ. Wathire ũgũthiĩ biũ. Ĩgo ndiathire gũkiria.
thiĩ nganyitwo hau rĩ ũngĩaikirio ngoro no so itamenya mũndũ akwĩrĩte ũguo this is too much money for an African. Kwanja rĩu nĩwona nĩ mbia cigana irarĩhanwo. Imagine na hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya Moi nĩguo hĩndĩ matwĩtĩagĩra. Rĩu nĩ story itakariganĩrwo. Nginya ũmũthĩ wĩikaraga ũguo geciria ũkaigua ndĩrakwĩra nĩ mĩaka. It happened when I think I was just 22, 23. Ũmũthĩ ũyũ I'm retired. No retire ndariganĩrwo. Ndahũrire mũhĩndĩ ngundi. Arĩ manager. Hau ndo wangenia hau ndo rĩu rwakurĩ. Nĩwajaka tondũ anga by the way hĩndĩ ĩyo andũ nĩmageragĩra mathĩna maingĩ mũno. Kwarĩ maũndũ kũndũ kũritũ mũno kũritũ. No tũtionanaga gũtatũrĩra andũ. Imagine. Pole sana na ngũkĩhoka maica nĩmacokire makĩiga wega. Maica macokire. Nginya ngĩthiĩ ngĩtuĩka director handũ. Wow. Retired ndĩ director. Ngai nĩ mwega. Thank you sana. Thank you. Ũkĩgeithania Thika. Ndakena. Ngũgeithania ũtukũ mwega. Thank you bora. Mũthuri ũcio athire akĩrora payslip akĩona ũyũ ndĩerwo ũbundithie ararĩhwo 100,000 ararĩhwo 25,000 na niĩ nĩ ndĩramũbundithia na niĩ ndĩrerwo ndĩrarĩhwo 3,500. No ngundi aigĩrĩire mũndũ. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Niĩ ũyũ na wakũmenya Kenya gorire muru wakũmenya nĩ wora we ũrĩte piũ. Ũraga kũhũrĩra thimũ nĩkĩo ona ngeithi cia mwathani cia tũhũ. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ we tondũ nĩ ũranjigua no ũnjethe na arua gũkĩra rĩu ũrĩa ingĩkwetha na arua ngakĩmenya no ũgũka na rĩu nĩ ndagũkamata nĩ woyũ rĩu. Rĩu nĩ ona ngũthikagĩrio hĩndĩ karedio gaka gako gatihũraga ũtukũ. Nĩ ũhoro mwega ũrĩa ũkuo wega maitũ. Wega biũ mwathani no amenyereire na hehu ĩno ya mweri wa mũgwanja na yoka no tũkwĩyũmĩrĩria. Tũkwĩyũmia biũ. Karibu sana. Rĩu ndĩ nyona nĩ ndanandĩkwo factory kũrĩa industry area rĩu niĩ na tondũ nĩ ndatumaga nguo ngĩkĩrĩrwo wĩra kũu industry ya gũtuma nguo. Rĩu niĩ rĩrĩa ndatumaga nguo na gũkũ Limuru ndatumaga na macini ya kũidia magũrũ. Ngĩgĩtwarwo kũu ndakĩandĩkwo ngĩkĩnengwo macini ya thitima. Ndĩkĩrĩ nderuta gũgĩtuma nguo na thitima. Ngakĩhiũria magũrũ nayo macini ĩgagĩthiĩ tondũ ngari ũngĩtwarithia wongerere maguta ĩthiaga speed. Andũ aya ndagĩikio ti rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Mũthenya wa mbere macitie magĩthekera nĩ ũrĩa macini ĩgĩthire matigũkuonia mekũnyonia na mararia gĩkalenjin kĩao na hatirĩ mũndũ ũraria rũrũ ndĩraria. Rĩu ndũranyita nginya nĩkĩ kĩrathekwo. Rĩu ndonaga magĩtheka na nĩ magego maka matũra manyuaga iria. Rĩu no nĩ ndagĩkirie atĩ ngĩkĩnyia speed ndagĩtumwo kahora na rĩu ndatumwo kahora ndũĩ no marona atĩ ndĩ kuruti yani. Rĩu niĩ ndakĩmerire na gĩthweri ngĩkĩmera niĩ ndĩatumaga na macini cia magũrũ. Nĩwacokire kũmenya? Nĩ ndacokire kũmenya. Rĩu ndaikarire mweri mũgima o ngĩng'eng'ana na macini nginya ũkĩmĩmenyera. No rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩu ndaigire ngoro-rĩ nĩ mũcara. Mũcara nĩguo ũtarĩ mũnene? Mũcara ndwarĩ mũnene rĩu niĩ ngĩkua ngoro. Rĩu niĩ ona ndiameria atĩ nĩ ndainũka kamũcara karĩa ndaheirwo-rĩ. Wathire ũthiĩte wega? Niĩ ndaheo kamũcara kũu ndiacokire. Waumĩririe o biũ? No rĩu thĩna ũrĩa ndaiguaga guoya kũu nĩ Kalenjin iria ciandĩkĩtwo kũu. Na rĩu ndiĩkĩmenya kĩruga gĩkĩ mararia. Gũtiarĩ mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ. Rĩu no igua rĩu niĩ ngaigua ndĩrĩ onaguo nĩ ũndũ wa andũ aya. Nĩ andũ wega. Ngĩmaikĩria moko reke ngwĩre ndiacokire ndaheo kamũcara. We wathire ũthiĩte kĩmenya kaba kũinũka.
Ngiuga kaba kuinuka. Tora kirato aina auga kaba kuinuka. Hi ndaigua. Rĩu ndahũrĩra rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ na ngwĩka oraci. Rũinagwo atĩa? Nĩ rwa Catholic rũinagwo atĩrĩrĩ. Na rwĩkũ tondũ nĩ njĩrĩte kũinĩrwo nĩ Wanjirũ wa Fausto. Rũinagwo atĩ ũyũ niwe ngwenda ona rĩ na irema. Moko na magũrũ ndirikanagia thogora ũrĩa ndaumire. Nĩngũkuonia nĩngũgũthakĩra rwĩmbo. Ta ũrĩa tondũ nĩ njiguaga rwĩmbo rũu rũkĩnjokia thayũ ndagũthaitha mwana witũ. Nĩ sawa thengio mũno mũno. Nĩ ndamugeithia na Kamau arĩ Muru. Asante. Na Ngai aumenga magĩũkĩra mauga kana nĩ hihi manandĩkwo makĩona mathĩna ta marĩa wa kũmenya onire. Reke matwĩre thengio mũno. Nĩ akarwĩmbo kau njokwo nĩ thayũ ũhote gũkoma. Asante. Haya, weri nĩ hahau wagereire nĩ marĩkũ macio ũngiuga nĩ wonete ũngĩtuĩka kwaria ũtuĩke atĩ nĩ ũraria hode athiĩ nginya ngĩona kũrĩa kwa area ya 22989 no ndĩrathiĩ na mbere na kuona kũrĩa kwa SMS no ndĩrona. Hello. Yes, wĩ mwega? Karibu sana, wĩtagwo atĩa baba witũ? Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Kĩongo. Thiong'o? Kĩongo kuma Naikuru. Kĩongo wa Naikuru, horia radio yaku nĩgetha tũiguane Kĩongo. Nĩ wamĩhoria nĩgetha hote ũtige gũthikĩrĩria mwena ũcio waku. Horia waga kũhoria nĩ rani affect mwena ũyũ. Rĩu gwathiĩte atĩa Kĩongo? Gwathire atĩrĩrĩ niĩ nĩ mwarĩ wa maitũ kũnyitithia nĩ ũndũ wa ũndũ itekĩte. Wanyitithirio nĩkĩ Kĩongo? Yanyitithirio nĩ kweherio mũciĩ nĩgetha ngĩcoka ngakora magayanĩte itũ. Na ndwarĩ ũhoro wa ma tondũ ndathire ngĩikara njera mwaka mũgima na ngĩcoka ngiuma. Makũigĩrĩire atĩa Kĩongo? Ndaigĩrĩirwo cira warĩ mũru mũno wa defilement. Maugire nĩ wanyita mũndũ kĩa hinya? Mwana ũtakinyanĩirie ikĩro. Pole. Rĩu ũndũ ũcio niĩ nĩũnjangaga mũno na ndaririkana ũndũ ũcio ngaigua sorry mũno. Sorry mũno. Pole sana. No nĩ wakiumire? Nĩ ndaumire na rũgano rũgĩthira na cira ũgĩthira na ngĩmũrekera tondũ nĩ ndamũrekeire ũcio wanjigĩrĩire kĩgego. Na no nyende kũgeithia mũthee wakwa wetagwo Mahũa wa Kĩongo erĩ Muru. Na sister yakwa wetagwo Wairimũ Esther Wairimũ Nairobi na Elizabeth Njoki Moro. Mararie thayũ. Na arĩa othe manjũĩ. Thengio mũno asante. Ũtukũ mwega sorry. Thengio. Kĩongo ena rũgano rũtirakĩingĩrana na ndereti ĩrĩa twĩnayo no ndingĩaga kũmũthikĩrĩria tondũ reke mũndũ arie imtoke nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩmwehere na ndakena ndaigua nĩ mũndũ ũhirĩte ndaigua ena kaũndũ kau ga gũkorwo nĩ ahirĩte ũndũ ũcio ndaigua ũhoro ũcio ta akĩtĩkĩrĩte ta ahirĩte. We nĩ hawandĩkĩtwo hagagũikarĩra mũno. Hello. Yes, wĩ mwega? Ndĩ thayũ. Karibu sana mũnene. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Mĩthamo kuma gũkũ Tarindwĩku. Karibu sana Mĩthamo wa Tarindwĩku. Niĩ kĩũndũ kĩrĩa ndirikanaga nginya ũmũthĩ. Ndandĩkĩtwo kũndũ na gũkũ Nyĩrĩ. Atĩ gwetagwo kĩ? Gwĩtagwo Nyĩrĩ. Na mũnyandĩkire nĩ Imba. Agĩa mũgũnda na kũu Nyĩrĩ rĩu kuma gũkũ gwitũ Mwea andũ arona kũu. Twathiĩ kũndũ kũrĩa tondũ ndirikanaga kwarĩ February. Ndambĩria wĩra wa mweri wega biũ tondũ anjĩrĩte na ng'ombe nacio bau ndingamũrĩthagĩria.
tara wari wa 2,500 riu bara ndatecirwo muno ni murire haya kuria irio cia kuria ni tono watho wauga mbatie kuria thaa mugwanja bwaini ati akanjira ona ndaria irio cia bwaini ngurara ndi muno nditavota gukira kiroko aya koguo riu ndakuheaga irio Raji peke yake noyo akuheaga no yandanengagirwo bwaini riu anikairitu gaka njiguagira thagaga kaiya irio akanengereri muthuri ucio ni athire niguo umana by the way kuri andu aingi muno akwandikwo makoragwo na kiria na thina ucio wa kuimwo irio especially andu aria mandikitwo kuria icagi-ini ri ugakora ni uraimwo irio te tondu urarihwo. Hello. Hi Sohi. Yes, JM Menges. Ulipa totally bolo. Iko wima. Niko gangari. Karibu sana. Yakiwa kumejaki ugajuke heane maria tano. Tareke njigue wandikitwo kwe ni kuko wahinyagirirwo wandikitwo. Utekete ugwe Sohi. Yupo hangi cia Nairobi. Wita guku boro. Nigithiwi kiandikwo no yari kambuni ya mundu Izap. Ati ndwara ndacokire ngirutwo hau ngitwarwo Embu. Storekeeper. Ati wi shopkeeper. Storekeeper ya wira warutagwo. Thito. Ya indo cia mjengo. Riu ndagithie Embu taũni-rĩ. Twakĩrutire ira mwaka mũgima. Mwaka mũgima wĩra ũgĩtuĩka nĩ ũkũhana ta ũgũthira. Rĩu ningĩ nĩgetha tũcoke na Nairobi. Rĩu hĩndĩ ĩyo wathiraga-rĩ, mũciĩ ĩno nayo ĩgĩtuĩka ningĩ nĩyanyita tenda ĩngĩ. Ta ĩtigarĩte ta mĩeri ĩtatũ rĩngĩ ĩcoke o kũu Embu. Akiuga handũ ha gũkua property gũcokia Nairobi-rĩ. Nĩ thĩna. Kaba rĩu niĩ ndigwo Embu. Aya angĩ othe macoke Nairobi. Nĩgetha twete mĩeri ĩtatũ ĩkinyie nĩgetha akorwo kana nĩekuona tenda ĩngĩ acoke na kũu Embu handũ ha gũgacokia Mang'atu. Ndagĩtigwo nĩ ndagĩtindĩkire wĩra rĩu ha ũhoro wa mũcara nĩho harehera thĩna. Tondũ ndaigana kũndirikana atĩ kwarĩ mũndũ atigire. Ndakũrĩhaga rĩu. Rĩu nĩ Nairobi na gũciakĩrĩ thimũ na gũciarĩkia ona ndokaga ona ndandũmagĩra rĩu mbeca ngĩikara ta mũndũ wa korwo atarĩ mũndũ mwandĩke na ndĩ kũu na ndiĩ nĩwe ndĩrehoka. Rĩu ndagĩikara ũguo-rĩ, Ngai no mũnene Mr. Sohi tondũ nĩ harĩ macini ĩno ya gũthĩa kagoto. Rĩu yakĩrĩ o kũu. Na ndakĩrĩ na ujuzi wa kũmĩaga. Rĩu ndona mathĩna kidogo nĩ ndacokire ngĩoya makinya gĩthiĩ kwaremba. Ndathiĩ kwaremba Embu-rĩ, nĩ mandĩkire marũa magĩtũmĩra Gĩtonga. Atũmĩra Gĩtonga-rĩ, ndaigana gũcokia riboti nĩ atĩ agĩkĩheo woni andĩhe mbeca na arehe. Ndokire na ndarehire. Rĩu ũhoro ũcio ngĩmenya rĩu anga haha nĩ hagwaga thĩna. Twamenya rĩu niĩ ndacire itua rĩa kuga ngũthiĩ borithi. Ngĩre borithi moke moe indo ici. Macige kũu gwake. Rĩu macige borithi. Nĩ tondũ nani ndirenda gũkorwo rĩu ngĩhucia tarĩ mũndũ mũru. We ndũrakĩona ũhoro wa gũkorwo wĩ handũ ũrenda kwĩhokerwo kĩndũ. Nĩguo. Rĩu borithi nao ndagĩthiĩ-rĩ, magĩkĩnjĩra rĩu-rĩ, nĩ tũkuoya ikinya nawe wĩnjei-rĩ, ũmenye nĩ harĩ marũa tũkwandĩka ndũkanoneke taũni mĩaka ĩtatũ. Gũkũ rĩu. Rĩu ndiamenye kana nĩ kũu kana nĩ taũni. Rĩu-rĩ, ngĩmenya not at all. Reke rĩu tirĩrie thĩna ngomba no marũa ndikwandĩka tondũ ndĩkĩrĩ mũndũrũme-rĩ. No ũrĩbatara kumagara. No ndĩbatara rĩu ona tondũ mĩhango yaku na ndũcĩte ũndũ mũru-rĩ.
na mundu meno wakumagara njuga riu ri undu ucio ngo niguo kuhana ndigũthiĩ mũnyaka Ngai nake agĩka wega akiuma iconga igĩrĩ gĩũka kũu Embu igĩkorwo ikĩhitaji maciĩno ĩrute wĩra rĩu ngĩmenya rĩu acio nĩ manjokwa tondũ rĩu macini nani nĩ njũĩ ũhoro wa kũmĩendeca ngĩmera ona mũtigwetha ndereba no niĩ magĩkĩmĩo tarĩ kũmakomborithia rĩu magakĩruta wĩra na nĩ niĩ ndĩramĩndaire rĩu ta mĩeri igana ũna nĩguo rĩu ta mĩeri ĩtatũ rĩu nayo tajiri nĩ yacokire ĩgĩũka rĩu nĩ tondũ wa tenda nao rĩu nginya nĩ yatuĩka ndekũheo wĩra ũngĩ rĩu agĩra property rĩu niĩ property ciakĩgĩrwo nĩ wamenya rĩu twarehanie na Gĩtonga rĩu tũgĩcoka Nairobi cia indo ciake nĩ ciakinya nĩ egũkũrĩha iria atakũrĩhĩte ngũkwĩra atĩ acohinda twakinya rĩu onaugaga atĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ wĩra ayayayaya atĩ hĩndĩ ĩyo ndwarĩ wĩra atĩ hĩndĩ ĩyo ndigire ndiarĩ wĩra nĩkĩmenya rĩu tũtigũcindana nawe na gũtirĩ ũndũ ũngĩngũka hĩndĩ ĩyo nĩ 1972 hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa wokĩte show ya OAU ona hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ya OAU nĩ ndacoka ndauma rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoka rĩu nĩgetha rĩu tũtigane nake rĩu ngĩmenya rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo ndacoka rĩu ndona mũnyaka rĩu handũ hetagwo Ũthĩĩrũ ngĩkĩona kawĩra ga kũhandithia nyeki handũ hetagwo harĩa rũgongo wa gũkũ gwĩtagwo Daguret ngĩhandithia kanyeki ngĩona mbeca kuo hĩndĩ rĩu ndiĩ kuona kamũcara ga kerĩ ga gatatũ-rĩ nĩguo ndacoka na gũkũ Moro ngiuga taũni-rĩ taũni ũrĩthiaga gũcera taũni ndĩthiaga gũcera tũrona nĩngĩgĩthiaga Nairobi no gũcera ngacoka ngahũndũka andũ nĩ makĩonaga maingĩ nĩndaigua nĩ ũgereire we wakĩmenya nĩ akĩigua nĩ ndatonya thengiũ mũno mũno asante thank you Mr. Shohi nĩ twakena thengiũ we arũme aka nĩ magereire na by the way ndiramenya atumia nĩkĩ ta rĩu ta Joy ũyũ wa KDF ũyũ ũratwĩra wa KDF ko nĩ atũhũrĩra Joy tahũra nyone kana nĩ kũingĩra ũgĩtũhe nĩ atĩa wonire tondũ ũrauga you have a story. Hello my brother kũrathiĩ atĩa mũnene karibu sana wĩtagwo atĩa wĩtagwo Karanja kũ ndĩ Nairobi karibu sana Karanja ndĩ Kĩrũi akena mũno rĩu-rĩ rĩu ndaiga andũ mahotũkĩire maũndũ maingĩ andũ nĩ magereire maũndũ ndagũthaitha rĩu we nĩ atĩ ogereire we niĩ-rĩ ona ingĩaga gũcangĩra-rĩ ũma na kĩhoto nĩ atĩ tũhũrĩra rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ rwĩmbo tũtikũ request ndarega ĩyo ndarega piũ na kabange contribute acoke anjĩre nĩ mũthakĩre rwĩmbo nĩ sawai no rĩu tondũ nĩ kũre hihi ndũngĩ bypass mawatho na mĩtaratara we hapana hiyo nayo hapana sitaitikia hiyo ni bad hiyo ni baya kabisa. Hello yes wewe mwega wewe watea nĩ kwega biũ we ũhana atĩa baba witũ rĩu niĩ ndirĩ na ũru ona hanini karibu sana tũraria nau nĩtagwo mabatithĩtie mwega makũhete rĩtwa rĩega ũguo nĩkĩ rĩ mũthuri ndoka gũkũ Nairobi-rĩ akĩnjĩrire tũgĩthiĩ wĩra na gũkũ Kahawa Sukari na ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩkena mũno gwĩkora mũthuri ũrĩa akĩmũhea contract-rĩ mũthuri twakĩruta kawĩra nake handũ akandĩhaga 1,000 akandĩhĩra fare na Karanja rĩu mũthuri ũcio agĩcoka akĩmwĩra Gĩtonga kĩu gĩakĩmũhete contract ĩyo atĩrĩrĩ nĩhakaga rangi rĩu niĩ ndutaga wĩra wa kũhaka rangi no igua no kũnyambararia tondũ niĩ ndiendagia tũmarigũ
unani agikijira muthuri ucio tukiinuka akijira riu weri ndakira muthuri ucio ni akagaragi na rucio gwita office ire ugitikire horo riko ucio riu ajita office akijira ni diambiwa na huyu amekuleta hapo unapaka garangi hizi mashini zangu zote na huko compound yangu nataka ipakwe rangi riu dikemwira ni sawa tugiyoka Kariobangi guko Kariobangi industry kigura marangi na indo ciothe no igwa ni ndio yorosi riu muthuri ucio anjirire twagikinya office twagura indo ciothe tujũrie riu ndirakimurihia wira ucio riu geciria ndamwirire ri muthuri ucio anjirire wira wothe urihagwo 1/3 ya material iria ciagurwo ni mundu riu hau ni ngwenda undare tondu riu material iria twagurire ciari cia ngiri 30 one akinengerire marithiti ya wathi na ni ndetirie andu teri tukirute wira nao riu ni wira ucio wothe ri warihirwo gakumi ukirihwo gakumi wira ucio wothe tondu ni ndambire kuheo down payment ya ngiri 10 ndirakirihira ya fea uria ndekagwo ni mundu uyu wakihete wira nigetha tuthie tukari wira ucio wothe ni ndaimire na ciringi 500 hayayayayaya na ndina mutumia na ndina mwana omwe iyo so iwaitha fe wathire hathara nene uguo niki mukiari uguo ri mugakiraga ona inyuĩ mukire itongo uguo ri mukiheana wira mutikahinyagiriria andu tondu wa wanthandi iyo ri mwamenya nie ni mahiũ ndaigirwo tondu nie ndia ucio muthee ni akuhurire kakara njũru we acha ona mugitabarira cianyu ri mukaheanaga mataro ma muthemba hana toguo nigetha mundu ungi ndakana hinyire mundu ndaka nima ni waruta point njega iyo nona hau nima ucio ni akuhurire kakara njũru ni muri mwacemania nake ringi nie ndiendaga riu uhoro wa itonga riu ona tawe uguo we wiguite na mbia ciaku ungijitira wira ndwendaga kabanye ndie marigo ma ni uria wonire aya thayo mwega muno na mutaragia andu thayo baba itona ntwakena aya asante ucio muthuri ni ahurirwo ni akohorirwo wega hapana nĩ thaa 8 itigitie ndagĩka 11 we wakohoreirwo kũrĩa warutaga wĩra kũu wathiaga ũguo ũgathiĩ ũguo kũrĩa warutaga wĩra ũgacoka ũgathiĩ ũguo ũgakora atĩrĩrĩ kwarĩ na environment ĩtarĩ njega ya wĩra nĩwe ndenda twarie nawe by the way Ocia Jesu wa mama Moriokia wa mahende momu magatora mukinyaneria na muthode kimaundu mugarorane na mucenjia warogano ugaruraga mukobi yako banagere irana yotigwa ndare harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyedi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia nĩ wĩra-inĩ Ngai ageragĩria ciana ciake mũndũ ona angĩkona wegaka ririkana gũtindĩra kũrarĩra kũ nyarirĩkane ngathĩ na ndũkĩmĩrũga kĩgacĩra irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyedi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia andũ aya kuona
gutha gira wega ndukeyugira kemiwona ndwake methe kuharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwa bata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia merutire gũkira na maũndũ angĩ ngoro ciao itumĩirie ronda nyingĩ amwe nĩ madivosi nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroragana irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia wega nĩ kũhũthĩra ihinda rĩaku wega kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega tũmenyanĩrĩre ta itumbĩ twĩka iburi hĩndĩ ya mbura riũa rĩara rĩkĩruru irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia Ocio mwete mundu gwitwo Joyce wa mama rwimbo rwitagwo Muriukia na goko tikoge ni kwa Inoro ni muciĩ wa ũtugi na ũtana thengio mũno thengio nĩ gũcagũra Inoro thengio nĩ gũtwenda nĩ tũkwendete mũno asante we gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata ndakũnyita ũgeni njĩtagwo General Cohi wa Ithabeth kĩũria no kĩmwe no ũrathiĩ na mbere na kũhihinya kũrĩa gwa *272*1# rĩu kana kũu nĩ ũrathiĩ ũgĩkaga ũguo nĩgetha ũgũre tigiti waku kũu wona wagũra tigiti kũrĩa gwa *272*1# kũrĩa kwa Rembesha Maisha ugukorwo wi mundu wi mbere muno na kuu kwina mbia *272*1# wona wagura tigiti kuu maundu maku magakome maundu mega muno *272*1#. Thank you very much. Inyanya itigitie ndagika o 6 na turarĩrĩria ũhoro wa mathĩna marĩa wanarĩra kũrĩa wandĩkĩtwo mathĩna marĩa wanagerera kũrĩa wandĩkĩtwo tondũ nĩ njũĩ wanandĩkwo tondũ nĩ njũĩ harĩ handũ warutagĩra mũndũ wĩra agĩgwĩka kĩũndũ ikaraga ũguo waikara weciria ai ukauga bana. Hello Inoro. Yes. Wĩ mwega muno karibu sana niĩ ndĩ mwega ona niĩ asante sana ndĩrenda kũigua we kũrathiĩ atĩa niĩ na wĩtagwo atĩa twambĩrĩrie hau Njĩtagwo Peter karibu sana niĩ ndawambĩrĩirie rũrũ ndaima thukuru o ũguo wĩra wa mĩako na ndarĩ mũnini mũno kĩndũ mĩaka 16 hau ũguo rĩu niĩ harĩa ndagĩkagereire bundi ũrĩa ndarutagĩra rĩu wĩra ũcio wa moko harĩa ndaikirwo department yake ikomũgweta rĩtwa no akĩrĩ mũndũ wa nyaraire ũru biũ rĩu agĩkire ũguo akĩbangira njama akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ harĩa rĩu igũrũ kũrĩa rĩnto-inĩ agĩkĩra mahiga akĩarĩra mahiga na ni haha ndĩ na gatoo karĩa gakorogota thimiti thiĩ rungu rwa hau kametha kau karĩa mũndũ akinyaga no kumbe nĩ mũbango enaguo namenya ũrĩa gwathire rĩrĩa nĩ ndakuhĩrĩria
na riu ndi rungu rwake ri ari kirihiga kuma iguru kai ari kirihiga ri ihiga rikingutha mutwe ni ndondire maciringi kai to riu wewe ni ngegwa ndagwa tondu mari na mundu ungi na mundu ungi mari nake mari atatu ri amenya ni ngamba kwirigwo ino amenya ndaikaranga ri ndacokire ngeigua mona ni ndeigua makianjia gutheka no ni Ngai wandeithirie tondu ni hau ndaingiathire ni uhoro wakwa ngiathirire hau avangite akuringe othie biu rindi riu ni ndiketuge ni Ngai wanjiguirire iga ni ndari wa kunina ndi higa ndiahotire nginya guthie kwera mwene uhoro ucio ni tene tondu ndiketuge ndi na meciria macio riu magwiciria ati no ndimuthitange no ucio abangire wega biu kai mwamenanite ni mwamenanite asa kuda thiete ri ucio ari mundu witu ari yaniko riu nguciria nga ndimenya ni maundu ma muthemba uriku tondu tondu ndari munini muno ri na no uyu ureka uguo ni yaniko yaku asa ucio ni mundu wahetwo wira wa ni fundi ni mundu ri fundi wa muratawe na kuremete kwanja nehane hakuhi gwitu nikio ndakora ndingimugwetaritwo tondu akoragwo ruirwo na ni akoragwo na rori riu ndaikaranga ndacokire riu kuhiga thutha tondu ndari ni tene ndacokire kuona ni mubango ndari mubangi wari mubangire riu kungi kuria ungikimaka muno ni ruirwo bathi ni thite na bathi ruirwo ndaikanga ona haria kihunguro turautithania wira na andu no githi kumbeni nao no mabangire nona haria kihunguro hau uguo ngigutha murango wa mwena hau ngigathi riu athi ni ndaigathi riu ngigutha nginyita cuma cia murango wa mwena ri kaite gukihurio maguru na herio ngari ni yakura nona bathi ciakoragwo na mirango mwena hau naho ni Ngai wandeithirie riu ri ngari ni yakura ni ndaguthwo kuguru ni ndanyitwo kuguru kumwe haiya riu ndendagwo ndekie cuma na ngo ni ngari o bathi o inange namenya hau naho ndahonokire ciarera na riu acio ni amaragubangira uguo ni ndereva uria mwi nake kandu acio no andu turutithanagia wira nao no riu magacoka riu makabanga andu angi agwikira andu ri acio nio meritwo tondu ni handu maikaraga hau maihuragia andu no ni makiritwo ngwiciria yari kari kamubango tondu no uria kwanja riu waheanite wira ucio rire ondire ni matorio ri ndamatoria Ngai ni andeithie ni angitira ri ndatonya bathi-ini ucio mwanjirie gutheka haiya tondu kwanja ucio umwe ni wabangite biu na ndingikimugeta ritwa no ni ndamaki hau niho nigauja ndamakire muno ni ona umuthi uyu ningitwa guthinira nginya hau kihunguro ri ngigua ndatuika ndakinya hau ona umuthi uyu waririkana ndarikana handu hau kwanja kihunguro ona umuthi uyu njigua ndatuika nda pole sana riu ni ndakena riu umuthi ri umuthi ndagicokia ngatho umuthi ni ta birthday yakwa umuthi July 15 ngikenete muno tondu riu ndigukinyiria hau July 15 ndirikanaga birthday no ndikuririkana uguo tu ikoragwo ita birthday yakwa thank you muno ndagikena niwe gutweriria na wakigua wega ndakena muno muno na thikirie othe ainoro ndamageithia ona aria me thiini wa diaspora ndamageithia muno taguo Peter Kamau. Thank you Vita. Asante sana. Thank you. Haya andu mena ndetoi webe andu ni magereire maundu maingi ni thaa 8
na thaa 8 tondu ni yahanda tukwamba turugie ithaa munjitikirie twambe turugie ithaa tondu ni yarikia kwihanda thaa 8 ihandite wega riu ina ndagika imwe guku ni kwa Inoro ni session yaku nawe karibu sana we rathie na mbere na gututhikiriria thank you ni tukwendete muno tukwendete na njira nene muno good morning Inoro FM kwambĩrĩria mũthenya waku na gwetia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe wangorire demoro kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 783 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kwa mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kaboya kaboige jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. yakwa ekwenete no ndĩkũraga ngĩkwĩyowe mathani bakwa rĩu kĩnjigwe meya makwa ũkĩnjohĩre agĩtĩo niĩ nĩngũkũria ũnagĩre ngoro yakwa ndĩrĩ na hinya kaitũtherie githĩ towe mwana nowe Yesu Ngai wakwa wĩgũtua waku Yesu Ngai wakwa wĩgũtua waku nĩnjũĩ ũndũ ũmwe nama nĩwe ũgarũraga mũndũ ndikwenda gwake kana metukania nĩguo gũkenie kwĩrutanĩria gũtungatĩre na ngoro yothe mara ĩno niĩ ndĩmĩrũe na ũcamba ndĩmĩrũe na hinya wothe nginya ũtane githĩ towe mwana nowe ũnyendete Yesu Ngai wakwa wĩgũtua waku Yesu Ngai wakwa wĩgũtua waku agĩtĩo niĩ nĩngũkũria ũnagĩre ngoro yakwa ndĩrĩ na hinya kaitũtherie agĩtĩo niĩ nĩngũkũria ũnagĩre ngoro yakwa ndĩrĩ na hinya kaitũtherie githĩ towe mwana nowe ũnyendete Yesu Ngai wakwa wĩgũtua waku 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 Yes, mwanake ũyũ wetagwo Elijah John kana Eli John, rwĩmbo rwĩtagwo Jesu na ngũcia nĩ ũmuonete kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mĩtambo-inĩ kũrĩa nenda-inĩ. Eli John rĩu thaa ici nĩwe winaga nyĩmbo ici cia covers na nĩ erĩga kũina rwa mũndũ gwĩtwo Jeff Mũga wa Waithĩra na agakĩrũina wega mũno rĩu rwĩtagwo nĩ ngũmũinĩra. Rĩu wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ. Thaa 8 ĩna ndagĩka 10 thaa 8 ĩna ndagĩka 10. Karibu sana ndakũnyita ũgeni. Njĩtagwo Generali Cohi wa Ithebeth, ndikĩrĩ na kaũru no gwĩkenera na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo ũcagũrĩte Inooro na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa bata. Thengio mũno nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Tũraria ũhoro wa magerio marĩa andũ managerera mandĩkĩtwo kana wĩra-inĩ marutaga. Yes,
tondu andu ni mageragira maundu maingi reke ngutaririe ngwire andu ni mageragira maundu-ini maingi na ni kurigana na ndeto iria ndiraigua haha ri mmejionea maneno bwana ni mugereire maundu maingi kuria Fathi Kimende nderwo ni mundu gwitwo Charles Manjie mitambo-ini muno ni aratuigua thengio muno ni nguonete muthuri gwitwo Tito Waitito Muthe murata wakwa wa kuma kuria Gita mitambo-ini muno ni ngumuonete thengio muno ona ndiakiona muthuri gwitwo Tito wa cai ari kuria Marigiti ni hindi arahuke erekeire thoko erekeire Marigiti athie wira riu ndenda kuigua the most toxic place kuria wandikitwo kuria warutaga wira anyita kuria warutaga wira we warutaga wira kundu kou na kundu kou wikaraga oguo ukaririkana ukauga nie guku ndingikenda kuruta wira ringi ni maria ndoneire hau so far ni njiguite ndeto nyingi muno cia athuri na athuri by the way anga ni mari ndeto nyingi we athuri anga ni meyoneire gucariria family ti theru reke ngwire gucariria family kuo ti theru tikuo we tureke ngutaririe gucariria family ti theru andu ni mageragira kundu kuingi no riri ndenda kuigua kuma kuri we 0722200720 0722200720 ni mariko wagereire hau wageragira kuu wari hello wi mwega muno karibu sana witagwo atia baba witu na karibu tago Halshaus Mwangi Duku karibu sana Mwangi riu ri ati ni mariko macio we wagereire wandikitwo kuna waruta wira uriku ndandikite gwa kambuni ya macani na ndigutida ngimegweta atire bata ni kambuni ya macani ri kurende twaruta wira nao iyo ni ko ni turianaga muno tuga ndi gitumaga turiane muno ini kuri kundu gwitagwo buying centers ati ciitagwo ndo buying centers kuria kuguragirwo macani kuguragirwo macani ri niti arimi makirehaga macani nao bagakigura macani na mundu akiguraga the best quality kuri mbere na mururi iyo ogagikira kio giaku kugura macani maria mega wakigurira murimi macani matigikagirwo makomye magayi tigwo hau ni ngari ukekera ni ngari ya macani nyume most of the time ya macani mari mamini ri mundu ni agura ni ahewo ta fence taigiri ni sentemwe ukagura macani ugatiga wa tigari mundu uriroka na ngari ni ndereba dereva ucio igida tu uriuka kufokeria macani na wa tigari nemwe ara mauka kufokera macani ugathi to the next time center na wa tigari hadi kaka ni macani maigana wagura akonie kamwe gakaona 12 na ukimenye macani nacio ni mari murimi wagurira macani akarifo mwisho wa mweri anga tigao theiya kuri kindu gitagwo bonus wanaigua bonus bonus ni akamukira bonus nakona bonus ni matigari ma mahazuru ma mbeca iria ciothe ihũthĩkaga thĩinĩ wa company ikagania na arĩmi mũkĩigua hĩndĩ ya bonus kũrĩ ageni maceraga mũno kũrĩ athuri rĩu rĩ nona tuge nĩ watiga macani ngũnia ta igana rĩmwe thĩinĩ wa igana rĩu rĩmwe rĩ ndereba ũrĩa ũgũfokeria macani rĩ akandĩka ngũnia ta 90 aya agatiga 10 nĩ ciakuo ciothe no andĩka we akua 90 nona karatathi gũtigĩire mũrĩmi rĩu mũrĩmi ndakĩnengera ndereba karatathi na abokera macani rĩu ngonia ta 10 nĩ ciora ngonia 10 ta 12 nĩ kilo cigana kilo 120 rĩ
kiro antwendi ndi cia thie thĩinĩ wa rĩthiti yaku nĩ ũkũgũrĩte macani macio so mũrĩmi nĩ entitled kũrĩhwo mbeca cia mũico wa mweri na bonus yake macani marĩa ũgũrire matinakinya thĩinĩ wa factory kũringana na rĩthiti yaku koguo watwara rĩthiti yaku kũrĩa factory hwainĩ rĩ macani maku marĩ koro marĩ less me manini na ngonia 10 koguo kĩroko ũgĩtarĩrwo mathabu maku rĩ ũrĩ less na kiro igana rĩmwe ya 20 Ngai ũgakĩroka wabici ũgetwo nĩ mũnene wa RCC mũnene agakwĩra atĩrĩ you delivered less kilogram kĩrĩa kĩrakinyire factory nĩ kĩnini gũkĩra receipt work ũgakĩandĩkĩra rocia kiro igana rĩa 20 wandĩkĩrwo kiro igana rĩa 20 ũgakĩrwo atĩrĩ kiro ici ũrateire nĩũragũrire macani na nĩũrateire mũrĩmi no mwaka akarĩhwo ũgatarĩrwo mbeca iria ũgakirio cia mũico wa mweri na rĩti ya bonus ĩrĩa ũgakirio ona rĩti ya bonus ĩrĩa ũgakirio nĩcio ũkandĩkĩrwo igĩro rĩu ona macio nĩ mahĩtia ma mbere kĩigĩrĩrie karũri ndacemanirie na mũtino ta ũcio rĩu mũico wa mweri mũcara waku ũgakirio kiro icio waikara okorwo nĩ ũkania mwaka nĩ ũgakirio mbeca iria cia bonus iria cingĩaheirwo arĩmi acio kuo mbeca ciaku nĩ ũgũtirio that was the first attempt second attempt yarĩ rĩrĩ nĩndũ wakĩgũra macani we ũrageria juice ũgũre macani marĩa mega harĩ karani ũngĩ ũgũraga mahuti ona ndakĩaga rĩu akagũra macani moru ngari nĩ yoka kũgũra macani rĩ macani make magwĩkĩrĩtwo thutha ngari nĩ yoka gũkoreti macani maku magekĩrwo mbere to maku nĩ mega mathiĩ thĩinĩ wa factory rĩ nĩ maroragwo kana nĩ quality ĩrĩa njega kugo maku ndio mauma thutha rĩ ngari nĩ gũtarĩrwo the first buying center kama 10 second korea 20 ciaku cigacenania na macani marĩa moru ũgakorwo wĩigĩire macani moru ũthure marĩa mothe mathikũrĩte makaigwo hau mbei ũgakorwo ũgatigĩrwo ũthure macani maku makarara ũgĩthura macani macio wathura rĩ ngoni yuma na kilo 12 wathura nĩ kĩ magwĩka nĩ manyiha rĩu ũgacoka ũgathimirwo marĩa mega makoro maya mathũka rĩ ũkawathimirwo magakorwo marĩ less you are entitled to pay the lot Ngai waigua rĩu nĩ gũgĩthiĩ gũnagia nĩ nyanĩke kĩrathiĩ because I was very new to the factory nĩguo rĩu wathiĩ ndacemanagia na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa company rĩu o mũthenya after a certain time no akorwo na mahĩtia macio ma macani mamwe nĩ mairwo arĩa mangĩ bad quality rĩrĩa gwakinyire kũbuta no tondũ kambuni nĩaugire nĩ kũbuta andũ rĩ in fact I was one of the first lot arĩa mabutirwo arĩa marikire I was one of them hai ndĩrĩ ndikoinĩkire lot ya mbere bukado was paid ndanigĩtia ngome akaire kuma ndariko nĩiromenya ndainũkire ona ndiarĩ na benefit ndakĩakunyĩte thĩinĩ wa factory na nĩ ũkoragwo wĩ sure wathiĩrĩirwo nĩ andũ that one I'm 100% that is what I nĩkĩo ndĩraria na ndĩraigĩra mũndũ nĩguo na niĩ ti crime ĩngĩ ndekĩte macani marĩ nĩngaiyĩte rĩu macio nĩ mĩtugo ndacemanirie nayo thĩinĩ wa company nĩguo no niĩ ndiamenyaga nĩkĩĩ kĩrĩ yakĩti
Hey, no riu no higire no amenya. No amenyire. No riu ona mutina wao kana basi yao ona macio ikurite cio thutha-ini. Aya ona ya guguthieri no megucoka kuona thina. Na macio kuna zone kaburi ya ile kurite cio ya de kashu. Riu macio ni madina mara muslim adu mashama na ni wa company kuyo machani. Ni ndaigua na undu ucio ni ndaigua ni undu anga uikaine muno wa kire. Ni uikaine be adu jima futa goli kuya machani mari. Na wa ni aruti ya ira mara kuya. Aigua. Rege ndire ta makaigua ni makarani cio ngima kuya machani macio. Nona mara maiya ni mao makwandikira mu maudi mandikire murimi ungi. Abo be chenchi magikene makienjoy. Ndio emashini madina mara wa company adu macemanagia namo. Thengio muno ni undu wa gutwira tondu ona arimi ni njui amwe no maiguira ndeto icio haha. Ni maigua. Thengio muno asante sana. Uko ngeithia andu akure wi. Tamageithie kwanyu ni ko by the way. Ito ni uthaya. Uthaya ku Mucarage kana ku? Kihuri. Ate gwitagwo ku? Murimu wa Mucarage Kihuri. Mucarage. Mucarage ni gwitu ku ri kwa andu aitu kuria maumite ni kuo ku. Kwa bari ciao. Cia uthuri gwitwo Gacau. Kou ni gwitu. Bari Gacau wa haria mugutha. Indi kou. Kwa jijo wa kiriwa. Kou riu ni kuo riu icio ri bari citu riu. Ukienderia andu akuya kala ya guti Kihuri ya Debi Kavesero pore wa ifaha Taiko. Kora kwa jamuriki jijo wito na gukwari ko ya mairo na ciana kike. Good. De kodo wetago rek na ipata fili ko ndiro kile kibali. Ngai akuonekanire i. Rathimo muno. Thengio muno asante. Haya. Zeno muthuri uraria akari uhoro wa mathina. Itondu mathina na maya mekuo maingi muno mekuo. Ai. No wikare hau uguo wicirie ti mathina mekuo ni maingi muno. Ni maingi. Arume ni maragerera a lot of problems. Wanapitia mashida mingi sana. Hello. Mathina mari arume marona ni maingi. Hello Inoro. Sari kwero ate. Ndi kwega, wewe mwega. Yede mwega. Karibu sana, turaria nau. Sio maina kuma mawingu. Maina kumako? Mawingu, Nyandaro. Maina wako ria mawingu, karibu sana. Riu maina ri. We ni mariku wonete tondu ndaigua arume ni monete ogwati. Ndandikeso gwati yako. Gasi umoja. Te wendagia ki? Gasi. Gasi, he? Nĩahinyagĩrĩria mwana wa mũcara. Arutire mĩeri ĩtatũ itarĩ ndaheo mũcara. Ngai, ona ndururu? Ona ndururu. Kaĩ megũikara atĩ? Rĩu rĩrĩa ndatuire atĩ yani gũgĩũka gũcera mũciĩ akĩnengera 2,000. Acoka ndamwĩtia mbia akĩnjĩra he karunia na kwambia rĩhe. Manyaga hau anjĩra atĩ ambia rĩhe rũciũ nĩngĩmũkirĩrĩria nina mweri ũngĩ na ndarandĩha na ndarerĩngithia kũndĩha. Rĩu rĩrĩa hau rĩu ngĩetha wĩra ũngĩ mwena wa Rwai. Kumwĩra niĩ ndaremwo nĩ wĩra niĩ ndĩrenda kwamba gũcoka na gĩcagi. Ndiamwĩrire atĩ ndĩrathiĩ wĩra handũ hangĩ. Rĩu ndamwĩtia mbia nĩaregire kũnengera. Ngĩra ngaci ngĩmwĩra ngwĩrĩha nacio. Woire cigana? Weta 3. Woire ngasi 3, mĩtũngi 3, ĩihũire ngasi.
agũtuĩka rĩu nĩ akĩhũrĩire my brother agĩthaitha mũno gakue odi agĩkuire nake rĩu pia amwĩtia pia rĩu anengerire 3,000 niĩ ngĩkiuga endawe manenda sako no wega ndagĩkire koguo nĩ mũndũ muoya-inĩ kuma gĩcagi nĩ mũndũ wanjĩtĩte kuma gĩcagi brother yaku tondũ arahũrĩra rĩ mwamenyanĩte atĩa ũcio nĩ wanjathĩire wĩra nĩ brother ya gũconnectĩte hau rĩu my brother rĩu mwana wa kũrĩa rĩu ndandĩkĩtwo mwanake wa kũu nĩ moaine na my brother mwanake ũcio akĩmwĩra mũthee wake nĩ arenda mũndũ wa wĩra tiguo my brother akĩhũrĩire akĩnjũria kaĩ ndĩrakĩenda wĩra mũthuri ũcio nĩ agũteca meni ũcio nĩ agĩgũteca rĩu arĩhaga nyũmba na kĩkando waikaraga na mũndũ aikaraga gũkũ twaikaraga nake o kũu kwa mũthuri ũyũ irio nowe ũramũhe irio nowe kwa ũndũ agĩthiĩte hathara nene ũguo na wĩna ithatũ nĩ wathiĩte wega no mĩeri 3 na nĩwona ndongereire ũngĩ atwa kũmũkirĩrĩria ũcio mũthuri nĩ agwĩkĩte ũru biũ haya thank you mũno Maina thank you asante sana thank you ciarĩhĩte na ngasi nĩ ahĩtũke augĩte hapana niĩ ndũngĩnjĩka ũguo ndũngĩrega na indo ciakwa na ngũtige niĩ nĩ ũndĩhe thiĩ kana thiĩ na ngasi ciakwa hello Inoro hello yes kwero atĩa ũtirĩ na ũru karibu sana tũraria nao njĩtagwo nyina Kagũre karibu sana wĩ mwena ũrĩkũ wa Kagũre kuma Sweetwater karibu sana rĩu niĩ 1980 hau ũguo rĩ ngĩandĩkwo wĩra wa maidi ndandĩkwo wĩra wa maidi rĩ mutumia mwene nĩ athiaga wĩra ũtukũ na shift agatiga mũthuri haya mutumia mũthuri nĩ enda gũcoka harĩ niĩ ngĩmenya mutumia athiĩ wĩra mũthee arenda gwĩkenia nawe enda gũcoka harĩ niĩ na rĩu ngĩmenya haha ndirĩ na mũcara hĩndĩ ĩyo nĩ 2,300 ti mbeca irĩ na njĩra rĩu ngĩmenya haha ndirĩ ngĩetera mutumia aume wĩra kĩroko ndamũrire ndikwenda wĩra ndiamahũrithanirie na mũthuri na ndiamũrire ũrĩa mũthuri endaga no wĩra ndamũrire ndikwenda anengere mbeca ciakwa ngĩci tondũ mũthuri ũcio ti mĩtugo mĩega endaga gũcoka harĩ niĩ na mũtumia wakwa na ti gũkĩhikia mutumia wake arĩkia gũthiĩ wĩra no wĩra ũcio ndatigire na ngĩtigana naguo biũ tondũ ũcio ti ũndũ wagĩrĩire wandĩkĩtwo thikũ cigana ndaikarĩte kuo mweri mũgima no ndakorirwo atumĩte nja ya ũhoro nĩ ndaregire hihi ũcio mũthuri nake nĩ agĩthiĩ mũno iyo nĩ mĩtugo mĩũru nĩguo athuri aingĩ mekaga mũtumia arĩkia gũthiĩ macokaga kũrĩ andũ a wĩra na nĩ mĩtugo mĩũru ti hega ona hanini hau ona mutumia ndiamwĩri na ndaumire amenyete no wĩra ndatigire tondũ ndingĩenda kũmahĩtithania thank you mũno we mutumia mwega nĩ waiguĩka asante sana na nĩ mĩaka ta makĩria ndĩna mĩaka rĩ something rĩu nĩ wacokire gũthiĩ gũkandĩkwo kũngĩ kana warĩkĩrie ndeto icio hau ndekirwo no gũthiĩ ndathire na ngĩhika hau nĩ hega tondũ ndiendaga gũgakua mwana baba nĩ atwĩraga mũndũ ndakanainũkie mwana mũciĩ thank you mũno ndakena asante sana geithania kwanyu Sweetwater si mwena ũrĩkũ by the way gũkũ na nyukie Sweetwater nĩ na nyukie ũgĩthiĩ na gũkũ Arupanja na gũkũ kwa Hiti nĩ ndona gabarabara karĩa gakiranĩtie guo nginya Rĩmuruti nĩ ndona nĩ ndakona thank you mũno asante sana ndaingĩra rĩngĩ no ũmũthĩ nĩ rĩa mbere wĩ karibu sana indo akĩiguo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtano ũcio mũciĩ wa ũtugi na ũtano nĩ thikagĩrĩria mũno atumia makĩria na athuri nĩma nĩguo thank you geithania mũno na kũu kwanyu nĩngũgeithania asante haya we rĩu nĩwe njetereire ũnjĩre
hau ha thuri gwikenia na meidi ni uhoro wa ma wewe hau ha thuri gwikenia na meidi is very very bad anyway ani meyui arume matingiteterwo arume very bad anyway ti hega ona hanini. Hello Inoro 0722 200 720 0722 thimu yaku ni ingire nigetha tukiaranirie ni thaa 8 ina ndagika 30 guku ni kwa Inoro. Thengio muno guthii na mbere na gututhikiriria. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Nĩkũrinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Daudi aratomeirwo na thani negaithikĩrĩria thutha wa kũragithia Uria moko-inĩ matho ciao. Gĩtũmi Bathsheba nĩarakuĩte mwana wa Daudi kũhitha gĩconoko na ruo rwa ihĩtia rĩa mũthamaki. No Ngai ndanyororagio nĩ mũthuthuria wa mĩthugunda megoro thĩinĩ. Tathama wone mwana wa Daudi ndatũrire muoyo na nyũmba yake yaninanaga na rũhiũ rwa njora. Ndanamunyamunywo na ngaribaribwo gomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka. Ndanamunyamunywo na ngaribaribwo gomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka. Mwana mũgwĩmi arorereirie muoyo wakwa Ngai, kinyaga mbere ũgathika marima marĩa nyenjeirwo. Mwena na mwena tuthora ithima cia thayũ ngoro-inĩ, tũgũtheremera werũ-inĩ ũyũ tondũ wĩ Ngai. Thigari cia Herode cionekire ikĩũrũra matũra-inĩ gĩthana na gakenge mwathani ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Mariamu. Thutha wa mĩaka ĩrĩ Herode ũragithia tũhĩ tuothe, thakame yaitangĩka gĩthana na muoyo wa mũthamaki. No Ngai nĩahithaga ratake, nguona mũraika Gaburieli atũire wĩra-inĩ. Aburahama na ndudu ciarĩa mahĩtaga muoyo ũyũ, tĩka rũirigo rwa mwaki Ngai reke tũgacĩre. Ndanamunyamunywo na ngaribaribwo gomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka. Ndanamunyamunywo na ngaribaribwo gomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka. Mwana mũgwĩmi arorereirie muoyo wakwa Ngai, kinyaga mbere ũgathika marima marĩa nyenjeirwo. Mwena na mwena tuthora ithima cia thayũ ngoro-inĩ, tũgũtheremera werũ-inĩ ũyũ tondũ wĩ Ngai. Mũthamaki Suleimani arokeirio cira nĩ atumia erĩ maikaranagia hamwe, ũmwe gĩkomera mwana wake agĩkua. Suleimani atua cira mwana we muoyo atũranio icunjĩ igĩrĩ. Ruo na kĩgirĩko ciyũrire ngoro-inĩ ya nyina mũciari. No Ngai rigita ngoro yakwa, we ũhonagia arĩa hinyaru kũhairwo nda ciao. Irathimo iria ndĩheire thogora na ruo rũingĩ, igitagĩre ndigacenjanĩrio na mwana ũtarĩ muoyo. Ndanamunyamunywo na ngaribaribwo gomithio riũa
gutheremera wero-ini uyu tondu wi Ngai. Oh yes, rurine tone muiretu itagwo Eva K, rwimbo rwitagwo Dana Munyamunywo. Ona garivarivo maita mario munyamunyitwo na mario rivarivitwo no amenya ona ni maige by the way kumunyamunywo na kurivarivo. Kumunyamunywo na gwika atia na kurivarivo. Kumunyamunywo ni enderea ringi maundu maku marathie uguo ugakora ni mainainio, ugakora maundu ni marathie uguo kainainio karigo nginya ugucoka orore nako. Oningi nake Ngai agagiuka agoka through agoka maundu maku magakorwo me sawa. Thengiũ mũno tuthiĩte wega biũ na tũrathiĩ na njĩra ĩmwe thaka mũno. Karibu sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ. Njĩtagwo General Shohi wa Ithebedi. Tũtigĩtie ndagĩka 12 thaa kenda kinye na nĩ gũkinya ĩrakinya. Reke tũrĩkie ndereti ĩno. Hello. Hello. Kũrathiĩ atĩa wĩtagwo atĩa? Rĩu nĩ njĩtagwo Waini. Atĩ wa? Njĩtagwo Waini. Waini. Karibu sana. Waini umĩte gũkũ ũguo mwena wa Nyandarũa. Nyandarũa ha? Nyandarũa Karaũ. Kũrĩa Karaũ. Karibu sana. Rĩu niĩ ndĩ Gen-Z. Rĩu rĩ. Niĩ andũ ndarutaga wĩra racia. Waini o hĩndĩ ĩno wakĩambĩrĩria kũhe rũgano. Waini. Waini o hĩndĩ ĩno wakĩambĩrĩria kũhe rũgano. Ningĩ nĩ wacoka nĩ wathiĩ. Anyway. Wathire atĩa? Tareke njigwe kuma kũrĩ we. Hello Inoro. Hello, kwero atĩa Sohi? Nĩ kwega biũ wa esi. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo na Ngai no na ndaigua rĩ kuo. Ndiĩ ndĩ okuo. Weekend yaku ndĩrehokera arĩ njega. Njega biũ. Karibu sana. Niĩ he handũ ndarĩ. Ndarĩ mũribaribe. Biũ warĩ mũribaribe biũ. Rĩu ndatigĩte o kũmunywo. Haiya. Niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ no ũrĩa mũndũ rĩngĩ aticagwo nĩ mwĩrĩ. Ũkaiguĩrwo tha ũgagĩtwarwo handũ hatarĩ na wĩra mũingĩ. No rĩu andũ arĩa twatwarĩtwo nao rĩ amwe nĩ monaga ta ndĩrabĩbwo nĩ mũndũ ũcio. Tondũ nani ndaitirie ritho ũguo ngĩona handũ haha tũrĩ aingĩ mũno. Koguo amwe no nginya mabutwo. Ngoro ĩkĩnjĩra na ti mama eci. Ũguo nĩ ndetũmaga ta rĩu ngahura ofici na ndo akĩrĩ wĩra wakwa. Gũbanga kũu nĩ njũĩ gũcaba hanini. Mũndũ ũcio akĩenda gũthiĩ gũcabithia kawĩra fulani ngamwĩra reke njabe we ndũkorie ngũnina ihinda rĩigana atĩa no nĩ ngũcaba. Mũtumia warĩ hau akĩnyitwo nĩ roho wa ũiru. Ũndũ wa mbere na harĩ ma discrepa hau njarĩ. Amenyire we ndagũcoka kwĩhura ndoro. Aringĩragio itendeko cia ndoro tondũ nĩ ndĩrakĩhura. Na ngĩkira. No rĩu kĩrĩa gĩatũmire njarie rĩ tondũ nĩwe warĩ assistant wa mũnene document cioka rĩ handũ ha aruta pini amĩikie harĩa dustbin amĩrekagia thĩ. Aruta kĩ? Pini nona maratathi handũ ha kũnyitithania na stapler. Tũbini twa stapler ti twa stapler ndiũĩ hĩndĩ ĩyo anga stapler citiarĩ nyoneki nĩ pini hasa. Tũbini tũtũ twathecagĩrĩrio. Ni akarekia thĩ. Ũguo no ũkĩhuraga gagũtheca. Gĩkinya handũ ngĩra mũndũ ũcio niĩ ndigũcoka kũhura tondũ rĩrĩ ũhoro wa gũtindaga ngĩthecwo haha nĩ pini ti ta wega. Tondũ no ũkĩhiha dasta nĩ ũkoragwo wĩgũmĩrĩte koguo pini nĩ ingĩraga mũno. Nĩguo. Mũtumia amenyire utajua ujui. Makahĩndĩ ngĩmana ndoimĩte medical leave rĩ. Akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ kũndũ kwarĩ na iruga rĩu rĩa kĩwĩra tũkaruge. Niĩ ngĩciria ngũtwarwo department ta gũtinangia kachumbari rĩ. Ndatwarirwo kũrĩa kũrarugwo irio na mathaburia manene. Na nĩ wona nĩ mũndũ roimire medical leave. Nona ndiaririe na mũndũ. Ndoimire ta ndathiĩ bata ngĩinũka.
Ore ive foreign day gikira mdozi he ni asa. Digirati diregiaria tondu ni aroe. Ndageye kundu mahandu ta hau. No ngoro yake ni atwite biũ no nginya ni aibice. Karumu kau kari kanini muno na ndĩrarĩ o imwe. Ũguo nĩ hagĩaga ũrugarĩ mũno. Rĩmwe nĩ ndathiaga na nguo bareback. Mũthenya ũmwe ma ndĩna nguo bareback ma. Andũmire handũ itangĩaregire gũthiĩ. Ni mareke ngwĩre haibu icio. Nĩũra imagine mutumia agĩthiĩ handũ na bareback. Na ndwaga gũthiĩ. Nĩ ũtũmirwo. No nĩ ũndũ ũrĩa watũmire menye biũ mũtumia ũcio nĩ arĩ na unyama. Mũthuri wakwa ahurũka. Thutha wa ciumia ithatũ nĩ wambĩrĩirie kũnjĩrĩra atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ na tondũ mũrĩ mũno haha nĩ ndĩraigua nĩ mũgũthiĩ mũbutĩtwo rĩ. Wabutwo ũrĩkaga atĩa? Gĩkira tondũ rĩu ũngĩmwĩra ũrĩkaga atĩa? Ũndũ ũngĩ ona ndũĩ kana nĩ wagĩbutwo we no gwĩcirĩria arecirĩria. Exactly, na tondũ ndarĩ na gatuko hau hakuhĩ rĩ. Anjũragia na rĩu nĩ ũrona gatuko kau ta gakũhota gũgũthomithĩria ciana. Niĩ gũtirĩ kĩũria ndacokirio na kĩmwe. Ngũmakie. Nĩwe wabutirwo mbere yakwa na niĩ ona ndiakĩbutirwo. Ona rĩrĩa gwakinyire ka ofici kau nĩtagagũthira twacokirio mũndũ kũrĩa arĩ wĩra-inĩ. Niĩ rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa toxic biũ ndanaikarania naguo. Mũndũ ũrĩa wanakũgia wĩra-inĩ biũ arĩ ũcio. Nĩ mũtumia tani na arĩ korwo nĩ mũndũrũme. Mwanacemania nake thutha-inĩ ũcio? Tũcemanagia mũno. Na ekuga atĩa rĩu? Tũtiaragia ũhoro ũcio. Haya, no ũrĩa ekĩte harĩ maita maya. Agakorwo e mũrwaru ngakorwo niĩ ndĩramũteithia. Ngĩtua biũ atĩ ona ndiririkanaga. Ona ndingĩenda amenye atĩ nĩ ndirikanaga. Nduaga ndingĩririkana. No ndingĩkĩriganĩrwo tondũ rĩu kuma hau niĩ ndiendaga tũkuhanĩrĩrie mũno. Haya, thengiũ mũno mũno mama Esi. Thengio nawe nĩ gũtũrehagĩra ndereti. Ndaigua maũndũ marĩa andũ managerera ngona makwa nĩ candũ. Makuona niĩ ndĩrathikĩrĩria andũ nginya ngamaka. Ngona ona titandĩkĩrĩ ũndũ ndĩndona. Andũ nao nĩ magereire maũndũ maingĩ. Na Ngai amateithie ngoro ihone. Tondũ ndanoigana nĩ nguga oro rĩngĩ. Nĩguo. Ngoro nĩ honaga ruo rũrĩa kĩrĩtwo rũgathira biũ. Nĩma nĩguo. Ũgĩe na show thaka hau ĩtigarĩte. Asante sana mama Esi, thank you. Thank you too. Thank you mũno. We, andũ nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno mũno. Ndatigaria ndagĩka 11 na ici nĩyo ndenda kũhe. Bata no ũkorwo nĩ ũkũhũra thimũ 0722200720 jarĩria reke njigue ni namna gani. Hello. Kũrathiĩ atĩa? Wega fiu. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Hapo pengine sijui. Karibu sana, unaitwa nani? Hebu kutambua hiyo sauti, mbona mimi nakujua? Ni Karavu? Hapana. Ni nani sasa huyo? Mimi hiyo sauti siweza kutambua. Sasa wewe. Sasa mimi sasa nitasaidika namna gani? Wewe sasa tukufanye nini shwali? Huyo ni Iron Lady. Iron Lady, karibu sana. Ni wewe umepotea sana mpaka sasa, sauti imepotea. Nilikuwa mgonjwa alafu. Pole sana. Niweza kusikiliza hata nikiwa hosili nilikuwa na kuanga na ka radio kengine. Hata stima zikipotea. Ninakana kuwa na backup. Good. Karibu sana. Iron Lady, wewe ulipitia gani wewe? Nilikwambianga siku nyingine mimi ni CWD lakini nimekuta vituko by the way. Umepitia vituko mingi? Zingine hata unashindwa yaani unashindwa huyo ni mtu amepitia ama ni nani? Kama gani sasa? Moja ilikuwa gani? Moja ni
katika ile hali ya changamoto challenge niko nayo tuona so kuna mama ambaye unasikia wa mama wanasema mimi nitakaa na huyo mtoto nitakuwa namtunza, nitakuwa nafanya hizo ahadi hizo. So na kwa sababu mimi nilipenda kwenda church mpaka saa hii. So nilikuwa nikienda kanisani. Watu do I like singing by the way. Sasa nikienda mpaka hao watu wa church wanataka kujua huyu mtoto anapenda kuimba, tungependa kujua anakaa wapi. The mother mwenye alikuwa anakaa na mimi kama ni hao wageni wa church wanakuja, sasa yeye ataenda ananiambia wewe kaa huku. Nisiende nitokee hao wageni wasinione. Unaona? Naona. Hata mtu aninunulie kitu kaa dress. Nasikia ananiambia nguo wacha tutapatia sijina. Watu wakikuona huko unavaa nguo smart hawezi kukusaidia. Surely. Nani aliambia watu ati mtu ambaye ni mlemavu hafai kukaa smart? Lazima achakae ndiye asaidike. Alafu sasa mimi nikisikia watu wenye najua akiniambia nisiende atu huko kwa nyumba ananikuta nimeshapita huko mbele. Nimeenda huko nikiwa mchafu hivyo. Atasikia vibaya, lakini finally alishangaa kwa sababu mimi nikikwambia mimi nimesoma. Mimi nimesoma, nimeenda mpaka training hizi institute. Wale walinisomesha siwajui but ni well wishers but saa hii mimi nimesoma. Yeye akiendelea kunichukia, lakini sasa ile kitu niliambia Mungu anisaidie, nilimsamehe, lakini hiyo hata nikitamka saa hii natamka juu saa hii siko na yeye, mimi niko Meru. Unaona vile watu wanachota maji wanaoga uso. Mimi saa sijaamka, yeye ameamka. Boma ni yake, anaamka anaenda kwa bafu. Anaoga, anafanya nini? Sasa huyo mama kuna unyama ambayo alikuwa akifanya na mimi kitambo nigundua ni mimi anafanyia. Anaenda anaoga uso, ile karai anatumia. Anaenda paka short call. Hapo ndani. Ile kitu ilifanya nijue msichana wake. Juu mimi nilikuwa naingia kwa bafu. Sasa mimi juu ninataka kuoga uso, singefanya kitu without kuoga uso. Nikienda nakuta kabla nichukue maji ananiambia ati nawa maji iko hapo nawa. Na sasa hiyo ameenda short call hapo. Ametumia maji amenawa na akaenda paka short call hapo. So siku nyingine mimi nikaamka. Msichana wake yuko sasa, msichana wake ni mwalimu. Akiwa kwa hiyo nyumba nikienda kuoga uso ananiambia usitumie hiyo maji. Tota maji nyingine hapo kwa bucket iko na warm. Alikuwa anajua. Sasa siku nyingine ananiambia mamake akamuuliza. Hata hiyo iko kwa karai ni maji. Ati madam, kwa nini unafanyia hivyo na huyu ni kama tu huyu mtoto ni kama tu sisi. Kwani kuna shida gani? Lakini alipojua nimeshagundua. Mimi hata nilikuwa airaza nioge maji kwa tap. Kwa sababu nilikuwa nimeoga na hayo maji karibu mara 3. Na ni maji ambayo ni mama ambaye ako na watoto anaenda short call. That is why ninakuambia hata kama watu wamenyanyasa wengine wanataka wanaume wanawafanyia, lakini ile kitu huyo mama alinifanyia kwa sababu mimi ati siwezi kuona I forgive, nilimsamehe but siku ile nilimwambia mom usiwahi fanyia mtu mwingine venye mimi umenifanyia. Usifanyia hata wajukuu wako vile mimi umenifanyia. Kwa sababu alikuwa anakaa akisema juu mimi maimamu simujui, sikuwahi ona mamangu. Sasa akawa anaambia watu ndio mamangu. Wewe mtu ambaye anakuambia umuite mamake mama yako.
anaweza kukufanyia kitu kama hicho. Kwanza wewe uko na macho unaona. Hawezi. Hata afai, sio mzuri hata kidogo, ni mbaya. Sasa saa hii mimi by the way hata saa hii huwa nampigia simu namsalimia. Kwa sababu hakuwa anajua kama nitasurvive. Saa hii mimi na nilisurvive na nilimsamea, but the last word nilimwambia mom, siwahi fanyia watu wengine venye ulinifanyia. That is all. Watu waendelee kutegea Inoro. Asante sana Iron Lady, nimefurahi sana na upone, umekuwa sawa kabisa. Mimi nilipona, mimi nimechangamka. Asante sana, nimefurahia sana Iron Lady. Alafu kuna kibao napenda ukipata time kama itapatikana. Anaitangwa Dennis Hu. Ule ameimba Tigana na ndo Mutara. Yes. Haya, nikipata time nitakuchezea, sawa? Usipopata si hata kesho ama leo. Leo mchana. Sawa, si ndio? Thank you very much. Asante sana. Thank you. Haya. Okay. Rĩu nĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka o igĩrĩ kiuga nĩ kwĩhanda tũrũngĩitha gũkũ nĩ kwa Inoro.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 789 hash. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 789 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Tumwita mudogo to Ruth wa Moyo rwimbo rwitagwo ujiuririo to give very nice rugitwambiriria wega riu thaa ici ari thaa kenda ina ndagika 12 thaa kenda ina ndagika 12. Good morning, good morning, good morning. Goko tukogene kwa Inoro, asante sana. Thank you ni gucagura Inoro, thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria, thank you ni haria uratwamukira uri na tugakena tugacokia ngatho, asante. Ukawikaira mitambo-ini gukorwo hau riu ni njui ni ithaa riega riaku ria gukorwo kiarahuka, ni njui wega ni ithaa riaku ria gukorwo kiarahuka na tugacokia ngatho muno we urathie na mbere na gututhikiriria, asante. Gukorwo cagurite Inoro, gukorwo gituigua, gukorwo gitwandikira kuria gwa 22989 uhoro ucio ni undu wa bata. Thank you muno ntukwendete, asante sana. Oh yes, thank you very much. Korea gwa 22989 ndomereri yaku no iginyera ku gwa 22989 ndomereri yaku iginyera ku nego kena ririkana no ndirathie ngikwiraga ugathie kuria gwa star 272 star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ugathie kou ukagura tigiti waku. Wona wathie kou wagura tigiti waku ni gukorwo we mbere. Wona wathie hau ha star 272 star 1 hash ukagura tigiti waku gukorwo we mbere muno na maundu megwikorwo memega. Thengi muno we cagurite Inoro, we uratuthikiriria, we uratuigua, we haria hothe uri. Ni njuri we ni warikia kwarahuka na kwamba gukunengereria mixi haya mundu gwitwo DJ Mark George Msapere, DJ Mark George, Noro's finest, Mark George Msapiri. Finest, DJ Mark George Msapiri. Siro tu agona kihoto
mwekagĩra hitho-inĩ alimega kana memoru mũndũ mĩeterere mũcara. Inoros finest DJ Jordan Sapere. Takamea mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩta ya nyamũ maita makametarĩire pia eterera ituĩro rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara. Kwĩyamũrĩra Ngai ndĩthĩ na kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere. Nianyitirwo nĩ kĩeha kĩeha kĩnene nginya gĩthia gĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamũhoreri amu ngoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte cokina matamwĩhoreragia marathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩ Jakubu akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome. Ngai ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio. Cokina matamwĩhoreragia marathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Inoros finest DJ Jordan Sapere.
Oh yes, mutukanio mwega muna hawa mudogo itwa DJ Mark George Musapiri. DJ Mark George Musapiri. Ugitukinyariria wega riu thaa ici ni thaa 9:21. Ni ithaa riega muno agikorwo ni hindi ni warahukite. Ni ithaa riakwa gukorwo ngikimenya kana ni ukiarahukire ka urenda gukorwo ukiarahura u. Na ndina mani warahukite we. Ndina wina ni warahukire na ndina mavio ndi ukiarahukite oro wega. Thengio muno ni guthii na mbere na gututhikiriria kuri uratuthikiriria uri. Thank you very much, asante sana gukorwo cagurite Inoro, tugagikena na tugacokia ngatho muno na ni njui ni urenda onawe gukorwo ukiarahurana na nikio ndenda gukorwo ngikuhe kamweke kau ga kwarahurana. Hello. Ndi mwega vio avuraji. Ukina kauli ndala koega. Karibu sana. Asante. Urenda twarahure u? Kenda hoeti twasaiwa marigiti. Itawari magogo. Eye menge. Adeni wa githiga. Abita cena nina wa. Bajoki wa kuria subukia. Amwana mwaki wa beni. Deshira papa na wakamano. Hamwe na Paul Midhamwe kure subukia. Na gina John Githenya. Na mugoka jo na wakaro ajuja keiji. Na gogo wake iko matris. Othe magena muthenya mwega na matijega. Thank you so. Thank you muthenya mwega, asante. Haya, when warahukite 22989 22989 SMS yaku igiginyera ni nguigwa ngenete na ni ngucokia ngatho muno ona thimu yaku ni ngukena. Hello. Hello, Shahi. Kurathi atia? Dilauru. Witagwo atia? Witagwo Muigai ade mugani. Muigai, karibu sana. We mwena uriku Muigai witu? Ade mwana wa Njoro. Ndakena muno ni Ngai ni kutwarahura. Karibu sana. Urenda twarahure u? Ngodaga warahure my brother. Mwena wa Njoro. Na raitaitwo the mwena wa Nyandarua. Ndakia no wega na ndakena ni nyamba kuingira. Asante sana. Thank you muno. Ndakena no rathimo muno ni Ngai. Asante. Haya, when wejetereire warahurane 0722 200 720 no warahukire we akondo ri urarahuka oro riu ni gukiire ni warahuke tene warahuke tene tukorwo tukiarahurana na maundu magikorwo me sawa. 0722 200 mundu gwitoti twacaiera eha tito kurathi atia munene kwega muno baba itu ni warahukire we ndirahukire we hai ndakira kwa guku kiganda-ini hatiri undu ungi kuu ni kuo kwega ni horo wa mocio twarahure u reke twarahure wa kamano wa kirere wa matongora ri nyonjoro wa jemengere joraga wakiwa na gaceri wa ore magore ndauri wa engineer na wajini wa githiga ri wa furaji dia kimuigwa ku asante ginya paro ngo na mogida wale ore ginya gele na hirotire na mwalimu kemite matidia nayo. Thank you. Na yokigena wiki njega. Asante sana. Thank you sir. Thank you. Ucio ni Tito wa cai wa marigiti na mitambo-ini muno ndamuigua. Hello Inoro, kwerwa atia? Mundu gwitwo Cohi. Kurathi atia munene wakwa? Radhi wao ni mundu twetoro ni kuga ate hapa pa Mburungaru. Karibu sana ya papa. Asante. Urenda twarahure u? Ndaigwa afuraji mari. Karibu sana. Urenda twarahure u? Ndaigwa marigiti. Atamano John Githenya. Na wa Mugai. Uri engineer. Ero ni wa mekungi mukera wa kihoto. Na manyike makanike kuria tutagwo kwa haraka. Na mukia wake kini akirire muno. Joga boga tondu ri. Ena wa mbere wa Murungaru ri. Ana wa Kamango ekirima ndemere atiri. Warahuke tuthie wira indo itionagwo ni ithayo. Atiri undu ungi. No video wega co. Asante. Haya 0722 200
0720 200 720. When were we kujera oreda twarahure. Hello. Hello baba wito. Kurathi atia ndi mwega biu wewe mwega. Njagirete urumuno wachiko gutekero goya kwa nduru wanjagu. Karibu sana nduru wanjagu uri okuo. Rundo kanja ule mundu gutuzitwa marigiti ndego nyokerete. Wakamano. Jangu afa mko sana kutuiji rogo mutetezi. Wangiyo. Siro atwana. Maiko jogu. Nakanda henge ta waru. Mbuzi wa vya muto. Onyamwai. Mugoro wa kunga na mwangi wa mukindorire. Matiyo kama mwana muruto kitanjiri no orili sako. Asante sana, thank you. Asante, thank you very much. Haya, wewe ndio wejetereire ukorwo kiarahuka no ukorwo githie ugure tigiti kure gwa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Wona wathi wagura tigiti waku kou maundu megukorwo me sawa star 272 star 1 hash. Kou ni kwarembesha maisha. Team thereruka ni roka ona umena bia koguo nie ni ngwenda muno ukorwo thiete kou star 272 star 1 hash. Igari ngai turitiare wa mwena wito uhoro wa ma yatitungia noro ni hinya kona ngoro shito shana guyo yone maundu aithoma mwere marora magio no guthira. Israeli yothe ona mayuiro nikia kuhiriria gukwa kemaririkania kirikonga yereire maithe natana ingia tenariukaga kumarora Mesiria mamundo mariga mwe kurora naku malirikanie gayo nitendaga tutiga Manyalo kala gayo shonga nageka Nyalo kala otorora nanagatera Takariga shira nero iriatwereire
hinya onekae wariganire Aisiraeli ugaikara muno komboini Babe goshigaya kondu maine gotumanu Utheri wake wa muriko karegeana Kuoya na nguko wake kore hinya Ndumano yotuku Rushine no kore gya gemi Shage gotwara Hinya haryo batie gukoro Na myayo kaga Gayosho ugaganage Oh yes, Nario Kaga, ruinetwo ni Benny ndungomainite mena J Wamboi rwimboritagwo ni Nario Kaga. Ndire mwamuvatara ndire moikara ogwo ringi mugaikara ogwo mukona tariganirwo ni inyu. Ni Nario Kaga ona riria maundu me maritu. Ona riria maundu me maritu vio no Nario Kaga na Nario Kaga agakunyitirira na agakorwo agikuonereria njira ciake. Thank you very much. Mathai wa 100 Nyaigeti Mau arajira ni arahukite wega muno ni ndamuona wa Jara wa Joka ekuria Kiarutara arenda rwimbo ruothe rwa George Muhia Kamau. Okay, tarora ni ati okay. Amenya no uyu aranyandikira message show ni poa sana Mwangi Njogo ni ndakuona muno mundu gwitwo Ngokomanyage arajira twi hamwe muno ona mundu gwitwo Michael Njogu wa very good. Thank you very much. Maina baba koine ndakuona arajira kuria gatitunyire ne mitambo-ini. Thank you very much. Benson arajira niyo kira ndimwarahuri no Mirika wa Njiro Kario wa Mamzi Pora Agnes Gathoni na andu othe ndamuona. Mathai wa 100 thank you na yaku ni ndamiona. Nejo ni warahukite we. Hello Inoro. Good morning. Good morning wakamano kwerwa atia. Otie na uru aiza bethi. Na ucokeria ngatho nyingi rucini ni gututwarithia wega Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Yarahure patroni Dr. James wa Murigi wa Kang'ara ICCOGW ndimuririkanie ihinda riri wakarura ni njoyo na riu no kone ndeti aragutha hingurirwo. Na nigetha akimunengererie kiugo kiria rituthomera haria Jeff agiuka kuingira.
ya murathime na mwite wega wala urendia ngwa famkona msemo ngijogo na jogo wakigio na masaja mukurino mundu gwitwo mugwa vidani na jogo na waleso na mwalimu jago ni tito asaywa tinede moigira aguraje nede moigira bani geduna jaye mnege na ya papa mara ukyo na mamero wa murugaro na mero wa kanyajara asante no meraga nede medete othe ngaja marathime na maina wa mwikire ona kenda kae gukiriganira na kaguri ari angimeto mwiki. Thank you muno. Asante sana Wakamano, thank you. 0722-200-720 eda gukoro kiarahura mundu mwekanere tukoro tugithie 0722-200-720. hello kweru atia wi mwega Ikola muno maibutani asitago Jaki wa Gituaba. Karibu sana Jaki. Ni ndego ko mwana wa bajika tudo nove. Eda twara horeo. Eda twara hore my brother tago kinubia kana fafawani hari athika Polistack. Kejara hore dereva ciothe na makagama yeni na matarasako matongoretio ni jogo wa matarasako. Ya woku watodo novi no vayo na honi. Thank you muno twakena. Asante sana, thank you. Haya 0722-200-720 200-720 dada koigwa kuma korewe. Hello Inoro. Kurathi atia Mwangi dawa? Jeni Mwangi dawa kuma zibitia dono na kaoru. Ahora bicho waza ile kumujita au Wakamano anderere walido wanaja watu huyo ambayo wamuhukia au rumegamo amana bizi bito zibitia yoro na hadi jela tito kaja limuranga na doka dara uro ilimo yaraki Montaimo monada Muli tano muli jamu epora na yetu na mada iliro uliona biko uruki muli hali ana akitema Bamadera uruki utabira nayo Ndio to ndio no Anaona maji tiji moja nyamwela. Asante sana, thank you muno. Asante, thank you. Haya 0722-200-720 0722-200-720. Hello. We mwega. Kwa muno. Karibu sana. Yitako Mwangi wa Thuku karibu muno. Ora tuma na etha ikirera kwara hura ajukiga Thuku ari na Ifasha. Arofi ni mura ari pari mairo nyanani na Mario pari. Wizi wetagwo Gladys Muringi ari kuria KMTC Nyahururu. Ira Thuku ari NYS. Jara we karwimbo ni ndire okirire na wakigogo inde. Amuru wetagwo Papa Kia ari kuria kaga ya Kithuri Uthaya. Adole kuria kwanyu mushara genda kibageithio ri. Asante sana, thank you. Aya, asante sana. No turathie 0722-200-720 0722-200-720 kajareria ngaigwa wega guku chikogini kwa Inoro thaa 10 itigitie dakika 17. Good morning.
mene mena madaraita mahinya matiawe reawe thĩinĩ wakwa arena hinya kũmakĩra Hoya bali e maigue matiero eno neiguaga Jehova ni wengai wa ma Oh yes. Yes, arubaro itagwo mugori ati ni njui mugori muoyo koguo ndingimaka ndingikeinaina rwimbo wega muno itagwo Karo Wanjiru rwimbo ruthaka muno rugitukinyirie riu thaa ici itigitio ndagika o 11 tu ikorwo ikihanda thaa 10 team thereruka ni gukorwo igikiingira haha nigetha ikorwo igigutwarithia hau hangi na wona marikia kuingira haha okiririkane mena mbia no marikunengera cia kuma kuria kwa Mpesa Maisha koguo hevata ukorwo ukiingira kuria gwa *272*1# na ndagikwira kuria uraingira ukagura tigiti waku gaikara wega ugaikara wivangite na ndeto yaku igaikorwo ndeto njega maundu maku magaikorwo me sawa na ona kiroko giaku gaikorwo gigithondeke tondu ina kanyamu ukirite andu aingi muno no anyita
riu kiria ningi kuhoera ni ukorwo witikirite gugithia hau ukagura tigiti waku na maundu maikorwo me sawa. Nduro wa Njogu ndakuona kuria Kiruguya na Jade Mwarahurira wa Kamani Tito wa Shai na Michael Njogu, thank you very much. Ni ndona mundu gwitwo PK wa Mswali kuria Huruma gwa Shifo ako tuned kabisa. Jade Mwarahurira Mugiristi original. Hena mundu rajira de Mwarahurire ni mundu gwitwo Mugo wa Bideni wa kuria Gacaraga Kinyona mitambo-ini Fathi Kimende ni nguonete muthuri gwitwo Charles Manji, ngumuonete muno na no ngukionete mundu gwitwo tagwate Mugiristi original ari kuria Nyeri mitambo-ini ni nguonete Tito wa Tito Muthe. Andu acio othe rindi monete, gutiri mundu ingiuga ndionete kuria gwa 22989 riu we niwe jetereire agiko go iciria nguo ya thimu imwe kana igiri tucoke tukirikireria. Hello ese munene kurathi atia munene wakwa? Niĩ njĩtagwo Mugo wa Bideni Gacaraga ya Kinyona. Hai, karibu sana Mugo. Maiguĩte kuma Tito wa Shai na Wajini wa Githiga na Mwangi Ndawa. Hai, wakamanu wakire na mũndũ wĩtagwo Mwangi Njogori, mũndũ wĩtagwo wa Gaceri na Ndendani wa Mĩkũngi, Mwarimu Kemiti na mũndũ wĩtagwo Maitha wa Magũrũ acio othe na Paulo Ngũgĩ na mũndũ wĩtagwo Sikwa na Nyuki na Uso wa Twana na mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Mĩgwi acio othe macaria mũkũrĩ matikĩarahuke. Thank you, asante. Aya, ona mundu gwitwo Ruso wa Twana ni ndamuona. Ruso wa Twana onake ni ndakorwo ngikimwona mitambo-ini muno Jade mugeithirie kana ndi Mwarahurire HSC murithi wa Kang'ara. Mundu gwitwo Michael Njogu wa Ruaru na wa Kamanu na wa Njohi na Mugo wa Bideni, asante, thank you very much. Peter Mungai onake kuo thiini vio ni ndamuona, thank you muno Vita na Vita aranjira ndi muthakire rwimbo ruru rwa mundu gwitwo Paul Waiganjo rwitagwo Ngai wa Mwanya. Ciatigario ndagika nini ni kumagara ndenda gukorwo ngiumagara. Good morning. Othingu noreri uria ukoragwo naguo ingewiciria muno ni unyinainagia mikire ya maundu yaku ni ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thina iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge oragĩra nyono-inĩ cia nyina Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcinge gwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge oragĩra nyono-inĩ cia nyina ngwenda kuhana tawe hende ya umithio ona hende ya wagio tuĩke Ngai wakwa nĩguo ingĩtingiara ũnjianjiorie nĩguo tũtwaranage itarĩ ndocuke Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcinge gwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthuurĩire Ngai ngĩcinge gwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina angĩkorwo igaire mawega makwa ningũkĩrĩ gwatĩra hĩndĩ ĩno ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio noru
Geciria ngũthĩnjĩre nĩguo ĩrĩa noru, ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku, kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu na ũtheru. Yoi Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai gĩcinge gwetwo ona itiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Yoi Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai gĩcinge gwetwo ona itiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Yoi Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai gĩcinge gwetwo ona itiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwa Paul Waiganjo rwĩtagwo Ngai wa mwanya, rũratũkinyĩria wega rĩu itigĩtio ndagĩka ithatũ nĩgetha wa Karura wanyu twakorwo akĩingĩra ona nĩarĩkĩtie gũkinya wa Karura. Good morning. Good morning. Kwerwo atĩa kiumia gĩkĩ tũtionanĩte kiumia gĩkĩ? Wĩ thayũ? Ndĩ thayũ mũno makĩria. Ngai nĩamenyereire. Nĩ ũhoro mwega. Tuesday ya magegania. Na Ngai nake rĩ athiĩte agĩtwĩkaga maũndũ mega. Nĩ ũhoro wa ma. Na maũndũ nĩ megũkĩagĩra tũtiagĩkinya gatagatĩ ka mweri wa July. Imagine. Just like that. Tu. Kiumia gĩkĩ kuga nĩ gũthira rĩ. Tũkorwo tũtigĩtie kiumia kĩmwe na nuthu. Ta imagine na tũhoe Ngai mũno August kĩgĩe na korugarĩ okani. Ndĩgacoke gĩthemba kĩrĩa July yoka. August yũke ĩna rĩrĩ ĩna korugarĩ tu ĩkuĩire ĩigĩire karisabu kanini, tondũ ĩngĩgĩũka gĩthemba gĩkĩ tũtigũkorwo twĩna thayũ ona hanini. Wega wa Ngai no ũrĩtũiganaga. Jehova nĩ egũtũiguĩra tha na maũndũ nĩ mekwagĩra. Rĩu rĩ ndũkĩigue wĩ karibu sana. Thank you. Andũ aya rĩu nĩwe ndenda gũkorwo ngĩkĩnengereria nĩgetha mũgĩtindĩkane nao oro wega, nĩ andũ ega nĩtwatwarithania nao wega. Rĩu nĩ ithaa rĩngĩ nawe mũgĩũke mũgĩtwarithanie. Nĩguo tũtigakĩonana rũciũ kĩroko nĩ ũndũ wa Ngai. Oh yes. Ĩni wona Ngai enda rĩ nĩguo tũkorwo tũgĩcemania rũciũ atarĩ na nganja na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mũthikĩrĩrio kĩgĩa na ihinda rĩega, Ngai agwĩke wega, akũrathime na wĩikare o ũrĩa Ngai ekwenda, o ũrĩa Ngai atuĩte nĩguo ũgũikara mũthenya wa ũmũthĩ, wĩikare oro ũguo. Niĩ ndaumagara tũcemanie rũciũ kĩroko. Have a beautiful, beautiful, beautiful day. Mũthenya mwega. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*2H2#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kahoya kawĩige jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*2H2#. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
aria macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe aria macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku rĩngĩ gũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba nĩ aingĩ gũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ nĩciaira manina maiguĩre tha baba kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ nĩciaira manina maiguĩre tha baba tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku tũrĩa twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku tũrĩa twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia ihoya thĩna tuoya gũtũrathime
Asante sana Anthony Maina Githinji reborotha kamuno makiria reborwe kamuno makiria arugo tukinyire wega ciandite wega thaa 10 na ndagika 6. Good morning tuonekanire Ngai no cokio turathime nigetharia maona gatatu hoya gathina mamenye gutire mundu turagia iru akaetia thina ona kiroko kia muthenya wa umuthi gutire mundu waturia iru era Ngai ngiumagara ndigathukume aca ithuothe tuturagia iru tukira Ngai etu ateithie tuone wega twi bururi-ini ware mari muoyo riburutha kamuno makiria aratukinyire wega ciendete wega thaa 17 ni warahukite. Good morning muthikiriria wa Inoro FM na muno makiria muthikiriria wa Thereruka ni tuoka kana ni doka nigetha mathama ya meri tukora tukigoca Ngai mathama ya meri tukora tukiambararia Ngai mathama ya meri tukora tugitugiria Ngai ritwa riakwa ri wa karura wanyu tungihoka ati Kristo wa Ngai ni akumenyereire kuma itigana muthenya wa ira wina thayo wa ngoro meciria no korwo nduri hari undu umwe njui itari na nganja ati muheani thayo ari ogite-ini muheani thayo woma Jehova Shalom ari ogite-ini na koguo ona angikorwo tutiri na thayo nie ni njui no agutuhe ona angikorwo turi na maithori nie ni njui no agutugiria ona angikorwo ngoro citu ni nguraru nie ni njui ni akagira nguraro na agacoka agacihonia ona kuri mundu ngi ningi uragiukira kaiganie wa karura kiria jihuritie thiini wakwa ni ngatho Ngai ni ajikite wega tukaiga ni ngatho muno makiria kuri Ngai witu. Karibu sana muthikiri wa Inoro FM kumagia ndagika-ini no ni njino twanjie kwaraniria kwitukira kure mwena wa 22989 wona wanyandikira SMS mwena ucio ni gukorwo ngithoma na no gukorwo ngimiona wega ta wega ririkana kure mwena wa Facebook ya Inoro FM ona ku no hote gutukinyira wega tabega wona watu andikira Ngai wa muono ukurathima andu akure mwena wa diaspora itonga cia nja wa Kenya akure mwena wa YouTube ya Inoro FM ona ku wona wandika no tugukorwo tugiturana wega tabega mathaini maya meri magukorwo tukiarahuka na kwira Ngai tutongorie ithwe tuwi atiriri tutingihota tutari na Ngai ithwe ni mbeu iria ruruka ruria Ngai witu ngitutiga ithwe no guthira tungithira tungiiteka ta mai no horo witu riike korwo Ngai agagukorwo hamwe na ithwe uhoro witu ndingimenya uhoro wa rucire kungiikara na nikio rucini tuthiaga maguru-ini make tukamwira muthenya wa umuthi ni twaurehe mbere yaku o we waturokeria mihumu yaku o we wona ni wega ni urogwata muthikiria tukorwo twi muoyo na ithwe ni twacoka na kuri we tugikwira turathimira muthenya wa umuthi uturathimira kiregetha tukorwo tugika thiini wa Kristo Jesus. Karibu sana mwana witu tuhoera muthenya wa umuthi na nie njiraga muthikiriria wakwa na ngakwira maita maigi ati mahoya ni wira urutaga wira na koguo ndukana noge ni kuhoya tondu wira ucio wa mahoya no ugakurutira wira na tungingira thiini biu ri ngakwira mahoya ni investment ni kuri muthenya umwe gaikara uguo uririre mahoya wanahoya kwa ihinda riri riburo wega muno makiria ribo ro mundu gwito Waithaka wa Thungururu muhoreri wa Makumbi kuri mundu wothe ukirite rucini ruru rwega ni twirimo ni tukagira tukahuka ni tuokira tutie kure tukatia ni tuokira landlord ri tutire turamuriha ni tariki 15 thukuru tutire turariha maruni tutire turariha biashara ti njega ni warahuka gutika irio ria we ungienda gweikare mwana witu tiga kumaka ithwe ni kuri kuria turoraga maundu maitu makarro wega ni kuri kuria tuguthaguthaga maundu maitu makarro wega na tondu titanitio nake ucio tari wahotwo ucio ikarite kuri iguru na maguru make magakinyangithia guku thi ndari hindi agatutirika ndari hindi agatutiga ndari hindi akareka tuconoke thiini wa Kristo Jesu muhoreri wa Makumbi Waithaka niwe Jesu muhoreri wa
Kafuiria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩrutana makĩihũrwo nĩ kĩeha onete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguo ikamwandĩkĩra arahoka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahoto menya nĩwe wahoto tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera wagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguo ikamwandĩkĩra arahuka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguo ikamwandĩkĩra arahuka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahuka ũhorerie we wararĩria nguo
Asanti sana Rebrotha kamuno makiria Rebroe kamuno makiria etago waithaka wa thogororo rugitukiniria wega ciandite wega thaa 10 na dakika 16 menyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Thank you so much. Rebrotha kamuno makiria Rebroe kamuno makiria rucini rwega Ngai ici nicio ciugo ira tugukorwo tugikuthaithana cio ati arahuka we muhoreri wa makumbi we watwetire na ukireka twetani na rĩtwa rĩaku we watuthurire no gitutua aruru rwaku kuna arahuka utuhorereri makumbi maria mothe magikorwo muturire-ini witu muthamaki mwega na wona Ngai wetikira tuhotwo aria moe mwathani ni tukwendete kuna aria moe mwathani ni tukuhunjagia kuna kuna tariwe wa hoto rotukinyire wega ciendete wega thaa 10:17 gukwari kwa Inoro FM rucini tugethereruka rĩtwa rĩakwa ni wakarura wanyu tu makumbi mothe maria me muturire-ini waku maria uramenya na maria utowi mutuwe ni kuri muhoreri wa makumbi uyo iguagwo ni njuwe akaiguo ni irima akaiguo ni miruthi gikuo ni kimwathikagira mirimu ni mwathikagira ni undu uriku ucio Ngai wana kugetera hinya ni undu uriku ucio muthamaki mwega wana kunenehera ni undu uriku ucio ngirugama ugete ni warugamire nawe no kihota na githiwe ndutoretie maundu maria mothe me muhuro uyu wa riua ni twagoca rĩtwa rĩaku ni twakwenda muno makiria ni twakwihoka muno makiria rucini rwa muthenya wa umuthi tutiwe kuretuka atia rucini rwa muthenya wa umuthi tutiwe kuretukira ha no ni twagukwihoka we muhoreri wa makumbi aikarite hau erorerio ria megwika undu tuwe tutari na nganja ni ati tutiethira thiini wa makumbi maya undu tuwe tutari na nganja ni ati no mahurutane muno makiria no tuonekane ta tuguthira no rucini rwa muthenya wa umuthi ari na aria ithe witu ithe tutiethira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rucini rwa muthenya wa umuthi mundu wothe wirungu rwa mugambo wakwa nima ni kuri na makumbi nima maitho maitu ma mwiri marora makumbi macio marona muthiro witu no ningwenda ngumiririe ngwire tutiethire makumbi-ini maya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amu muhoreri wa makumbi ari o muoyo uria tamburukagia guoko gwake agatha makumbi makaigua ari o muoyo nyandewe wa tuhoreri ya makumbi iria arahukire akiuria arutwo ake witikio wanyukirika igoro-ini thayo mutige gutangika ikimurekereria mutonyerere mai-ini oi murere makumbi uria wathikagirwo niguo na makumbi ona riu ario muoyo nioi maria uragerera wagireka uhoteke mukaire na kayo nemukuhe kihuruto muhoreria makombe arahuka uhorerie we warareria uho ikamwathikira arahuka uhorerie usikuriricerie na wose twahotwo nenyandewe na tondu twihokaga Ngai utari wahotwo ndaria na korona history ya kuhotwo uyahotanaga kuri na wingi wa jeshi ona gutari uyahotanaga kuri na mwehariririe ma matharaita ona kana gutari rucini rwa muthenya wa umuthi mwana witu mwihoke no muciuthiririe no mwende muno makiria
ngoro yaku irogia na thayo, ngoro yaku irogia na gukirireria, ngoro yaku irogia na gweterera Ngai, ngoro yaku irohorera kaundu kau no gekuhanika. Amwe itu ni atugeretie gathabari karia kangituma muthenya wa umuthi tutingeiguithika gutire Ngai. Muni atwekeire maundu o maria matumite ngoro citu ikaiguithika ari kuo, na nikio na hindi ya twanakorwo makumbi-ini manene muno makiria tugiaga na kuhorera tukimenyaga uria watuhaturire iyo, uria watuhaturire mwaka muhituku ari o hamwe na ithui na ni agutuhatura. Thank you muno makiria ni warathi na bena kunjania nani 22989 nigukorwo ngirora ndumiriri yaku no ririkane kuria kwa Rembesha Maisha ndina kimanjika gia ciringi 10,000 wona wetikira kuhinya *272*1# *272*1# BCLB number ni 199 miaka 14 na guthina iguru ndagika-ini ino thiini wa ithaa ritu ria mbere mutungatiri witu evangelist witu ni njui ni gukorwo ngimwamukira wega ta wega nigetha tukorwo tukigwa nake iguru riraiga atia nigetha atuhoere. Good morning evangelist. Good morning Wakarura, mwathani akumio. Mwathani atugire muno makiria. Amen. Karibu sana guku kwa Inoro. Asante sana. Nigetha utuhoere utuhunjirie ngoro citu irathimo. Amen. Karibu sana. Asante. Ni ukwaithia muno muthikiriria wakwa rucini ruru rwa umuthi ro mwathani Kristo atuhe oro uguo tuhu ni tondu wa tha ciake ti kindu na kimwe tumuhete na gutire kindu na kimwe turamurihire tugikoma no ni tha ciake tu ciatuma tukirie rucini ruru na rwendo rwake ruingi ruria rutathiraga. Wendo wa Ngai uyu ni munene tondu wendo wake ndutura tena tene. Ithuĩ tugaga ati man is limited but God is unlimited. Koguo ni gukimugeithia rucini ruru ni njitagwo Evangelist Amon wa Ngugi kuma kuria ACK St Paul's Kiambu. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai thiini wa Yesu Kristo aucokeria ngatho na twagutia na twakwenda muno. Ni wega Ngai ni utugi waku na wendo waku muingi ithe witu uri uturaga tene na tene Jehova. Ni wega ni gutwarahura rucini ruru Mwathani amukira ngumunogoci na gitio Ngai. Yona tukienyora na mugate wakio giaku rucini ruru Mwathani Ngai twaguthaitha witikire guturathima na witikire gwika ngoro citu wega ni twaguthaitha o thiini wa Yesu Kristo Mwathani witu twahoya. Amen. Amen. Muthikiriria wakwa rucini ruru umuthi ni kwenda tugayane kigo kia Ngai thiini wa Mariko 4 muhari wa 35 nginya wa 41. Mariko 4 kuma muhari wa 35 nginya muhari wa 41. Na kigo kia umuthi na kiria gigututongoria kirauiga ni kuri Ngai uhoreragia makumbi. Thiini wa kigo kiu twathoma rucini ruru thiini wa Mariko ni ukuona ati ni riria Jesu na aruto wake thutha wa kuruta wira muingi muno makirana ni tukire muthenya uria ni tuthie mwena uria ungi na tukire mwena uria ungi wa iria. Na kigo kia Ngai gatwira ati makiraga na gataru aya mari ku thiini wa iria-ini magikira ukigia na makumbi mari maingi muno. Na ni uyu muthikiria wako na ya makumbi meuka thiini wa iria matiukaga mari no huthu moka mena uru muingi mokaga me makuanitie moka mena giko kiingi moka mena hinya muingi muno. Na kigo kia Ngai gatwira ati na gataru gakioneka ta gutonyerera ona kuu thiini wa iria-ini ni kwari tutaru tungi no the no gukaya makayaga othe no kugiria maugagiria to ni monaga uturo wao to kinya muthia mari thiini wa kuu tutaru na meiria-ini. Na kigo kia Ngai gikoiga ati na warutwo makiririkana thiini wa gataru gaka kao ni kuri mundu umwe ukomete na mundu ucio niwe wari na hinya wa kurugamia makumbi. Riria ni ngwiciragia horo wa kigo giki rucini ruru ri ngwiciragia hiyo namwe arutwo a Jesu meko gataru-ini ri maya uko matiamukagiria ati ni tondu wa urugamie makumbi maya uko mamukiragio nake ahote gwithara. To kigo kia Ngai kiratwira ati akomeire kamuto agakoma wega ni tondu ari munogu ni tondu ni arutite wira muingi no kio ikoiga ati ria makumbi maingihire ri arutwo ake onao makimukiria na makimuria Mwathani kote kuona ni tuguthira ni makumbi maya ati Kristo agiukira akira makumbi ndakwira uhorere ani ati ona toro uguo tu na agicoka toro. Muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi ri gutiramakania makumbi maria wi thiini wamo. Thiini wa uturo uyu kwina makumbi maingi uturo ni urituhite muno no ndienda gukuririkania atiriri tiga Kristo ake mamukaire we Kristo ndaithangĩa uko ari otoro hindi ya makumbi matumanyitanite muno rucini rũu ni ndenda gukuririkania
nĩ ũrĩ na ihinda rĩa gũkaĩra Mwathani, nĩ ũrĩ na ihinda rĩa kũmwĩta na kũmũririkania makũmbĩ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Tondũ wa ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa ũtũũro tũtũũraga rĩ, makũmbĩ matikaga, makũmbĩ megũtũũra mokaga, makũmbĩ ma ũtũũro megũtũũra mokaga, na ithuĩ tigeraga makũmbĩ mahanaine. Mũndũ ena ikũmbĩ rĩake rĩrĩa aragerera, o mũndũ arĩ na ũndũ ũrĩa wake ũramũtindĩka, na nĩkĩo ndenda gũkũririkania rũcinĩ rũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, o ta ũrĩa atwĩrĩire thĩinĩ wa Isaia 45 atĩ we no ũrĩthiaga mbere itũ akaraganĩire irĩma na ithũngũri, agatũtuagĩra mĩrango ya cuma na ya igera, ona agatwĩra ũtonga wake. Ririkana nĩ kũrĩ Ngai ũthiaga mbere yaku ũkwaraganagĩria irĩma na ithũngũri, ona makũmbĩ matindĩkana atĩa, menya nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia makũmbĩ. Ũndũ wa kerĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ kũrĩ makũmbĩ mecokagĩra thĩinĩ wa ũtũũro, ũgakorwo uma ikũmbĩ-inĩ rĩrĩ ugacoka o thĩinĩ warĩo, ũkauma ũndũ-inĩ ũyũ ugacoka o thĩinĩ waguo. No nĩ kwenda gũkwĩra ndũkamake, tondũ Jesu no arathamaka. Rĩrĩa Jesu okĩrire rĩ, makũmbĩ yothe nĩ mahorerire, ona arĩa marĩ kũu iria-inĩ rĩ, nĩ monire atĩ makũmbĩ nĩ mahorera, ona mageta andũ arĩa angĩ ũkai muone atĩ Jesu nĩ mwega. Ũndũ wa ũrĩa ngũkwenda gũkũririkania wa gatatũ ũmũthĩ nĩ atĩ ikũmbĩ rĩũkaga rĩna ũrutani mũnene mũno thĩinĩ wa ũtũũro. O ikũmbĩ rĩoka nĩ harĩ ũrĩa rĩkũrutaga, ndũkanareke ikũmbĩ rĩũke rĩgũtigie oro ũguo, tondũ ikũmbĩ nĩ rĩũkaga rĩkongerera wĩtĩkio, ikũmbĩ nĩ rĩũkaga rĩgakũruta ũndũ mwerũ. Ndaririkana rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ Evangelist Margaret Wakomo atĩ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Wona wauma thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩu no ũrĩra andũ nĩ kũrĩ ũndũ ndageragĩra, no Ngai nĩ okire na agĩka ũndũ mwerũ. Na ũndũ wa kana ũrĩa ngwenda gũkũririkania nĩ atĩrĩrĩ, Kristo endaga ikũmbĩ rĩothe twagera tũgatoria, tondũ we nĩ atoririe ona ithuĩ endaga tũtorie. Na nĩkĩo ngũririkana rwĩmbo rwa Njoroge James rũcinĩ rũrũ atĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Gũtiramakana ikũmbĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, no gĩa na kũgĩa na wĩtĩkio, ĩtĩkia gũkaĩra Jesu. Gwata rũcinĩ rũrũ mũkaĩra nĩ egũkũrũgamiria ikũmbĩ. Arutwo arĩa mamwĩtire rĩ, atĩ Kristo no kwarahũka arahũkire, Kristo arorahoka thĩinĩ witũ na arorũgamia makũmbĩ rũcinĩ rũrũ. Na ũndũ wa mũthia ũrĩa ngwenda gũkũririkania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũtirĩ ika thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩrĩ, tondũ gũcokerithia Maathani 31 mweri wa 8 nĩ ũratũririkania atĩ Mwathani hamwe na ithuĩ. Ĩrĩ ona Isaia 41 mweri wa 10 irĩ to ũratwĩra Kristo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gũkũririkania mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ atĩ Ngai e hamwe nawe. Wega nĩ atĩ ndũrathiĩ wĩ ika, nĩ harĩ Mwathani wĩ thĩinĩ waku, nĩ kũrĩ Ngai wonaga, na guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ atĩ no kũremwo nĩ gũkũhonokia. Matũ make matirĩ njika atĩ no mage gũkũigua, na maitho make matiagĩte kuona ũndũ ũrĩa ũragerera. Gĩtakũgĩa na hinya, gĩtakũmĩrĩria, gĩtakũririkana nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. Na ũndũ wa mũico ũrĩa ngwenda gũkũririkania, Mwathani arokũruta na arotũruta rũcinĩ rũrũ tũrĩ ithuothe, tũmenye atĩrĩrĩ, twagweterera rĩrĩa makũmbĩ magathira, Mwathani arotũruta kũmũgocera kũu makũmbĩ-inĩ, Mwathani arotũruta kũmũinĩra twĩ kũu makũmbĩ-inĩ. Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, life is not about waiting for the storm to pass, it is about running to dance in that storm. Twana tũnini rĩrĩa kwaira rĩ, tuo nĩ gũkena tũkenaga, tuthiaga gũthakĩra kũu mbura-inĩ. No ithuĩ andũ agima rĩrĩa mbura yoira, tuona ciana ikiurĩrwo rĩ, tuonaga kũrwara gwacio, tuonaga pneumonia, tuonaga homa. No matirona macio, marona o kũgoca na gũkurĩrwo magakena. Rũcinĩ rũrũ ndenda gũkũririkania nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia makũmbĩ. Gũtiramakania kĩrĩa ũragerera, ririkana kũgĩa ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Ũcio toĩ kũhotwo nĩ taki, ũcio mũmenyeri wa Isiraeli ũrĩa ũtakomaga na ũtacũnga na ũtahĩtagwo nĩ toro. Na ũndũ ũrĩa ũragerera mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwenda gũkwĩra, ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ aũĩ na nĩ araũmenya. Rũcinĩ rũrũ rĩ, gĩtakũgĩa na wĩtĩkio, gĩtakũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia makũmbĩ. Mũthikĩrĩria wakwa reke ngũhoere, nĩ njũĩ rũcinĩ rũrũ ũgĩũkĩra gũthiĩ wĩra, ũgĩũkĩra kũhoya Ngai, amwe ona matirĩ na ũndũ wa gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no ikũmbĩ rĩu rĩ, kana nĩ mwana wagĩte, kana nĩ maũndũ mathũkĩte, kana nĩ bũrũri witũ wagagĩte, rekei tũririkane nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia makũmbĩ.
thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ twagucokeria ngatho. Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũnene. Nĩ tũĩ we wĩ Ngai ũrũgamagia makũmbĩ. Nĩ tũĩ wĩ Ngai wĩiguaga na nĩ ũhingagia. Na rĩrĩa twakũhoya Mwathani na twagũkaĩra nĩ wĩiguaga. Ithe ndwatwĩrire thĩinĩ wa Mathayo 7:7 atĩ tũhoye Ngai ithe witũ na nĩ ũgũtũhe. Ndwatwĩrire tũmage na nĩ tũkuona. Ũroiga tũringaringe na nĩ ũgũtũhingũrĩra. Rũciinĩ rũrũ nĩ twagũkaĩra Mwathani. Rũciinĩ rũrũ nĩ twakũhoya Ngai. Rũciinĩ rũrũ nĩ twaringaringa Jehova. Wĩtĩkĩre gũtũrũgamĩria makũmbĩ o marĩa tũragerera ta bũrũri, marĩa kanitha ũragerera, marĩa family iragerera Ngai, marĩa mũthikĩrĩria witũ aragerera rũciinĩ rũrũ. Mwathani ĩtĩkĩra kũrũgamia makũmbĩ. Arahũka gatũrũme ka Ngai nĩ twagũthaitha. Ũroigire thĩinĩ wa Thaburi 68 atĩ nĩ ũkwarahũka na thũ ciaku nĩ ikũhurunjũka. Kĩarahũke thĩinĩ wa ũtũũro witũ Ngai, kĩarahũke thĩinĩ wa makũmbĩ maya tũrĩ. Nĩ wega Kristo tero rĩrĩa wokĩrire ndoimire thĩinĩ wa gatarũ, wathire na mbere gũikara thĩinĩ wa gatarũ kau nginya arutwo makiumĩra Mwathani. Thĩinĩ wa ũtũũro witũ ikara kuo Ngai nginya rĩrĩa tũkoimĩra Mwathani. Na nĩ tũĩ rĩrĩa tũkoimĩra rĩĩtwa rĩaku no rĩkagocwo. Twagĩcokia ngatho na tũiga nĩ wega, tondũ no ũmũthĩ ndigithũ yaitũ ĩtarĩ na mũtu, no ũmũthĩ ndigithũ itũ itarĩ na maguta, no nĩ ũgũcihũria ciothe Ngai. Nĩ ũgũtũhe rwĩmbo rwerũ ona wĩira mwerũ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa Yesu Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Thank you muno evangelist. Thank you muno wa Karura. Ciugo njega muno ciumĩrĩria ngoro citũ. Amen. Atĩ tũtiĩtorerio makũmbĩ-inĩ maya. Nĩguo. Mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩkuona atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũnyona niĩ hunjagia kũrĩa kanda wa ACK St Paul's Kiambu. Rungu wa mũtungatĩri Professor Kefa woka harĩa ACK ya Kiambu. O harĩa opposite harĩa hetagwo Hanjeri kana opposite Kist nĩ ũkũnyona ofisi yakwa ĩkũu o kuma mũthenya wa kerĩ o nginya mũthenya wa kiumia. Kũu nĩkuo ũngĩnyona. Thank you. Thank you muno. Ngai akũrathime na ũtinde wega mũtungatĩri. Amen and God bless you so much. Thank you Wakarua na Ngai akũrathime. Amen. Amen. Otinde wega. Amen. Ndakuhoya ũtũhũrĩre nyĩmbo icio ciarĩ ũngĩona kahinda wa Margaret wa Komo. Ndĩoka wĩka ũndũ mwerũ na Rwanjoroge James ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Mũthikĩrĩria wakwa Ngai akũrathime na ũtinde wega na ũtoranie. Amen. Amen and amen. Ciugo thaka muno makĩria, ciugo njega muno makĩria, ciugo itangĩongererwo kĩndũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kiugo no kĩmwe nĩ egũtũhorera makũmbĩ. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. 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 Kĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya no ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme, na kuoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. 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 Kĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita.
murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene. Asante sana Njoroge James reburo thaka muno makiria rugutukinyire wega cikandite wega thaa 10:37 gukwari kwa Inoro rucine tugitherruka ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ na nĩ njũĩ hatarĩ na nganja kĩo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ Ngai ekũrongoreirie akorwo akĩigua na Ngai ũcio araiga nĩ egũka gũkorwo akĩhoreria makũmbĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Thank you so much. Rethe mathite na mbere na kwarahuka, rethe mathite na mbere na kũnjĩra marĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka maũndũ ma magegania. Andũ nĩ aingĩ mũno manyandĩkĩire kũrĩa kwa 22989 arahũra wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer tagoma Maken kuma kũrĩa mwena wa Baricho arahura wa Jirwa Fausto, Dr. Paul Kefisho, Dr. wa Kang'ara OGW, Michael Njogu Kiveregwe Kirenyaga thengi muno makiria wa Kamano, mena Jennifer wa Mareire Mageithio nĩ Njuguna ũrĩa wa Lechol ekũrĩa mwena wa Githumo Kadara kwa Mashane thengi muno makiria arahura mzee Ndiang'oi na Dr. wa Kang'ara etagwo Kanyithe Dancer Kariuki Mushifi wa Gathambi Kirenyaga good morning wa Karura nĩ mitambo-inĩ wa Inoro FM. Ngai arathime ndungata yake nĩ kiugo o na mahoya nĩ ndarathimwo ona nĩ hatarĩ nganja nĩ ndarathimwo. Githiri Dr. Muriithi wa Kang'ara Alien wa Shuka na MP Samuel Gashove ni wa Nyambura wa Nyambura wakwa arahuke na atuharĩrie kiugo ni Mama Njoki wa Nyambura na wa Kang'ara arahuke atuharĩrie kiugo etagwo Mama Njoki. Thank you so much. Manjiro babake Claire ukanjira wikuria mwena wa Kirinyaga ni wa arahukire good morning muhoreria wa makũmbĩ arĩ ogitĩine hatarĩ na nganja. Mama Ken kuma kũrĩa mwena wa Barito akauga arahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer. Thank you so much. Good morning. Margaret kuma kũrĩa mwena wa Nyeri Police Station nicheze wiko by Andy Githuka ishini mushedumiri riregira kuma kũrĩa mwena wa 22989 na mũndũ gwĩtwo Margaret kuma kũrĩa mwena wa Nyeri ni ndakuona. Thank you muno makiria mũndũ gwĩtwo wa Ben wa Matara ukajira tu hamwe muno makiria. JK Donga kuma Gakoye ukajira mambo iko sawa sawa. Thank you so much. Raura family yothe ya wa Muriu. Okay. Dama kuma Karato. Thank you
thank you so much. Acionere mathite na bena kunyandikira na makajira mari mitambo-ini Kawaru ningi muno magirite na tukwavia kuri muna wa Kawaru are manyandikire tabina patron Dr. Mureithi wa Kang'ara ukajire mitambo-ini HSC OGW Salvation Army member number 817. Mashabiki wote wa Kenya hadi diaspora magithika muno makiria Mwathani Ngai aheo ugoshi Madam Karush wanyu to kiugo kia mwihoko kuma Isaiah 41:10 na please rahura patron James Murithi wa Kang'ara HSCOGW Duro wa Jogu Maina wa Mwiki Paul Ngige Mwangi Odumuna Mwangi Jogo Penuel Wainaina ni wa Kamano wa Kirere na nijo wa Kamano wa Kirere ni wa igwa dugate Ngai no ya hutia basi yo tondu yuma ikoro githomo muthinyo wa umuthi kwa hinya wa Ngai. Mwathani Ngai aheo ugoshi wa Karush uri dathoma mudugu tupiki wa mso from Huruma kwa chief Rajana niko tune sana salimia Mugiristi Original, thank you. Fresh Tuesday, good morning jitago Mugiristi Original kumukure muna wasubukia ukajira ditinda kumukure muna wasubukia na ukajira geithie mudogo ito geithie gojiri wa Generation Furniture, thank you so much. Gona mudogo ito geithie Dr. Wakang'ara na Professor Kivisho etago mirimeri kure muna wa Kirinyaga kari kimushifi wa Gathabi kumukure muna wa Kirinyaga ukajira good morning Wakarura demutabini wa Inoro FM harahura wajirwa Fausto na Dr. Paul wa Kivisho yo neguoneta kure mwana wa 22989 harahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebeneza mama kiani kuma kure mwana wa Barichoka mudogo toka Nyide Dancer na mudogo ito Tony wa Tuktuk othere makiri mitaboine rushine roro rwega Ngai wa mwero murathima aromwika wega neo nyende nguririkanie mwana wito shiringi ngiri 10 niwe cietereire wona wetikira gucera kure kwa rembesha maisha na njira ya kuhinya *272*1# muthinyo wa umuthi rucine ruru rwega itikia kana orege ni kwina mundu kuinukia shiringi ngiri 10 *272*1# inare koro ni wewe gukoro gikogo no rikane tuhitukitire BCLB number ni 199 miaka 18 na guthina iguru mwana witu ngitekera kwikira ku mwana witu ngitekera kuya thimu yaku wetekera tuhinye *272*1# shiringi ngiri 10 ni gukoro giciamukira kuri mwana wa Facebook ya Inoro FM no gukoro gicuthia kahinda gatari kuraya kuguthina mbere na kunyandikira thina mbere na kujitia rwimbo thina mbere na kwaraniria ithari ya mbere wa mwira arinekereirie nie ni njui wega ta wega ni tugukoro twaraneirie wega ta wega Ngai no agukoro omireirie ngoro citu ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai wiguaga na ni Ngai ucokagia mahoya maitu ruciniro muthenya wa umuthi tutire na nganja nake atenia kuhoreria makombe mothe makombe ma ndwari ni akumahoreria ruciniro muthenya wa umuthi tutire na nganja nake ndiwe niki kiu kiragutanga ngoro ndiwe niki kiu kinamitie ngoro yaku ndiwe niki kiu kiraihaniririe gitumita ngoro yaku iraihaniririe na Ngai ni undu wa wagi ni undu wa gathina kamwe turite hoeire ngoda njuke ha ngumiririe ngwira ni kuri Ngai matuini Ngai yukaga ihinda ria mwisho Ngai yukaga hindi tukinyite mwisho kiuka gigitwiraga muthia witu niho kiambiriria giake hau twakinya mwisho hau niho kiambiriria giake Alpha na Omega ni ritwa riake akiaria horo waku mwana witu aragia horo waku anyitite kiambiriria na kirikiriro gukena na kurathimwo ni mundu wothe kumwihoka rucini ruru rwega macio maragutanga mutwarire macio matumite ngoro yaku einame munengererie macio matumite ngoro yaku ihahuke munengererie ni Ngai mwega 10:40 mathaũ kimenyithio uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anyone
Eni hatari na gaja gaini aroka gwika undu mweru thiini wa muturire waku ruburu thaka muno makiria Margaret Komuru atukinyirie wega ciarite wega thaa 10:40 na kenda gukorikwa Inoro rucini tukitherruka rito riakwa ari wa Karura wanyu tugatho cia mwanya ni gutwenda gatho cia mwanya ni gutucagura gatho cia mwanya ni gututhikiriria muhoko wakwa ati ni urathi na mbere na kurathimwo ni gatho ni tondu wewe uratwandikira ona ma silent listener othe aria marahukaga mami witu baba witu shosho aitu na guka witu ona ari othe marahukaga magatuthikiriria mategutwandikira ona inyui muri abata muno makiria Ngai wa muoyo aromurathima Ngai wa muoyo aromwika maundu mamagegania rucini rwa muthenya wa umuthi ciugo ciakwa ni nini muno makiria rucini rwa muthenya wa umuthi ciugo ciakwa kuriwe muthikiriria wa Inoro ni nini muno makiria nigurigetwo na ndiroragia Ngai guka kwira ciana ciaku atia no ithe witu araiguithia ngoro yakwa ngwire ati andu acio wina ni ingi muno makiria andu acio makurigicirie ni ingi muno makiria andu acio ureciria ni mena uteithio waku ni ingi muno makiria na Ngai ndehota gukuhe uhotani utamarekereria othe mathie reta ithe witu rirogocwo muthenya wa umuthi tuguthoma thiini wa atiriri bururi mugwanja na tuguthoma rugano rwa mundu gwitwo Gideoni nigetha tukorwo tugitaukwo ni ati Ngai enda gutwariria thiini wa miturire itu thiini wa atiriri bururi mugwanja na githungu ni Judges 7:2 mwathani agikira Gideoni atiriri andu aria we nao ni aingĩ muno ndingĩhota kumuhe uhotani iguru ria Midiani mohota gwiciria ati nio ene marahotanire na mage kungocithia rito ria ithe witu rirogocwo ndio kana wana batara uteithio wa mbeca no gakorwo wina hakiri cia ati ni nguthie ngombe boss wakwa ni nguthie ngombe my uncle ni ngwaririe my auntie ni ngwaririe boyfriend girlfriend mutumia muthuri na ni njui ni agukora kinengera mbia icio na rimwe ni guthia ukaringa ihiga na rimwe Ngai ni atucuthagiriria nigetha tutue matua maitu no kiroko ke muthenya wa umuthi ndiraigwa gukwira we rungu rwa mugambo wakwa
andũ acio makurigicĩirie, andũ acio ũreciria mena ũteithio waku nĩ aingĩ mũno. Ngai ndehota gũgũteithia wĩ nao, nĩ tondũ wakĩra mwena ũrĩa ũngĩ ũgeciria nĩo matumire kire mwana ũrĩa ũngĩ. Gideoni arĩ na jeshi kana arĩ na mbũtũ marĩ nayo, arĩ na 32,000 andũ arĩa mathiaga nao bara, na Jehova Ngai akĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ mũno makĩria, ndihota gũkũnengera ũhotani wĩna andũ 32,000, na koguo gũkĩrwo arĩa maraigua guoya nĩ macoke. Andũ 22,000 magicoka, arĩa maiguaga guoya magicoka, na andũ acio marĩ aingĩ onacio matigarire 10,000 marĩ o aingĩ magĩtwarwo rũĩ makĩrwo manyue maĩ, na arĩa manyuire maĩ ĩmwe kwa ĩmwe rũĩ-inĩ magĩkĩrwo onao macoke, magĩtigara andũ 300. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Na andũ acio 300 matigarire nĩ ngwenda ũmenye atĩ onao ti atĩ nĩ mbara marũire, aca, Ngai witũ amanengereirie ũhotani oro ũguo tũhũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwana witũ, ũteithio waku nduma kũrĩ andũ acio makũrigicĩirie. Kĩũka ngĩkiuga mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũtire maitho maku irima igũrũ, nĩ ngwenda ũtire maitho maku kũrĩ Ngai, nĩ ngwenda weherie institution icio ũrona ta cingĩgũteithia, nĩ ngwenda weherie andũ acio ũrona ta mangĩgũteithia, nĩ ngwenda weherie mbica ĩyo ũtũmĩte ĩkorwo ĩ meciria-inĩ maku ya gwĩciria andũ acio no magũteithie. Kĩo kĩa gĩthũngũ kĩngenagia mũno makĩria, tondũ eragwo andũ acio nĩ aingĩ mũno makĩria. The people that you are with, they are too many for me to give you victory. Nitona ikara thimũ-inĩ itũ, twena ikara thĩ tũga scroll thimũ-inĩ citũ, tũkanjia kũrora contact iria twĩ nacio, aheshimiwa arĩa tũraine nao, ma-CEOs arĩa tũraine nao, na tũgeciria hĩndĩ ya thĩna nĩ magatũteithia. Mwana witũ, andũ acio matirĩ na ũteithio witũ, na andũ acio nĩ aingĩ mũno makĩria. Ngai ndehogocithagia wĩingĩ-inĩ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Ngai ndegocithagia na ita cia mbara. Ti ũhoro wĩgiĩ mbarathi, ti ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩria, nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrekereria Ngai maũndũ maku mothe, nake wone gĩkũnengera ũhotani. Ndiũĩ nũ ndĩraria nake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nũ ndĩrakorwo ngĩarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, no no nyende ngũmĩrĩrie ngwĩra andũ acio nĩ aingĩ mũno makĩria, na Ngai witũ ndehota gũkũnengereria ũhotani mwĩna andũ acio. Ngai witũ ndehota kwĩgocithia hakiri ciaku igĩkwĩraga nĩ kwĩna andũ mangĩgũteithia. Ĩna rĩkorwo warekereria Ngai mbara ĩyo, ĩna rĩkorwo warekereria Ngai ũteithio ũcio. Ona gũkĩrĩ mũndũ wĩna mũndũ mũrwaru handũ, no nĩ arauga nĩ join na ndagĩtarĩ Kenyatta, nĩ join na ndagĩtarĩ handũ hana, nĩ join na ndagĩtarĩ handũ hana. Andũ acio nĩ aingĩ Ngai ndarĩ kũnengera ũhotani wa gũkũhonia. O ta ũrĩa erire Gideoni akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Gideoni, Mwathani agũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa wĩ nao nĩ aingĩ mũno, ndiehota gũkũhe ũhotani. Rĩmwe nĩ tũrigicagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria, Ngai akaremwo nĩ gũtũhe ũhotani, o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmarekia na twĩre Ngai rĩu nĩ twa surrender na kũrĩ we, o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrekia andũ acio na twĩre Ngai ũteithio witũ kuma na kũrĩ we, hĩndĩ ĩyo noguo ariũka. Ĩna rĩkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtira maitho maku kĩrĩma igũrũ. Ĩna rĩkorwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwĩra Ngai, ti niĩ ngwĩrũĩrĩra, ti ita cia mbarathi kũndũĩrĩra. Maandĩko moigaga hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Israeli ciakĩraga iria-inĩ itune, Mũthamaki Farao amaumĩte thutha, oire ngari iria njega mũno makĩria iria cithiaga mbara-inĩ, agĩcioya akĩmatengeria akĩmauma thutha. No othe mathire iria-inĩ tondũ ti mbarathi, aca, ti ita cia mbara, aca, ti ũmenyo witũ tũmaga tũhotane. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwana witũ, reke andũ acio wĩciragia no magũteithie. Nĩ njiguaga rĩmwe njiguĩrĩire tha mũno makĩria, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ connection, no nĩ njiguagĩra andũ tha mũno makĩnjĩra, wakerwo narĩ ko wahe connection. Niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ ndibataraga connection, bataraga hinya wa Ngai witũ kũrĩa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ njiguaga kũiguĩra tha andũ arĩa maugaga nyonie connection, nyandĩkithia wĩra handũ, na rĩkorwo wamenya we have a bigger boss kũrĩa matu-inĩ, na rĩkorwo wamenya
Ngai ndaheanaga ũhotani kuria kuronekana ta ngĩkorwo wĩna ũteithio waku. Andũ acio nĩ aingĩ mũno mwana witũ, nĩ wĩhokete kũndũ kũingĩ mũno mwana witũ. Ngai ndarĩ kũhe ũhotani. Nĩ kũrĩ airĩtu mathiaga thimũ-inĩ ciao makona nĩ ngwaririe mũthuri ũyũ no ũyũ nĩgetha ndonge. Andũ acio nĩ aingĩ mũno mwana witũ. Inarĩ korwo wa maiga thĩ othe no cũthĩrĩrie Ngai witũ. Na ndĩraria ũũ hatarĩ na nganja atĩ ehoki Ngai matirĩ maconoka. Nĩ tuonageria kwĩhoka ũmenye witũ na tũkaringa ihiga. Ngai anatũconorithia rĩrĩa tuonehoka ithuĩ enyewe. Ngai anareka tuone thoni. Ngai anareka tuigue ruo rĩrĩa tuonehoka ithuĩ enyewe. No mwĩhoki matirĩ hĩndĩ magaconorithio. Mwana witũ, andũ acio nĩ aingĩ mũno makĩria wĩhokete. Andũ acio nĩ aingĩ mũno ũreciria ũteithio waku wĩ kũrĩo. Marekie Gideoni ndakũnengera ũhotani na andũ acio ũgwĩciria nĩo matũma. Ngai okaga hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩngĩiguithĩka ĩmenye ti-itherũ kũna nĩ Ngai watũma ũndũ ũyũ ũhanĩke. Ndiũkana wanathiĩ interview handũ na ũkiuma interview ũkauga niĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio ndiĩheo kũringana na ũrĩa nda-perform interview ĩyo, nginya ũgate mwĩhoko no Ngai agokaga kũhe wĩra ũcio nĩgetha rĩrĩa rĩothe wĩ wĩra-inĩ ũcio ũkaririkanaga matihinya waku watũmire wone wĩra ũcio. Andũ acio nĩ aingĩ. Gideon ndiye kũhe ũhotani wĩna andũ acio. Inarĩ korwo nawe mũthikĩrĩria wakwa wetĩkĩra kũrekia andũ acio wĩnao. Ona nĩ kwĩ mũndũ ũraiyĩra stock mũthenya wa ũmũthĩ agĩtaraga wa Njeri nĩ egũka ohe, wa Kĩmani nĩ egũka ohe, Ng'ania nĩ egũka agũrĩre. Mwana witũ, andũ acio nĩ aingĩ mũno ũrehoka. Anjia kwĩra Ngai ndurĩra njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Anjia kwĩra Ngai niĩ nĩ njũĩ no ũnjĩke wega ona itarĩ na mũndũ meciria-inĩ makwa, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩiguaga na wĩ Ngai ũcokagia mahoya. Na rĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na ngoro ĩgwĩtĩkĩra tu gũtira maitho mayo ĩrore kĩrĩma-inĩ, ĩgwĩtĩkĩra tu gwĩcagũrĩra kũigua kuma kũrĩ Ngai, ĩgwĩtĩkĩra tu kũigua na gwathĩka ũrĩa Ngai ekuga. Ngai ndahotanaga nĩ ũndũ wa wĩingĩ. Ngai ndahotanaga nĩ ũndũ wa matharaita. Ngai ndahotanaga nĩ ũndũ wa experience. Oh my goodness. The experience. Mwana witũ ti experience. Asha. Ahotanaga kũrĩ ngoro ĩrĩa yothe ĩkũmwĩhoka. Menyeria ngoro yaku kwĩhokaga Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka. Nĩ kũrĩ andũ megũthaga gĩthũri, no arĩa othe mehokaga Ngai matirĩ hĩndĩ magaconorithio. Matihokaga hinya wao, matihokaga ũtonga wao, matihokaga mbeca ciao. Maandĩko moigaga arĩa moyaine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene na ma ũcamba, maũndũ manene marĩa gĩthomo gĩtangĩka, maũndũ manene marĩa matharaita matangĩka. Arĩa mehokete Mwathani wao, arĩa macũthagĩrĩria Mwathani wao, arĩa moyaine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene na ma ũcamba. Maũndũ manene nĩ marĩkũ? Nĩ gũthiĩ mbara-inĩ mũrĩ anini na mũkahotana. Maũndũ manene nĩ marĩkũ? Nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi gũthiĩ mbara-inĩ kũrũa na mũndũ gwĩtwo Goliath, mũndũ tũrĩte kĩharo-inĩ, mũndũ tũrĩte trained na akahotana nĩ tondũ nĩoyaine na Ngai wake. Rekia andũ acio wĩhoke Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ twathoma thĩinĩ wa Judges 7 mũhari wa 2, atirĩrĩri bũrũri 7 mũhari wa 2. Andũ acio nĩ aingĩ ndiĩ kũhe ũhotani. Ciandĩtwo wega thaa 11 gũkwarĩ kwa Inoro FM. Tũgĩtherũka, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa Nyũtwa. Haya, cini itũ mwĩthondeketwo na moko ma andũ ĩranjĩra ndĩkũrũgia ithaa. No ĩgũkĩrũgia thĩinĩ wa Kristo Jesu, tondũ rĩu tũgũgĩka atĩa? Inoro magene mutare kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411 hash. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio ngoroninie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre
kwa mukero bodo kana diganiri rwashiro ani thimwene ya kutasikiza tune hora star 860 star 411 hash. Fanagikena kutungatire Jehu fadi mukenu kumenyetewe Jehova wewe Ngai wewe watubire na igothe turiaku we mwega Baba tiri kayo kuhana tawe abekoma
ciaku ngũgoce na rwĩmbo gĩcokia ngatho rĩtwa rĩaku ũtugi waku nĩ wa tene na tene mwega wĩ mwega baba gũtirĩ ngai ũngĩona kũkũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ ciaku itũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ ciaku itũraga tene na tene Asante sana ndi githuka rĩburutha kamuno makiria mawiko maku rwatukinyire wega ciandite wega thaa 11 na dakika 8. Good morning ni warahokete ni ihinda rĩa kwarahũra andũ erĩ kana atatũ na thimũ na baita ya thimũ na 0722000720 ona kũrĩ gwa 0735989989 tokorwo tukiarahũra andũ maiganona rũcinĩ rũrũ rwega na nĩ njũĩ Ngai witũ no gũkũrathima ririkana kũrĩa mwena wa 22982289 na gũkorwo ngĩrora SMS yaku akawaru kũrĩa mwena wa Inoro FM aciothe no aitũ na gũkorwo ngĩrora SMS yaku we ũnyandĩkĩire mwena ũcio. Good morning Wakarura uyu haha ukila kauma history kwere thayo ndio kwe thayo na ndenda muingi hatari gaja wakinya uko mushi munene wa Nyeri town stage ya gatarate wasebena jamba dito gwitwo mu Christ original wa Subukia boko mushi munene wa Nyeri town stage ya gatarate watora hore datatu korora muthuri gwitwo Goji wa Generation Furniture hara mwena wa Nyeri skuta gaithike muthuri ũngĩ gwitwo George Fashion wendagia nguo njerũ kũrĩ Nyeri town stage ya kenda na mũndũ witwo Njoroge wa Kawangore othe kila tiki wa mtoto kimera mara kana mutambo Inoro FM mushi watu ino tano tuzina mbere kurembesha maisha. Asante sana, thank you so much. Githina bena kwarahura umwe eri atatũ na baito ya thimũ nĩ tondũ wewe wantane hamwe na ithu nĩ 0722000720 kana 0735989989. Good morning Inoro. Hi, Wakarura wanyeto. Good morning. Good morning, madam. Gita ufaonera mukuma Subukia. Mara hore. Arahore eri kana tutu. Wanyaji na hona boashu kama mara Laikipia. Na posisi Kanyoro mwana wa Sorai. Yoke jara hore mudogo so Mandawa. Mwisho jara hore mudogo wetwa Mama Jokia huko Subukia na ikario ya Subukia ri. Nere matigadi hore mipabo. Asante sana. Thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Steve Ndung'u kuma kũrĩa mwena wa Scotland UK ũranjĩra nĩ warahũkĩte oro wega rũcinĩ rwega Ngai wa mwaro kũrathima. MC Gacuhĩ nĩ ndakuona nawe ũkanjĩra nĩ warahũkĩte. Good morning, good morning, good morning MC Gacuhĩ, Ngai wa mwaro kũrathima na gwĩke wega. Good morning Inoro. Wakarura ũyũ haha wanyu tu nĩ ndirĩ na kaũru njĩtagwo Peter Gĩthĩna ngoragwo haha country bus. Jara ora patro ni mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Maina wa magũrũ arĩ mweki. Ndiragwa farm kona jamba makutana na mwarimũ Njago ni othe maikara Inoro-inĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Asante. Thank you so much. Asante sana kure mwena wa 22989299 no ndathi na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku mũndũ gwĩtwo Ndiragwa wa Famco kuma kure mwena wa Sagana ũkanjĩra arahũra Patron James mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa magũrũ mweki twĩ hamwe mũno thererũka show. Good morning Inoro. Kwega mũno. Nyite makanika. Ekade marahũre. Arahũra. Na mbere na Dedani. Na Jagua Trench Coat na kũmĩrĩria. Ndagũtuo nĩ baba wao. Pole. Na makanika witũ wako haraka ũmwe twaturwa nake ngari wa harĩa Jabi-inĩ gwĩtwo MC. Na kana tũtigire family na yako na kũmĩrĩria makanika mothe rĩ. Makona thayũ. Pole sana kure ndore othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Thank you so much. Ndore othe matigĩtwo nĩ endwa ao mũndũ gwĩtwo Njogu wa Trench Coat
nĩ tukacambiki witũ mĩaka mĩingĩ na kũndũ kũingĩ kũrenda na koro Ngai arokũmĩrĩria omĩrĩria ngoro iria ciothe itigĩtwo nĩ endwa ao ngoro ngĩamũkĩra igĩrĩ ithatũ thimũ cia mũthia. Good morning Inoro. Hello Wangarura. Good morning. Morning tugeto Mwagida waku masubuki yai. Yara ona tiko waza ya maligiti. Na kaji sisi kwa kujisikia na bibi kaja le gati muranga. Na bole jamu pole na yote yone baba wao imiru na izawa mutiria. Na kila mtu ile kwa mwenye wao mmoja. All right. Alienda ndio alivyokuwa dawa na wendele. Pole sana. Regi muno makiria ona deputy governor wa kure gwitũ Nyandarua netigĩtwo nĩ mami wao deputy governor wa kure gwitũ Nyandarua na gwĩcira mũthenya nĩ mũthenya wa rũciũ kana nĩ rũciũ kana nĩ rũngĩ deputy governor wa kure gwitũ mwena wa Nyandarua. Pole sana kure andũ othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai aromũhe kũũmĩrĩria, Ngai aromũhe thayũ. Mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcibi wa Gathambi kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga ũkanjĩra ndĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. William Kabugi Kanjũri kuma Karatina ũkanjĩra good morning. Wakaruci ndĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Mzee Mwangi Njogo ona we nĩ ndakuona. Serafina Kinyanjui good morning nĩ warahũkĩte na rĩothe mathĩte na mbere na gũtwarĩria. God bless you. Good morning Inoro. Ohoro mwega biũ. Wakarura urucinde ndi mwega. Iyo ne rija mutoli muno okutusurai itoratiria nyakenywa ara hezetoka na erika na tatu marahura rushini ndio kwarahura na reke ane pole kuri family ya James Muturi acio ni aloni akwa ya matigitwo ni murio uri ogwitwo Jonathan wa Cirora tukuhurukia muthenya wa umuthi guku ndugwitwo arahuka ngiria andu arahuka othe tunyitanire andu agwitwo Rigogo na kundu gugwitwo Mutukanio marathimwo muno tukihurukia mundu ucio gwitwo Wacira. Pole ni sana, thank you so much. No muthe andu ni maheana pole muno makiria kuri family iria ciothe ciraigua cina nguraro thiini wa ngoro ciao. Ngai witu niwe wikagira nguraro na kahoni. Hau no tukamba gwikira gatirumo thimu citu no tukorwo tugicioya wa mwira tunigiririe ithaa ritu ria keri rucini rwega muthenya wa umuthi guku tugithererũka rucini. Ngakwira Ngai wa mwethi na mbere gukurathima muhoko wa korte no rathi na mbere na gukorwo kirathimwo ari othe matigitwo ni endwa ao. Ngai wa muoyo aromuhonia nguraro icio. Twambe tumenyithio mathare ucihandite wega cihandite wega thaa cigana cihandite wega thaa 11 na ndagika 15. Wamenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Shega wawiri. Tuonage njĩra gĩtũtaraga rũka
kinyukithetio nĩ roho no ngũthiĩ. Asante sana, thank you so much. Etago mutugatiri shege mawiri riboro geto ne guthiethiete riboro thaka muno makiria rugutukinyire wega cedite wega thaa 11 na ndagika 19 gatha cia mwanya niwe uthiete na mbere na kuintana hamwe na ithui na rucini ruru rwega ni gwenda nguririkania mwana witũ rucini ruru rwega we warahukite ni ati ndina ciringi 10,000 kuri mundu wothe ugukorwo kinjigua na gukorwo agika uria gukorwo ngimwira eke rucini rwa muthenya wa umuthi ukorwo ya thimu yaku uthi kuria gwa *272*1 hasha *272*1 ukorwo ukihinya *272*1 ukorwo kiamukira ciringi 10,000 ririkana BCLB number ni 199 ni mundu kinyete miaka 18 guthie na iguru kinyaji wa ngujiri riburu geto marua Naudia kiandika marua gĩtarĩria Jombure gwĩka makinya mbara-inĩ akĩmwĩra tware uria harĩa mbere na kĩneuria marua macio akuwe Ngai ndokanareke ngũe marua marĩa mandĩkĩtwo ũrĩa niĩ ngũharagana ũragĩria marĩa ngũthũgũnĩrwo hitho-inĩ na ndokanareke ndĩtware mũthiro-inĩ Tirĩ mwena timeritwo na titikania maũndũ tũtoĩ nĩmo mũthiro witũ twanahĩmbĩria ta tũtoĩ nĩ hinga thutha mũtheri magatie ngoro citũ Ngai ndokanareke ngũe marũa marĩa mandĩkĩtwo ũrĩa niĩ ngũharagana ũragĩria marĩa ngũthũgũnĩrwo hitho-inĩ na ndokanareke ndĩtware mũthiro-inĩ Twarĩra ariũ nyina rwĩga namenyaga nĩ mamũbagĩire mũthiro Ngai tondũ ahukia cioneki-inĩ aingĩ na gũthaitho tũrĩa ohithĩte muoyo Ngai ndokanareke ngũe marũa marĩa mandĩkĩtwo ũrĩa niĩ ngũharagana ũragĩria marĩa ngũthũgũnĩrwo hitho-inĩ na ndokanareke ndĩtware mũthiro-inĩ Mũigane mũru atũmire tu dansi akunyanĩre mũru wa Ngai oragwo nĩ ruo gũkunyanĩrwo nĩ mũru naguo no Ngai nĩ
nĩ mwega nĩ atũgarũranagĩra gaindũkana reke nguwe marũa mandĩkĩtwo ũrĩa niĩ ngũhara ũragĩria marĩa ngũthũndĩrwo hitho-inĩ na ndũkanareke rĩtware mũthiro-inĩ. Teopainaga tore mwero ithaga tũcui twayo inagui-inĩ nĩ ũndũ wa rwĩgĩ twĩka mũrĩithi na makinya makwa na ndũkanareke ndĩtware mũthiro-inĩ. Kaindũkana reke nguwe marũa mandĩkĩtwo ũrĩa niĩ ngũharaga ũragĩria marĩa ngũthũndĩrwo hitho-inĩ na ndũkanareke ndĩtware mũthiro-inĩ. Kaindũkana reke nguwe marũa mandĩkĩtwo ũrĩa niĩ ngũharaga ũragĩria marĩa ngũthũndĩrwo hitho-inĩ na ndũkanareke ndĩtware mũthiro-inĩ. Asanti sana Kenyaji wagũnjĩrĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria Ngai ndũkanareke tũgakua marũa marĩa mandĩkĩtwo ũrĩa ithuĩ tũgakua. Ngai ndũkanareke tũgakua marũa marĩa mandĩkĩtwo mũthiro witũ. Ona Ngai ndũkanareke tũgacemanie na andũ arĩa makuĩte marũa macio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rwĩmbo rwega mũno makĩria rwatũkinyire ciandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 24. Ndiũĩ kana wanakorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maragũthugundĩra ũũru. Ngai ndakanareke ũcemanie nao ũkiumagara rũcinĩ rũrũ rwega. Ona andũ arĩa mũngĩcemania nao ũcoke ũtũũre wĩrirĩte mũtũrĩre waku wothe. Ngai ndakareke ũcemanie nao. Andũ arĩa mũcemanagia nao ũgeciria nĩ biacara mũthite gũkorwo mũkĩrutithania ũkahara mũtũrĩre waku wothe. Ngai ndakanareke ũcemanie nao. Andũ arĩa mũcemanagia nao wĩcirĩtie nĩ biacara mwathi kũhũra ũgĩkora we nĩ waingĩra njera mĩaka yaku yothe. Ngai ndakareke ũcemanie nao. Andũ arĩa wĩciragia atĩ nĩ mwacemania nĩ gwaka mũraka mũciĩ magacoka magakũgera ngero magakuna moko magũrũ magagũitĩrĩria acid andũ arĩa mũcemanagia nao ũgeciria nĩ ndũgũ ũgacoka ũkarwara mĩaka yaku yothe. Ngai arokwamũrania na akweheranie na andũ arĩa mangĩũka metuĩte ega no nĩ maragũthugundĩra ũũru thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thank you so much kũrĩ we warahũkĩte rũcinĩ rũrũ rwega. Ũndũ ũrĩa njũĩ hatarĩ na nganja nĩ atĩ ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtũrathima na atũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Ithuĩ nĩ tũkumwo nĩ thutha nĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩtakoragwo na maithori ona kana kĩeha. Ithuĩ nĩ tũkumwo thutha nĩ wega wa Ngai witũ. Kana atĩa mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Tracadero ũranjĩre mĩtambo-inĩ mũno makĩria mwĩki no thayũ Maina wa Magũrũ hau Jerry House hau Kĩanda. Ngĩthire mũthuri wĩtagwo wa Mũtũra wendagia mbao wa kanitha wa Seventh Day. Ũcio nĩwe mũtungatĩri wakwa. Kariuki Mũcubi wa Gathambi Kĩrĩnyaga wa Karura ndĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Thengiũ mũno makĩria Ngotho wa Thiũrũrũka ũkanjĩra good morning. Ndĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Asante sana. Ngona mũndũ gwĩtwo William Kabugi. Thank you so much. God bless you. 22989 ona kũu no ndĩracera. Manjiro babake Claire ũkanjĩra wĩkũrĩ mũno wa Kĩrĩnyaga wĩ mĩtambo-inĩ. Arahũra Pato Kiongozi Jose na Alan Nyaga Starehe Kagio. Thank you mũno makĩria. Arahũra wa Njirũ wa Fausto Dr. Paul Kĩvĩcio etagwo Michael Njoguyo nĩ ngũmĩonete. John Gary wa Hema kuma Kahawa West ũkanjĩra twĩ hamwe mũno good morning. Wa Jaro wa Joka ũkanjĩra ona wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Nĩ ngatho mũno makĩria. Agakũĩ Kandara tuned etagwo Felix Kiarie. Thank you so much. Arahũra wa Kang'ara OGW Makeken Baricho. Thank you so much. Wakarura jarahũrĩra mami nĩ Rahab Nyawĩra kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ndũnanjĩra wĩtagwo atĩa. God bless you so much. Gumba kuma Jathai-inĩ ndĩ mĩtambo-inĩ. GK Donga kuma Gakoe. Geithia Gĩcũ ndereba wa KTN cia Gakoe kũrĩa mwena wa Thĩka. Thank you so much. Wakarura wa Kĩamaitũ. Wanjirũ wa Kĩamaitũ.
Wakiawa. Ona wakiawa. Kama itu wakiawa Icio ngithi cia ikaria kure mwena wa Nyeri wa Fausto. Wa Fausto. Icio nicio cia kukwao. Anyandaro tutiri maundu. Anyandaro wi mwega ndi mwega. Ndi mwega uhoro waku. Ndi mwega. Wathi uthiete kuri urathi. No ni kuri na riri ni kuri na andu akanitha umwe njui magithanagia Shalom. Shalom ni kuga thayo. And I feel like omauga ati kuria Israeli ri ndidathie no ni ngathie muthenya umwe ati magithanagia Shalom naguo ni kuga thayo. Ni thayo. Ndaciri horo wigi mugikuyu ri auga thayo. Thayo maita matatu. Ndaciri horo wigi ngeithi icio cia kuga thayo ri ni na mwiciririe wako muhuthu ngona ta hii rimwe na rimwe ta ciagagirira tondu arire Wanjiru ona ngingora ndina stress hana atia unjurie wi mwega ngukwira ndi mwega gutiri mundu ga ndiri mwega ndurite gia kuri unjurie wi mwega ndi mwega ni ukwirirwo wi mwega ndi mwega no handu ha kunjurie wi mwega unginjira thayo thayo na ngacokia thayo no riu tutigua thayo iri ingi tukuga Shalom tondu Jehova etagwo Jehova Shalom. Thank you muno makiria. Good morning. Good morning ndiri na uru aherio na ingi njiguaga Jeff na Kamunde makigeithania iriku Maranatha wa Yesu icio ni cia andu a SDA yeso kigo magethania Maranatha wa Yesu maroragio Maranatha ni kuga atia aga ni ngeithi cia kwao kana ni uria maugaga ngatia yes ko hana atia ni kwega muno muno makiria ni ni nju muthino gutwariria no reke no cihandate wega thaa 11 na ndagika 29 tuguka twambe tumenyithie mathaa tucoke tuigue kuma kuri mutungatiri witu ikere karia keri amwire turikiririe ithaa ri gutiaga kiugo uri twira giturathime kirathime ngoro citu niguo na ni wageithio ni JM Menge ni ndageithika muno kure mwena wa Mlima Totally Molo kumoro ni gwito JM Menge ni agenagia muno makiria especially ndi kuga ndi Mlima Totally Molo ni ageithike muno ageithike sana na kona mahinda mega na arahura ciro na Dave Merari ni mundu wa Njirogo na njira tagwa atia Mwakinda wa kure muno wa Subukia ukauga emitambo-ini muno makiria Maina Baba Koi akigatherereka from Gatito Nyeri hi Wakarush good morning. Thank you so much. Good morning. Na the matuka akonyandikira. God bless you so much. Yandite wega thaa 11 na nuthu mathaa ukimenyithio Menyithio Inoro FM uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM_official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana goko kuri mushie watu ginotana turakorwo tugiethana na mutungatiri witu muthenya wa umuthi na ni njui tugukorwo tukimunyitia nigetha tukorwo tukigwa kuma kuri Ngai witu mwako wako nginyagia hau tukinyite ni urathimitwo mwana witu niguthakire o nyimbo iria muthite na mbere na kuonjetia na ruria itathakite ni utanjititie tondu ngijititie nigi guthakiire rucini ruru rwega wa mwira tuonete mutungatiri witu muthenya wa umuthi tambe tuigue kuma kuri mundu gwitwo Joy Janet utuingihirio tugi waku riu tungitariria tugi atia korwo twatariria wega waku Ngai tungiuga atia riu tungiuga atia titheru amwe aitu waturutire bururi wa kuraya muno makiria hau tukinyite ni guoko gwaku ukiruta ngoro citu gwitikia ukiruta ngoro citu gukwihoka ukiruta ngoro citu gukwenda Boya,
Joy Janet riboro thaka muno makiria riboro gatukura tugethana na Bishop witu muthinyo wa umuthi tuigwe kiugo kirekaine riri ya keri. Good morning Bishop. Good morning to you. Mwathani agocwo. Mwathani akumio muno. Ni warahuka thayu. Ndarahuka wega muno na mwathani. Karibu sana guku kwa Inoro. Thank you. Tuiguria kiria Ngai ekirite thiini waku. Ni uhoro wa ma. Ndacokia ngatho muno wa Karura. Na ndacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe rucini rwega ruria gutire mundu ukurigereire no nira cia Ngai cia tumatwarahuke. Ona ukorwo tukiaria tugika maundu maya mothe tureka ona gukorwo muri thiini wa Inoro no uhoro wa gucokeria Ngai ngatho. Na riu kiugo kuri kiugo kiria mwathani ekirite rucini ruru rwa umuthi na nguiguaga thiini wakwa mwathani akinjariria na akanjariria muno akatindika ngoro yakwa ni tondu wa maundu mekikaga thiini wa muturire wa mundu na maundu maria mekikaga thiini wa muturire wa mundu ni tondu wa andu aria maturaga macoketie mundu na thutha na ni aratake na ni andu akwanyu na ni andu mundu aragia nao. Kiugo gikunjarageria thiini wa Johana 11 muhari wa 43 na muhari wa 44 na kiugo gikunjarageria gikanjira atiriri na ndirari uhoro wa kuga ati muhorei mureke athie. Oiga uguo muhari wa 43 kauga auga uguo agicoka akiguthuka na mugambo munene akiuga atiri Lazaro uma na kila Lazaro akiuma emuohe na ndame moko na maguru na ndenda twandaraini oro wa kuigua ati auma emuohe moko na maguru ona akohwo rutami uthio. Jesu akira andu aria mari nake atiri muhorei mureke athie. Mwathani arogocwo muno makiria. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri maitha maria mundu gwitwo Lazaro akuire andu acio mari kwa Lazaro magitumana na magitumana makira Jesu atiriri erwa atiriri murata waku Lazaro ni murwaru na marikia gutumana mandiko maugaga ati Jesu agikanga matukwana atathiete kwa Lazaro na ndaiguire Lazaro ni murwaru na matukwa cianda mathira Jesu agicoka agithie kwa Lazaro na mandiko maugaga ati agikora already Lazaro ni arikitie gukua. No kiugo kiria kirangenia ni atiriri ndarikia gukua andu aria mari nake andu aria mari ao andu aria mari aratake andu aria hokete mandiko maugaga makimuoha maguru magicoka makimuoha thio na makimuoha moko magicoka makimuikia mungu-ini na makihinga na ihiga. Mwathani arogocwo muno. Marikia kumuikia mungu-ini na mamuoha na mamuikia mungu-ini magicoka Jesu akirikia guka already ari muhigire mungu-ini na ari muohe na ndenda wiciria atiriri mundu uyu already ni mukuo mundu uyu already ndari ho kuringana nao no ni mamuoha moko na mamuoha maguru na mamuoha thio. Uguo andu acio ona magicoka gweterera mwathani nigetha mwathani oke already mundu ni muohe already mundu ni muhingire already mundu ni muohe thio. Uguo mundu ucio ndari undu angiahotire kuma ona ria Jesu amwitire. Mandiko makauga atiriri Jesu riri akinyire ho akiguthuka na mugambo munene akiuga Lazaro uma no na akiumaga ri go akiria ici ati andu ayo nangikorwo Lazaro ni arenda kuma ndangiuma tondu andu aya ni mamuohete kindu kia mbere ni mamuohete moko
no wa moko ri ni andu aria mohaga mundu moko ma mundu ugakora ati uturaga wendaga gwetha kindu ona ugatura ugeragia na hinya waku wothe uri okuona kindu ona uri okuona mbeca no nduri kindu wonaga tondu moko maku ni mohirwo ni thu ciaku no ni aria meitaga arata aku magikuoha moko ndungihota gwika undu na magikuoha uthio ndungihota kuona handu uguo mundu uyu we ugatura ndumaini ugatura ogeragia ugatura nganganaga no ni kuri andu makuohire magikuoha moko na magikuoha maguru no andu aya ri meitaga arata aku andu aya meitaga andu anyu andu aya meitaga ni andu afata hariwe no andu aya ni moi kiria gikuriaga na ni moi nduri handu ngithie ona kungikorwo we mwene kuri undu gwikika nduri handu ngithie tondu ni maguthimira makimenya hari ungithi na hari utangithie ugudu ya makioha mundu gwetura Saro makemuoha moko na makemuoha maguru no mwathani kiugo kiria kingenagia ni atiriri akimera atiriri muhorei mureke athie ndomiriri yakwa rucini rwa umuthi ni atiriri ni kuri andu mohetwo mageragia gwika undu na matingihota kuri andu mohetwo mageragia kuruta mawira mao na matingihota kuri andu mahingirirwo na andu makimahingira na makimenya nde mamahingira uguo ni moyi ati control yao ikoragwo moko-ini ma andu acio ndumiri yakwa rucini ruru ni atiriri ni ihinda ria kwira Ngai atiriri mwathani ndeke Ngai witu andu aya mohorwo mathie mahote kurutira mawira mao mahote kuhingura ni mari kuri ndumiriri nyingi njiguite na riu kaigwa mundu akirira akauga nduraga ngeragia gwika undu na ndihotaga nduraga ngeragia gwika undu na ndihotaga ni kuri andu maturaga mohete mundu nigetha riria riothe marenda guteithio ukamateithagia na njugaga atiri wa Karura ni kuri undu umwe ngegaga niguo na ndirikanaga muno mahinda ndaku hari mundu umwe wanjirire ni aragua na ngari no gutire kundu andwaraga ni tondu ni amenyete ati ngari yake ni guthira rathie guthira maguta uguo gitumi giake gia kungua ndaguaga ni kunyenda ndaguaga ndware kundu aguaga ni riria ngari irithira maguta ri ariona mundu wa gutuma uguo ni ndiari na bata ndarita kindu kia wira hindi ria kwagi ogwati ariona mundu wa kumuruta ogwati-ini kuri andu tuturaga nao maturaga matunyitite nigetha tutwikaga kindu kiao gia kuhuthika na nikio mwathani arauga atiri muhorei mureke athie tondu kuri andu aingi muno maturaga mariohe kuri andu aingi muno maturaga maria hingire Ngai arotuma mahingurirwo rucini rwa umuthi Ngai arotuma marekererio rucini rwa umuthi kuri andu aingi muno mohirwo moko na makioho maguru ati mundu uyu angigeria gukura na angihota kugeria ni ageragia kung'ang'ana ni ang'ang'anaga ona ngiuga korate mundu ucio arikia guthukuma no kunyuanyuaga gutiri undu ona mwahotaga gwika no ti kwenda gwake tondu mundu ucio ni ohirwo mwathani arotuma rucini rwa umuthi ari othe mohetwo matuike ma akuohorwo na kurekwo mathie thiini wa ritwa ria Jesu kwina Ngai matu-ini uria wonaga na maitho make Jesu agikara matukwana no amenyaga ati no arithie na no ari mwarahura tereke kuria tele wa Karura rucini rwa umuthi angikorwo ni mamenyete ni mareta Jesu ri na makamenya Jesu ni agukari no ni mamenya mundu uyu haria mamuigite ni muohe moko na maguru uguo na Jesu angiamwitire mundu ucio ndangihotire kwiruta uguo na Jesu oka kuringa kiama mundu ndangihotire kwiruta kiugo gia kare ni atiriri Jesu akimera atiriri muohorei mureke athie andu aria makuohire andu aria makunyitire no Ngai akahuthira agutuma makuohore nigetha uhote guthie na gwika uria Ngai endaga andu aria makunyitire maguru andu aria matumire utuike wako nduri kundu ungithie na nduri undu ungika na nduri undu ungiona ukageragio karemwo ukageria kuona karemwo ni kuri andu maturaga meyuragia kahinda harirwo ni ciao kari kigwathire
ati nie ndarekereirio mathina angi makenda kwiruta muoyo mwathani aromateithia rucini rwa umuthi tondu mundu auga miaka yakwa nithirire na ndio ndo ndingika mwathani aromaririkana rucini rwa umuthi mwathani arotuma mohoro rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu otoguo Ngai ateithia Inoro ndigetha rucini rwa umuthi gwike kiondu Ngai arotuma andu acio mahote guthie mahote kwirutira mohoro horo-ini wa maundu mao mohoro horo-ini wa mucie mohoro horo-ini wa biashara thiini wa ritwa ria Jesu na wacio mamohire ore no Ngai akuhuthira nigetha mamuohore o aria maigire ihigari no merirwo atiriri eheriai ihiga mureke athie mwathani aroturathima rucini rwa umuthi na arotuma andu acio mageragia makaremwo rucini rwa umuthi muthenya wa umuthi urotwika muthenya mwega urotwika muthenya wa kirathimo urotwika muthenya wa kuohorwo urotwika muthenya wa kurekwa thie thiini wa ritwa ria Jesu na kurogia ndumiriri cia kuga etithero nie ndi murathime etithero nie ndirohorirwo ndohetwo ni andu na riu ndi muohore mwathani arogocwo muno makiria mwathani aromarathima na aria mathikiriirie Inoro FM arotuma mwathani Ngai amateithie nao mundu ahote gutamburukia guoko gwake nigetha one kindu mwathani aromurathima muno makiria na aromweka wega na aromuturia na aroturari wa kirathimo hari inyui thiini wa ritwa ria Jesu amen mwathani arogocwo muno makiria na aromeka wega thengi muno mutungatiri niguo no watuhunjirie wega muno bishofu noguo ndona andu makinjuria bishofu ucio nekanaga ku niguo nie maritwa makwa njitagwo Bishop Joseph Waitara wa Wandere kuma kundu gwetwo AIPCK Githurai 45 kundu gwetwo Mobi Stage namba yakwa ya thimu ni 0728 128 304 namba yakwa ya thimu ni 0728 128 304 thank you so much na ni wageithio muno ndetwo ngugeithie ni andu makenaga muno hari mutumia etagwo Peresu aranjira muno ngugeithie muno na kairi tugetagwo Deise kanini muno akurorire TV ni gakona ta muonanaga o hindi ajira Bishop ndukingeithiria wa Karura ndageithika muno thengi muno Bishop amen Ngai amurathime muno na mwike wega asante na ariothe muratuthikiriria thank you mwathani atuma marekererio methiire amen thengi muno Ngai akurathime no tinde wega amen asante sana Bishop Waitara thank you Ngai akurathime na gwike wega riu ciandite wega thaa 11 na dakika 45 ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthuria wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM mathaa
Mnazareti, Bwana wa maisha. Huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana wa Galilaya. Huyu ni nani? Thank you so much. St. Joseph Choir. Brother Kamuno Makiria, Rebro Kamuno Makiria, Rebro tukinjira vega ciadite vega thaa 11 na dakika 49 na gushiria Catholic na nyimbo njega muno makiria tondu wa riri. Ndakiona Wanjiru Rebro ngi haha Rebro haha rwagathorekie. Ruru wagathoreki wa Mwathani mwega. Tajira ta nero wa kweli. Ruru tutika tuigwe. Tutogithie mbere tuigwe kana nero wao. Ya moyo ya Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Kamina nyibotha kathia. Acha kiherehere, sukuma damu. We, runi tugathaka ruciu. He, runi rwa Catholic. Mareto Kristo Mfalme Milele Melody Choir. Okay. Gukina makina tao. Ciendete wega thaa 10 nemwe na dakika 50. Twathigie dakika 5. Wanjiru, dakika 1 tu tuhe kiugo, dakika 2 tuhe thimu, dakika 5 tuigue kiugo kiria tuhaririirio ni patron witu. Good morning Origi. Good morning. Mwathani agocwo. Aimeni. Na ndiri na uru ndacokiria Ngai ngatho ni undu wa muthenya uyu ngi mwega na kanya gaka nginya gukorwo muoyo gukorwo na ugima wa mwiri ti undu wa kawaida na ngakorwo ndina ngatho nyingi muno tondu wa nginya muthikiriria witu ucio warahukire tene muno nigetha akorwo agituthikiriria akorwo aria maratuthikiriria kuria nginya kundu gugwitwo YouTube, Facebook na mathina Ciaro. Yes. No Ciaro niko kuraria thaisi. Niko kurathio. Ntokobuku ndege ona ithi. Yeah, no ginya. No kwa Wanjiru arathire. No kwa Wanjiru Fausto arathire guikiria kidogo. Ni undu mwega. No cia Ngai witu ni mwega hindi ciothe na akoragwo ari mwega na ndacenjagia na mahinda kana matha na ndathiaga kuringana na uria ithuĩ tungenda tuthi tondu njĩra ciake na citũ ikoragwo itiganĩte mũno na no nyende kwĩra mũthikĩria witũ hena maandĩko ndirathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 ũhoro wĩgiĩ nĩ Jesũ waheanaga karũgano akiuga atĩ mũciari nĩ kwe mwana wake kĩndũ kĩega ithuĩ tũngĩoka Ngai witũ angĩtũhe kĩ wow
agituheki riu no nyende kwira muthikiria witu ucio wi maruini ucio koretwo maruini akihoya eterire kaundu athi na mbere tu na kungangana athi na kugiginyana athi na mbere fiu agiginyane Ngai no ekumucokeria no age kumucokeria umuthi kana rucio kana hindi arenda no hinda ria kira kinya no akamucokeria ndonaga rugano ru ati hena marathia na mbere kuyana rugano ru Luka 11 nona hau bakinye hau ni rucio hau ni rucio sawa rucio tigenda kaidatu na no nginya njere muthikiriria wakwa thimu igire ithatu tondu riu tumuruta jamba wa makutano ri ndinda mugeithia na nyandikira mundu gwitu Sisa Jamuma mundu gwitu Kimiti mwarimu Kimiti mundu gwitu Maina wa Maguru theki muno makiria no watwira ciugo thaka muno makiria Ngai witu no akiririe gutuhe makiria muria ona ithituheaga ciana citu wakamano wakire ni ndamuona mwarimu Jago ni ndamuona no uri maingi kariki mucikire ndamuona othe magithike good morning Inoro good morning wakagura muriega turiega muno wetagwo Barothu wa Thayo Munyere wa Mbarire wa Kabatin Center na Kuru County ngwenda kueithia mundu gwitwo Maina wa Maguru ari mwiki my sister wetagwo nyina wa mugo ari haya mugo wa Gatonye na ikari othe na Kuru County Ngai amathime othe magia muthenya mwega thank you so much na niguonete Lucy wa Njohi Kinjiro ona keri mitambo ine kurogio ya thimu igi ya muthia 0735989989 good morning Inoro ni kwega muno mwakiri mwana witu Ngai ndaga shari kuma na magoke na ngopwe ugo abida index ya papa hale tanyoro wati barua na John Githenya othe matikare mitambo ine na njoroge mugatundu thank you so much asante sana arethe mathite na bena gutwandikira God bless you so much andu ningi muno matwandikira umuthi Gideon wanyu ike thank you muno makire ni wendo wanyu kure mwana wa line ya 2299 ona ndingihota gucithoma ciothe amunene mwa istima kuma kure mwana wa Kiruguya thank you muno makiria I am Florence from Mukinyai Molo niko tunda natakia familia ya Mwai Mahie a good day thank you muno makiria thank you muno wanyu tu githomo kiega akera Zaro thank you muno makiria ni ndakuona wa Fausto Murathimo rucini thank you muno makiria Sun City wa Matara God bless you so much ya muthia good morning Inoro mwana witu haha utione wa kigogo-ini wa Kang'o my sister witwara ukowe gareke ngwara hurira GWHC ndagitari mureithi wa Kang'ara niguo muthuri gwitwo Njari Bemba na Kalonji wa mundu gwitwo Kalonji ari haria mwena wa Kigwandi othe nginya Maina wa Maguru ndemere atiriri moke harathimwo muno wa Karura ni wa kigogo-ini Rebecca Rembesha thank you muno mwana witu ni gatho muno ciana citu ni tondu wa ukoro mu mitambo ine muthenya wa umuthi Ngai wa mwaro murathima aromwika wega riu cihandite wega thaa 11 na ndagika 55 wajiru ina kirikaniro tuhingure hamwe na muthikiriria wa Inoro FM kira tutumeirwo ni patron Dr. Mureithi wa Kang'ara patron Dr. James Mureithi wa Kang'ara HSC OGW thini wa thama mugwanja kumagia verse 1 2 and 3 thama ni Exodus githitiguo thini wa thama mugwanja kumagia muhari wa mbere wa kiri na wa gatatu irauga atiriri ati nake mwathani akira Musa atiriri nigugutua ta Ngai hari muthamaki wa Misiri nake Haroni ri muru wa maituguo ri ariaragia ta munabii waku we uriraga Haroni maundu mothe maria ndirigwathaga nake akera muthamaki wa Misiri niguo arekererie andu a Israeli maime bururi-ini wake no ni ngumie muthamaki wa Misiri ngoro na ndirire mutharikira ona ndathi na mbere na gwika maundu ma kuogoya bururi wa Misiri ningi ni ngurehithiria Misiri iherithia rinene na ndoi na ni ngurehithia Misiri iherithia rinene thini wa thama mugwanja kumagia muhari wa mbere wa keri na wa gatatu nake mwathani akira Musa atiriri nigugututa Ngai hari muthamaki wa Misiri nake Haroni muru wa maitoguo ariaragia ta munabii waku we uriraga Haroni maundu mothe maria ndirigwathaga nake ri akera muthamaki wa Misiri niguo arekererie andu a Israeli mu bururi-ini no ni ngumie muthamaki wa Misiri ngoro na ndire mutharikira
ona ndathi na mbere na gwika maundu ma kuoya bũrũri wa Misiri. Kiugo nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arathime kiugo gĩake thĩinĩ wa Thama 7, 1, 2 and 3. Good morning, Jeff. Good morning, Wakarura. Kwa salama? Salama kabisa. Ta mimi niko salama. Kristo amenimenyerera kabisa. Dina uruna ni ndaroka. Nigetha tukinyukithania ikinya mathaini macio mangi. Niguo. Kwanyu ni kwega? Gwitu ni kwega. Gwi thayo? Kwina thayo. Tutionete boco nangi. So far so good. Mundu macio nĩ mathirire Jeff. Tura focus na ciaro. God bless you muthikiriria wa Inoro FM. Aya, Wakarura. Ngai agĩkenda tuonane mũthenya wa rũciũ. Bye bye. God bless you so much. Moko-inĩ ma Jeff.